kana witikio iri masimomoke ruo ine ndugitura ringi kwi Ngai woyanaga kirio tari nigukuhe tiga kuinama ngoro ndimuira watinikaga kire niatuganaga. Edo introduce Rebecca wariganirwo kumemerekia munene. Atirere ona ndukiambe ukinyite ogeni wakijira ngi introduce rwimbo ne tukigeithanitie. Welcome. Welcome. Nairobi ni kia wara. Good morning. Gai, uhoro wa batuko baingi. Tuonanaga ni mitambo gathuri. By the way ritera mwisho njirigite gukuona guku kwari mweri 21 December 21st of December. Kweli? Ni what do you mean kweli? Ithu tiambiririe Rutha kana shift wabere mweri 22. Ni uguo ithu twina 21st. Koguo na nithio tuaga andu ni abata muno miturire-ini hitu. By the way turiganite kuona. Mieri iri gathuri na. Mundu nyonete ni muhia. Ndokite guku Citizen. Haya, ukite nginya Citizen. Ni. Mwamerekia gothi. Thini wa shajara ya kothi yako hapo. Athiete kodiska. Muri aingi. Ni ndamuonire kweli. Ndokiaria Githwairi muno. Twaritie Githwairi. Tareke tombe tuthome kiugo tukwaria maundu mau mangi baadaye. Isaia 59 muhari wa mbere kugo atiriri guoko kwa Jehova ti kwoju gugituika ati gutingihota kuhonokania ona kana gutu gwake gukagia jika ugatuika ati gutingihota kuigwa ni mawiko maria Jehova angika guoko gwake ti kwoju matumake matire jika oguo ri guoko gwake no gutamburuke no rathimwo matumake wahoya mahoya ni agukuigwa ni ibuku ri Isaia 59 verse 1. Kiugo kiu ni kirakwariria ata personal level kana no haria waikuria. Kiratwariria ithuothe tondu uguo niguo kuri. Juria tujiretiriri. Kiugo kiu ni uri kuri andu maheagwo kiugo tuko. Ni kuheo hairwa tuko. Ta mathaa kenda haria rohokagira ri. Ni ohereirwo kiugo kiu munene. Oi Ngai mwathani arokigocwo tukiuge kiugo gia kiuga ni ndi mukenu ngoretwo ndi mwega Ngai akatumenyerera na agagituhe muthenya ungi na nitwakiroka nigetha muthikiriria witu nake etikire tutwarane nake mathaa mana mega tukihagaria ndi ndacenjia ndionete muthuri ungi for now koguo ndiona uria ndari nake ndi okuma riria twirigaine ni njitagwo Nyoksi wa Kata. Very good. Ani njitagwo Jeff Kuria. Mwana kio uria wa kuria Thamanda icenjetie kanitha no uria wa 7 day ndio code no turanyua soya na tukenda Ngai makiria ciana no iria cia kwa igire ndiongereire na ndikire guku niguo riu ri SMS ni ciambia guka pastor wa mbere kunyandikira ni pastor uria wabatithirie tagwo pastor Muruga na pastor Jenga ni manyandikira manjira good morning geithia mutumia ucio nimesalimika sana ni araigwika ni mundu wina gikeno Stanley Washira Butchery thank you very much Jabo Makutano Masagana Michael Jogu wa Kiverigwe Recho Jega George Caroline MC kudogo gwitwo Olmoran thegio nego kuigwa wega ni Njuguna wa Recho geithia nyoka fimuno ni mwana kifundi wa Maera watoni wa tukutuku Tito Muthe Baba Njao karibuni sana our lovely ushoni Reverend Father Patrick Wawero welcome back one mundu wetagwo Mother Bob wa Makoboki Mary na Mama Ken wa Varisho wafaraji wa Marimare na Geshana Paul ajira gugeithie muno makiri arorete kuria gwake mugunda-ine Boroma Tigari na Sun City na Steven Gambo wa Kiragiro Subukia John Muthoga Joseph Gathu gari KCH 205 Nyoks wa Katagaitheka nimesalimika good morning bwana Jeff ni wageithio ni brother Bishop Jenga AIPC Gatondo na mwisho kirogo ni twagia na mbura hari mundu wa njira mwarimu Giteru wa Daiga mugo wa Bidani ni Kevin Gwandaro Jathiman welcome back Pastor Gidi wa Ukauka na Jogo Ishagashiro mwarimu Njoroge Githongosho Primary School na Ruhi wakwa White na Shiro wa Ciana acio othe marikuo otherwise emiario ere wa kihuruka jakura ugatia jane kwega ona geithirira menyerete ro ndarigo ni kiugeithanirio ni ndiracimenyete ro cini ndirokiraga ngakiona tumundu ku apparently leke ngwire atiriri kuria ni turi maundu tuonaga tari o ma kawaida na ni wega ri mwoka uma na ku
nja na utige kuohererwo rugano ruria rwa mbarathi iria yaturite yohereirwo kamukwa ngingo ri ati ona ria yatwikire ati yohereirwo gati ndiahotire kumove ri ni wega rimwe kaumagara nigetha ona yokona mwena uria ungi wa bururi uria uhana and everything has the other side o coin iri miena iri and it's been one of the best moments I have had reflection ugatua matua na ngwiciria ni ndirathomire maundu makwa maingi muno itoe ona ni ndironaga kuria social media na ndirakiona ni warire mbia ndwaheire muthuri ngoretwo tuonge ndagobirwo 10 muthuri ndabete ngagotho 17 gugituika ni cikinyihanyihio igioka 10 nigetha ati ngikiinaga ruboro wa thirikari na ngikiona ni kuri andu me kurumenya muno no ni ndirakwira atiriri kuria bitu ni wega rimwe ngwiciria ugima uria twari naguo tene ngwiciria ndiu kuria wathire reke ngwire nyokabi na ni ngwiraga atiriri no nginya twarie ithindu mundu inete roti tingiaga kwario ndirauga andu matikarie ni marie biu ni marie na ngukwiraga riu ria ndari na kou njari no kuri maundu umenyaga matari we nginya we mwenyewe utoi but it has been one of the best moments na ndimukenu ona tondu maundu maria ndirathomire ona makwa itoi na ngakiuga mwathani arokigathwo nginya koria nyoks nenie tumurakanwa uge tinie no by the way it was a beautiful time na riu nitucokete wira tugithie na mbere turore mobururi uhoro wa uteti ni ukoretwo kiri na uteti ungi tutarakionete gwata kuria kirima-ini ni tukurunga icio ni tukurora uria tukoretwo tugithie no undu umwe gwenda gukwira kuria ni ati uhoro wa uma ni ati twende kana tutiende andu aitu ni ahutu no cio niguo ndure turetikira kumira nja twire a Kenya ni tondu ni ndirikanaga hindi ria gwatwikire ati a mundu gwitwo Beti wa Maina ni mathie kuheana mboco na tukihura horo cio muno ta a Kenya no hindi ria urathie ground ugakora ati atumia ma akuru me kwara raini muthenya mugima metereire kilo ya mboco na kilo ya mutu nie mandirakwira kuria bitu andu aitu ni ahutu na andu hote ti muingi ithwikire twambire gukorwo tukirora ni a Kenya aitu me kuria ki tondu ni ndona makirwa ati ciana ni cioka miditamu ni merwo matire bia na ciana itigocoka mutumia ucio muhutu akarigo kana kwamba gwethera mwana wake irio kana kwamba kumwethera mbeca nigetha atwike ni acoka miditamu kana kumutwara thibitari nigetha athia karigitwo torora ndari ni kuri na mathina mangi maingi muno na ende turere na mutumia gwitwo Jane wa Kiara na ranjira nyoka vireke ngure tondu tuonaga rimwe tari itheru ungiona kirima-ini andu magikaya na makahoya na magathara na tuirio tu reke twitikire tuge andu aitu ni ahutu na reke twambe tutige uteti utegututeithia kwa ihinda riri twambe turore a Kenya acio kwina ng'aragu nyokabi na ng'aragu ino yukite ni tondu andu aitu tikari ng'aragu andu aria mena mabiashara matahitwo ungithie yandi iria ngari cigagwo auctioneers urakora ngari cihurite kou ni kuru muno biashara igathuka ciana nyingi cie micii mundu ari o mucii ni kuru no maundu maya matigutura ihinda iraya ni magucoka makinye muthia no toguo wauga twambe twethere andu aitu kiria mangiria tucoke tukinyuki kinya riu ni thinashara ehitukitie ndagika 25 na mathako Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena uigiririki na makinyaniru. Inoro wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utwikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM.
Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Igoro no irashina mohu. Inoro ikihanda wega thaa imwe cia rucine ni tugukorwo tugithomerwo mohoro no undu uria wina kihanyo kabi ni muciari urorirwo kana ni muciari urahurirwo thimu ni murutani arerwo aguthuke thibitari ni tondu mwana wake wa grade 9 ni arwarite no agicoka gukinya thibitari arakora mwana ucio ni akwite ni kuria kaunti-ini ya Naikuru na nikiha muno nyokabi ati mwana utari murwaru mwana utari handu anyuire breakfast wega akiuma kwao mucii agithie thukuru agacoka gwitwo ari kana muciari agacoka gwitirwo mwana ucio ari mukukura kwino horo tarathie wega tondu kurerikana ati ni kuringika aringikire agikua kurege maruga ni kuhurwo mahuri no riu kurerikana undu uria ukumenyekana kana uma ukumenyekana wona gwekwo postmortem na nikiha muno muciari o wothe ena wigiriki wa mwana wake ona kimurutani equally arena wigiriki wa kurra mwana uria ahetwo na ndungithii ukihuraga ciana oro uguo ni arutirwo mathukuru-ini kuretwo na ciiko cia ciana nyingi muno gukwira mathukuru-ini na njira ina kiriga no toguo wauga gutire muciari ukiraga rucini akahariria mwana wake akamuhe breakfast ona kana akamuneana cukuru wa boarding agatwika ati etereire gugetirwo mwiri wa mwana wake ni horo wiruo muno ni tondu ria muciari atwika ni hokera murutani mwana ucio gacoka atwika ati mwarimu ni tondu ni mwakuruhana hanini na mwana igatwika ati wena undu wa gukorwo na marakara ugatwika ati no uherithie mwana wene agacungirira gikuo riu ni hinda ria gutwika ati riu ciana iria ciahuragwo ithu ni thwe twahuragwo bara na nduri undu ngika nginya mamwanyu akwire gukuna kuguru no riu cia thaa ici nduramenya kana kena wathe nduramenya karia gaturaga getereire kahutio wa andu gatwike ni kawathinikana na ni wega tukira arimu ona mugiturutagira wira mwega muno wa gututhomithiria na guturerera ciana iria cie thukuru-ini ni wega mutwike ati no muri na wigiririki ni tondu riu ucio ni muciari watigwo atari mwana uratwarite mwana wake agathome riu ni ciro kwambikwo thukuru ucio kwage kwihokanwo kugie guoya na arikorwo twatwika andu mena wigiririki thome maria tuhariririo ikihanda wega thaa imwe rucini maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Utati wa ithurano cia mwaka ukite wa 2027 gucungirira kugayukania adundu ya aminista thirikari-ini ya Ruto aikaria Shanzu mwena wa Mombasa kururungana iguru ria guthagathagio ni borithi na aikaria matura mamwe ma gicigo gia Gatanga kwagithio thayo ni ekwirwo awici wa mahiu. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. na rĩu twĩ gatagati ka mweri na ndũrabatara gũtinda ũkĩmaka nĩ tondu Citizen Duka nĩ makũrehagĩra indo ũgũithĩirio thogora na nĩ product kana indo iria wendete kĩrĩa ũrabatara gwĩka mũthikĩrĩria nĩ gũtũma shopping list yaku kũrĩ namba ĩno 0710487487 na tũgakũrehera Citizen Duka tugaga nĩ your home of discount no ũthiĩ kũrĩa kwa www.citizenduka.com na wĩkĩre namba ĩyo ya 0710487487 na tugaga spread the love kuma kure kwa Citizen Duka. Katunyite muhea kana muhea atunyite ogeni. Karibu sana Jama. Asante sana, good to see you. Karibu sana, nitwashokia gatho ni tondu wa gukorwo nyitirire mwaro mwina murutani. Thegio muno. Na Shiro Wagosho. Yes. Na thikiriria itu na andu othe. Karibuni sana Nyox. Hi, good morning darling. Ndakena nĩ gũkuona. Tũregaine 2025. Yes. Oh, 2026 twananite Januari. Januari twari nawe. Karibuni sana. Na no munyakana ati ngwiciria ni kuri riu maundu mathiaga beyond work. Kabisa. Gukiaria na ko tungwiciria ni o hindi. Nyokona ta turonana. Na no wega ni twaroka nigetha tumenye uria bururi wikaire. Otherwise ukoretwo hana atia. Ngoretwo ndi thayo. Right. No wira tu. Ni.
Thank you. Karibuni regi. Asante na tukuingira direct gatheti-ini ya Taifa Leo na gitwekea rucini rwa umuthi kirauga upinzani mawindoni Gusii. Riu uhoro wa mungano wa mung'ethaniro riu ni mambiriirie kambeini ciao na kuria marathire na maramba kambe yao kuria mwena wa Githii kuria mundu ugwitwo Ndagitari Fred Matiang'i arakorirwo akihumbo mathaga ma gutuika muthuri wa kuria Githii na aratuika riu niwe mwaririria wao kuria arehitire ati ni egukorwo agitwarana na Akenya aria angi mena witikio wa kurwirira uhoro wa guteithia bururi wa Kenya kuma kuri utongoria uria wikuo kwa ihinda riri wa William Ruto hamwe na atongoria angi hamwe na mutongoria wa DCP niwe Rigathi wa Gachagua, Kalonzo wa Musyoka wa kiama kia Wiper, Governor George Natembeya, Eugene Wamalwa wa DAP Kenya orodromwe na Peter Munya wa PNU. Riu atongoria aya ni maugite o meguthie na mbere na gutigirira ati ni makinya ituri ciothe cia bururi wa Kenya nigetha kwariria muingi nigetha magakorwo makiyukia uhotani mwaka wa 2027. Riu kuratuika ati atongoria aya riu menda kana marenda gugakorwo magituika ati nio megutongoria ni tugukorwo twikwe ikimakiria na maundu maria mangi maragithie na mbere na kwiyumiria. Noke tobe tuingire thiini wa dondoo za hapa na pale. Vipusa wa jiji wa msuta Jombi mkarimu kwa kununua pombe lakini mkono gamu kwa wazazi. Murume umwe ni akoretwo ekorete handu haceke thutha wa gukorwo okirirwo ni ahiki araguragira njohi na inyuo na indo cia kuria mainuka kwa muciĩ marakorire mamu wao aikaraga Gathuno. Ona thimu yake iria akoragwo nayo acurĩtie haha ngingo nĩ gathimu karia koru biũ ga gatoshi ona akohete na ndiodio maramwĩrire ko tarĩ thoni utinde gũkũ kĩgũrĩra andũ njohi mizinga no maitũguo ndũngĩmũgũrĩra oro naki na kũragĩtuĩka aratigirwo hau na mamu wao ni undu wondu ucio na tutiguthome wengi tondu ni wauga ciugo cia goro. Aya tathikiriria kurerikana thirikari nĩ koretwo igurite Eurobond iria ciarĩ hau kabere na igakorwo igicienderia a Kenya na ikamenderia na discount gwikinya muthenya wa gatano. Kenya ni maheirwo discount ya ciringi bilioni 1.4 na thirikari yahota gukorwo igithie kana yahota gukorwo nirahotire gukorwo ikiamukira ciringi bilioni 7.3. Ni kuri na old bonds cia hau kabere na nigukire na riu cia hinda riri andu aria maragurire kana maragurire Eurobond ici maragurire na discount kuringana na uhoro uria umite kuria kwa ministry ya kigina igitongorio ni John Nyong'o Mbadi. Ici cia karatathi-inĩ kau ka mbere ka ngathĩti ya Business Daily na igatamburukio wega karatathi-inĩ kau ga kerĩ. Icio ciegie Eurobond nĩ twatigana nacio na tũgũkorwo tũkinyita kana tũkirora ciegie nĩ tũkororerwo ciegie ũcenjania wa mbeca. Ũguo reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard karatathi ka mbere. Right, gatheti ya The Standard muthikiriria iria ihetwo ritu karatathi-inĩ ka mbere ni a minister aria marerwo ni magite thoni shameless CSs. Wa mbere ni Johnny Badi, minister wa kigina, hena Ali Hassan Joho, minister wa weji wa mahiga magoro no toga wa maini, minister wa thitima na hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi na Joyfrey Kirengaruko wa utungata wa muingi. Gatheti oiga ni magite thoni niki tondu wa minister aya ni makoretwo magika uteti wa ithurano cia mwaka uyu ngiuroka. Tariu minister Joho, Opiyo Wandayi na mundu gwitwo Badi mararutite thuti na tai magekira nguo cia kiama kiao gia icungwa kia ODM magathie mucemanio wa kiuteti uria urari kuria mwena wa Siaya uria uretagwo Linda Ground. Ni mucemanio wa atongoria aria mari mwaho-ini wa Ndagitari Oburu Oginga hari miaho iri iria iri kiama-ini kia ODM. Na maya marahanika thikũ igĩrĩ tu thutha wa Mbadi gukorwo arehete athuri a rũrĩrĩ rwa Jaruo ministry-inĩ ya kigina wabici-inĩ yake boardroom magathie gucirira uteti wa kiama kia ODM. Na maya ni kuringana na watho marerikana ni maunite watho wigie utongoria na uigĩrĩrĩki uria ukoragwo uri wabici-inĩ matiagĩrĩire gukorwo makiegemera mwaho ona ũrĩkũ wa kiuteti.
na nĩ ciũria irakĩũranio hihi watho wĩhana nĩkĩ kĩratũma amĩnĩsta aya makorwo makinyũria watho. Karatathi-inĩ gaka ga mbere magũrũ-inĩ nĩ ũgũkora mũcemanio mũnene wa kĩũteti uretwo uratwarire hamwe atongoria magĩtongorio nĩ Rigathi wa Gachagua na Fred Matiang'i akĩamũkĩrwo kwa kũrĩa mwena wa Gĩthii hamwe na atongoria angĩ marĩ thĩinĩ wa kĩwanja kĩrĩa mwena wa Gĩthii. No rĩu ndathiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ na ka mũgwanja nĩho ndeto itambũrũkĩtio ciĩgiĩ ũrĩa minista marakorwo makĩhũra campaign. Wathi karatathi ga gatandatũ nĩ ũgũkora Joho na mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi na ngathĩti ĩroiga kwa ihinda rĩa ciumia kĩhĩri minista aya rĩu nĩ maumĩte wabici ithenya-inĩ rĩa gũtungatĩra mũingĩ na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene mahetwo makĩria ma mwaka na nuthu tũtanathiĩ ithurano-inĩ o rĩu mathiĩte kũhũra campaign. Na kĩrĩa kĩrakorwo gĩkĩrehe inegene nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩahũ ĩrĩ kĩama-inĩ kĩa ODM na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Minister Joho aroigire kĩo gĩakirwo na hinya mũnene mũno na rĩu nĩkĩiguithanĩirie Oburu nĩwe mũtongoria wa kĩama agakĩũria niĩ ndĩ ũ ndege. Nake Opiyo Wandayi aroiga marĩ thutha wa Oburu Oginga na nĩ maretia nuthu ya thirikari ĩrĩa ĩgoka ya 2027 makiuga nĩ mekũnyita mbaru mũgathe William Ruto agĩtanya gũtongoria itĩna rĩa kerĩ. No ona ũhoro ũyũ wa campaign ũgĩgĩthiaga na mbere ngathĩti-inĩ ĩroria ciũria ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa minista wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ ũrĩkũ, tondũ rĩu makĩegemera mwahũ ũmwe wa kĩũteti nĩ kũronania matiratungatĩra mũingĩ kũringana na watho. To aya erĩ kana atatũ, onake minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku akoretwo agĩka campaign na mũno akĩaria ciĩgiĩ itanya rĩa gũtunyũkithia Professor Kithure Kindiki gĩturwa kĩake kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩmererio mata nĩ mwahũ ũrĩa ũratongorio nĩ Oburu Oginga, arĩa makoretwo makiuga angĩkorwo nĩ makarũgama na William Ruto ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ nĩ nginyagia makaheo gĩturwa kĩu kĩa namba 2. No cio itambũrũkĩtio karatathi-inĩ ka mũgwanja nginyagia ũrĩa Kenya makoretwo makĩandĩka kũrĩa nenda-inĩ makĩũragia ciũria. Nĩ kũrakĩrĩkana thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra makĩria mamirioni ma mbeca tarĩu kũrĩa mwena wa Mbeere North harĩ gĩturwa kĩrĩa kĩahotanirwo nĩ Rio wa Muthende, kũringana na ũrĩa warĩ minista wa Girigasha Mithika Linturi aroiga thirikari yahũthĩrire makĩria ma ciringi mirioni 600 gwĩka campaign. Nake Aden Duale no erĩga gũthiĩ na mbere kwandĩkwo na kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akĩmenereria Rigathi wa Gachagua gũkerĩkana no ũteti marĩkĩtie gũkĩingĩrĩra na watho hihi ũroiga atĩa. No ndacoka karatathi-inĩ ga kerĩ harĩa gũkũnengereria Nyoks wa Kata ciĩgiĩ ũhoro wa gĩthomo. Ciana nĩ iroka mid-term kana ona imwe nĩ ithiĩte mid-term no aciari matirĩ na kĩhurũko. Ona matirĩ gĩtũmi gĩa gũkena nĩ tondũ rĩu mena guoya wa kana hihi ciana ciao nĩ igacoka thukuru irathi-inĩ ithiĩ na mbere na gĩthomo kana nĩ ikũhingĩrĩrio thĩinĩ wa mathukuru maingĩ gwata ma secondary. Rĩu aciari nĩ maramũkĩrire ndũmĩrĩri ya marũa ma kuga atĩ nĩ twarĩkia gũkinya ihinda rĩa mid-term na nĩ twarekereria ciana. Ĩndĩ nĩ wega wĩ mũciari ũmenye atĩ mwana waku ndegwĩtĩkĩrio gũcoka kĩrathi angĩkorwo ndarĩkĩtie bithi ya tamu ĩno ĩyothe. Na magakĩrwo atĩ gũgĩkinya February icio 24 ũmũthĩ tondũ nĩguo megũkorwo makĩinũka, aingĩ nĩ matanyĩtwo gũgacoka rĩu kiumia tũthiĩte thĩinĩ wa thukuru. Na rĩu ndakora mũciari ũmwe ũgwĩtwo Paul Maina, ũũ nĩ mũciari wa mũrutwo wĩ kũrĩa Kiambu County ũrĩa mũrutwo wake araingĩrire grade 10. Kũratuĩka rĩa tũrambirie rĩu kĩrathi gĩkĩ gwata kĩa grade 10 kĩrĩa kũratuĩka tũtirethagathagĩte kũigana. Rĩu nĩ arauga thirikari nĩ ĩtĩkĩre kũingĩrĩra nĩ tondũ ithuĩ ta aciari mũrigo ũyũ nĩ ũratũritũhĩra na tũtirahota ona kwĩhe irio. Na rĩu tondũ nĩ moka mid-term na nĩ twerwo matigacoke thukuru, ithuĩ tũgũcoka atũrore nakũ. Ici cia karatathi-inĩ gaka agakerĩ kũrĩa kũratuĩka atĩ ona mũikarĩri gĩtĩ wa aciari thĩinĩ wa mathukuru nĩwe Silas Obohata nĩ augĩte atĩ thengia wa thirikari gũtuĩka atĩ nĩ makorirwo makiuga mathukuru matikarĩhwo mbeca cia igũrũ. BOM kũrĩa mathukuru-inĩ nĩ matuĩte na magetha njĩra cia kando cia gũtonyia tũmarĩhi tũngĩ twa kando tũrĩa tũrahũmia mũciari. Rĩu nĩ maugĩte thirikari nĩ kũbatara ĩingĩrĩre nĩgetha gĩthomo gĩtikae gũtuĩka atĩ nĩ kĩaharagana. Iria ingĩ ciĩ karatathi-inĩ ga gatatũ nĩ cia rũgano rwa thibitarĩ wa kũrĩa Coast General Teaching and Referral Hospital
Hospital nĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ. Rĩu nĩ ndagĩkora nĩ kũrĩ na gĩthagathago kĩrĩa kĩrarũmĩrĩire mũrwaru ũmwe ũretwo Ali Kibwana wa ũkũrũ wa mĩaka 52 ũrĩa kũratuĩka atĩ arekuĩrĩire thibitarĩ-inĩ ũcio thutha wake gũtuĩka atĩ ndanetĩkĩrwo kũingĩrio macini-inĩ ya ICU thutha wa gũkorwo atĩ mũmbunge wa Mvita nĩwe Masud Machele nĩ arakoretwo aneanĩte kĩgĩna. No na kũrĩ ũguo nĩ kũratũmire ũhoro wĩgĩmaine mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũcio ũrĩa ũretwo Iqbal Hadwala atuĩke nĩ arũgamio wĩra, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arigitani oro ũndũ ũmwe na kĩama kĩa KMPDU mwena ũcio makorwo mena marakara makiuga atĩ nĩ kũraingĩrĩrwo nĩ ũteti. Nĩ kũratuĩka atĩ mũmbunge ũyũ wa Mvita nĩ akorirwo akĩhũra thimũ na akiuga nĩ arenda mũrwaru ũcio arorwo ũrĩa kũratuĩka arutaga wĩra thĩinĩ wa ofici yake, na nĩguo kũratuĩkire nĩ kwagĩa na ngucanio. Kĩratuĩka atĩ rĩu arĩa makoretwo makĩaria marauga Iqbal Hadwala aneirwo ũtongoria rungu rwa ũtongoria wa wathani wa Gavana Joho na ũgatuĩka nĩ atwarithĩtie thibitarĩ ĩyo na njĩra ĩgwete. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩ ũingĩrĩri wa ũteti, wagi wa kũhe itĩo arigitani arĩa me thibitarĩ-inĩ nĩ ũkoretwo ũtũmĩte andũ aingĩ mũno ona makorwo na thĩna. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ mũrwaru ũyũ okire atuĩkĩte atĩ nĩ atuĩkĩte mũkia thĩinĩ wa meciria kana hakiri-inĩ na agatuĩka atĩ nĩ auraga, ũndũ ũrĩa watuĩkire atĩ nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ marauga o nĩ mamũtwarire agĩkwo MRI no thutha-inĩ nĩ tondũ wa ũgwati ũrĩa arĩ naguo agĩkua. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ ũhoro wa kũrũgamio wĩra kwa Iqbal nĩ ũhoro ũkungĩtio ũteti gwata nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mvita. Cia kĩanda ingĩ nĩ cia mũciari ũrĩa ũratuĩka nake nĩ gũkaya arakayakĩrĩra thutha wa mũrutwo wake wa grade 9 wa thukuru-inĩ wa Moi Primary Junior School kũrĩa Naikuru ũroĩkaine ta Moses Joseph Nyang'au arakwĩrĩire thukuru ĩyo na njĩra ĩrĩ kĩriga thutha wa kwĩrĩkana atĩ mũrutwo ũcio areharĩirie rũcinĩ ararĩa breakfast na aratwarwo ngari-inĩ akinya thukuru. Kũrerĩkana nĩ kũrĩ na ndeto ĩtarĩ njĩkĩre mũkonde iria irahĩngĩcana gũgĩtuĩka atĩ nyina Lilian Moraa arahũrĩirwo thimũ kũrĩ kĩndũ thaa 2 na arerwo atĩ mwana wake nĩ mũrwaru no agĩcoka gũkinya kuo arakorire mwana wake ona nĩ atwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Nakuru County Referral Hospital na nĩ ararĩkĩtie gũkua. Nĩ kũratuĩka atĩ mwana ũyũ marambirie kũnegena maretwo marahũrwo no nĩ kũrĩ arĩa nao marauga atĩ araringĩkire o ũguo arakua. Rĩu nĩ marauga metereire postmortem ĩkwo mamenye kũna nĩkĩ kĩrarĩire mwana wao na makauga kĩhoto kĩa mwana wao kĩrũmĩrĩrwo. Muthikiriria no tuthiete na mbere na ici cie bũrũri kana cia bũrũri wa Russia kũrerĩkana kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makiuma gũkũ Kenya magathiĩ kũrũa mbara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ukraine o rĩrĩ mbara ĩyo ĩkoretwo ĩkinyĩtie mĩaka 4. Nĩ marokĩrĩra nyũmba imwe cia mohoro makiuga atĩ nĩ makoretwo magĩtambia ndeto cia mũhuhu nĩ kũringana na ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marekwo kũrĩ ceceni ĩmwe ĩrĩgĩte gwĩka rũgano rwa Akenya arĩa maumĩte gũkũ bũrũri wa Kenya na magathiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. Kũrerĩkana rĩu kũrĩ na andũ 1,000 arĩa mangĩkorwo kana mbeũ njĩthĩ arĩa mangĩkorwo mandĩkĩtwo kana mangĩkorwo marutaga wĩra kũrĩa mbũtũ-inĩ ya mbirarũ ya andũ a Russia. Kũringana na NIS kũrerĩkana riboti ĩrĩa yatwarirwo kũrĩa bunge nĩ Akenya 89 makoretwo makĩrũa kũrĩa Ukraine, 39 marĩ thibitarĩ na 28 nĩo mataronekana, na ningĩ kũrerĩkana andũ 35 nĩo maronekana marĩ kũrĩa kambĩ-inĩ cia mbara. No nĩ mokĩrire nyũmba imwe cia mohoro makiuga atĩ nĩ iratheremia ndeto cia mũhuhu. Igoti nene rĩgĩtongorio nĩ Jaji Lawrence Mugambi nĩ rĩregete kũrũgamia wendia wa shares gĩcunjĩ gĩa 15 kũrĩ kambuni ya Vodacom Group iria itarĩrwo ciringi birioni 204.3. Ũũ nĩ kũringana na cira wambĩkĩtwo nĩ Tony Gachoka oro ũndũ ũmwe na Frederick Ogolla. Kũringana na itua rĩratuirwo mũthenya wa ira nĩ Justice Lawrence Mugambi araugire gũtirĩ hĩndĩ we angĩkorwo akĩrũgamia itua rĩu no rĩgũkorwo rĩgĩthiĩ na mbere kana wendia ũcio wa shares
no gukorwo ugithie na mbere cie karatathi-inĩ kauga 5 turathie turekereire tutarire ciegi ma ministers uria magite thoni ona amwe makaga rufutu na rukobe mathiaga gwika campaign handu makorwo makirutira muingi wira na kurerikana ati aingi ao ri marauga maga gwika campaign ri matigacoka iturwa-inĩ nĩguo kũratuĩka George Badi ri Johnny Badi nĩarega kuga ona mwatũingatarĩ ndakaga kũrĩa na kũnyua. Karatathi ga 8 ri nĩ cia George Muchai turerwo nĩ makĩria ma mĩaka 10 rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩ warĩ mheshimiwa wa Kabete akorirwo akĩhũrwo rithathi na kũragwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. No kũrĩ na matua megiĩ cira wa njũragano yake mahingo 5 metereire gukorwo makiheanwo na waica ikuhi ni uratiririo ni mucirithania wa igoti ria Milimani kuri February 18 wetagwo Lucas Onyina andu maretereire igoti-inĩ family yake makienda kuigua ria mamuragire kana ni megutwirwo kioho no mucirithania roigire ndari araharĩrĩria itua riake. Muchai oragirwo kuri mweri-inĩ wa kerĩ harĩa barabara-inĩ ya Uhuru Highway magomano-inĩ ma kũingĩra Kenyatta Avenue nĩ ekina ĩrĩa makorirwo mena ngari muthemba wa Mercedes Benz ĩgĩthiĩ mbere ya ngari yake muthemba wa Toyota Fortuner mwĩkwĩrwo warĩ na kĩbarakwa wehumbĩrĩte ũthiũ akĩruta mũcinga jaketi-inĩ yake akĩũraga Muchai ndereba wake na arangĩri yake erĩ. Ngero ĩrĩa yahanĩkire kũrĩ February 7 mwaka wa 2015 gũkinyagĩria rĩu family yake no iretha kĩhoto. Karatathi ga 8 ngathĩti-inĩ yo family roria nĩ nginya rĩ. Page 12 nĩho twarũgamĩra na twakora Vladimir Putin ũyũ nĩ president wa bũrũri wa Russia na haha harĩ na Mũkenya wokekĩrĩte nguo ciĩna rũri kana ciĩna federata ya Kenya nĩ gwetha aretha wĩra no ena ithandũkũ rĩa mũndũ mũkuo na rĩigĩrĩirwo ikonia rĩihũire mbeca nyingĩ mũno. Ino nĩyo ĩraigĩrĩrwo tarĩ kamũgate ga kũhenereria mbea. Rĩu Mũkenya ona mbeca ndaramenya atĩ rungu rĩ rungu nĩ gĩkuo atĩ auga atĩa na gĩthũngũ nyokabi. Welcome to Russia. We have a job for you. Atĩ nĩtwakũnyita ũgeni gũkũ Russia twĩna wĩra kũrĩ we no reke ngwĩre aingĩ makainũka me mathandũkũ. Kĩtũingĩre ngathĩti ya Daily Nation kana nĩ ũngĩahutia cia mathako. Arsenal thiĩte wega mũno tũrahũrire Tottenham bao 4-1 na tũgacemania na timu ya mũthuri ũrĩa wĩtagwo Jama Sade. Tukĩingĩre ngathĩti ya Daily Nation na nĩ kĩũria kĩrĩa tũrabatara gũkorwo tũkĩyũria nĩkĩ kĩroraga a Kenya. Nĩ kũrĩ na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo na ũgatuĩka atĩ ithuĩ bũrũri witũ wa Kenya kũringana na ndari ya ithabu mwaka wa 2025 riboti ĩno ĩrekereirio na kuonania atĩ ithuĩ ũhoro wa ũgima witũ wa mwĩrĩ kũringana kũrĩa tũikaraga nĩ ĩronania mbica ya kĩeha ya atĩ a Kenya ona thengia witũ gũkorwo nĩ tũraikara ihinda iraya rĩa mĩaka 67 no nĩ kũratuĩka atĩ rũgendo ruokũrũ-inĩ rwa a Kenya aingĩ rũihũire mĩrimũ tũngĩhota kũgitĩra na mĩrimũ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩra gĩcunjĩ kĩa 40% ya ikuũ iria ikoretwo ikĩandĩkithio gũkũ bũrũri-inĩ. Igũrũ rĩa ũguo ithuĩ nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno marĩa magũmĩire rũhonge rwitũ rwa ũgima wa mwĩrĩ na ũhoro wa ũnyihu wa indo iria irabatarania. Tathikĩrĩriai ithabu rĩrĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ ithuĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio ĩrĩa nĩ ta mĩrimũ ya ngoro, diabetes, mũrimũ wa cancer, ũhoro wa mathĩna ma meciria nĩ ũkoretwo ũgĩcangĩra gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa ikuũ iria ironeka gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩgwatanagio kwa mũhiano ũhoro wa malaria, ũhoro wa TB, mĩrimũ ta HIV no ithiĩte na mbere na kũritũhĩra family nyingĩ mũno. No kũratuĩka ithuĩ nĩ tũrĩ na ũingĩ wa a Kenya milioni 48 arĩa kũratuĩka atĩ marabatara marĩgĩtarĩ 37,390 no ĩndĩ andũ aitũ tathikĩrĩriai ithuĩ twĩna 4,272 ithuĩ tũrabatara nathi arĩa megũkinya 281,472 nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa ũtungata ũrĩa ũbataranĩtio wa ũgima wa mwĩrĩ. No ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ bũrũri witũ wa Kenya twĩna
anathi 48,000 tu magana matandatu ma 72 utuganu ucio ni munene muno ukiringithanio na ithabu ria bururi witu wa Akenya milioni 48 ni kuratuika ati ni gukoretwo no nyihu wa madagitari uhoro wa manathi na ugatuika ati ni turabatara gukorwo tukimongerera nigetha tuhote gutuika ati o mwaka tukongera marigitari 3,800 na anathi 20,000 nigetha tuhote kuhinga uhoro wa gap iyo ni kuri na kuringithanio kwa mirimo na ikuo iria tukoretwo tukiona guku bururi-ini no kuratuika ati korwo twemenya no tugitire ikuo icio cia katathi-ini gaka kambere cia kerire twathoma cia kuria Mombatha uhoro wa kuingirirwo ni uteti uhoro wa ramati wa thibitari ucio no uhoro wa bara ya kuria War Memorial iria riu gwatuikire ni yahingirwo nginya muthenya wa umuthi mwaka mugima gwatuika ati wira uria ukoretwo kirutwo kuo ndona rugano rwa mundu gwitwo Wanjiru uria kuratuika ati we na aria mathiaga kuria thibitari wa War Memorial mwena wa Naikuru ni tondu wa rigiti wa guthambio thakame niyo yetagwo dialysis ati riu ahuraga thabari kilomita 160 o kiumia oke thibitari-ini wa Kenyatta ni tondu thibitari no wagucaneirio ni county ya Naikuru na aramati aguo na ugituika ati ni wahingwo. Muthikiriria wa Inoro FM sheshani hakuhi nawe tuthiite tukirikagiriria ici cia mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni ararire Kenya matigane na William moke manyitanire na grupu yake ya andu megwitwo Matiang'i wa Malwa muthuri governor wa kura Trans Nzoia cia karatathi-ini ga kana orodu mona karatathi ga gatano nicio cikirirwo urito wa Matangi araugire nie governor wa Kiambu no nginya thie gacokie ciure ni tondu nie ndina wigiririki wa kumenya maundu maria mari county-ini kiumia kiu kirathirire governors ana matongoretwo ni Johnson Sakaja, Ahmed Abdullahi, Ochilo Ayako, Benjamin Cheboy, Dadho Godana, orodu mona Andrew Mwadime matina korma gikinyia mbere ya kamiti ya Senate menereria ati kuri na ma senators makoretwo makimetia besha no wa Matangi araugire we ni agukorwa githie na cokie ciuriria akoretwo akiuria kamiti yatongoragio ni senator wa Homa Bay egwitwo Moses Kajwang ndari kire twatigaria ru orugano rumwe jama nigetha tuthie page 7 ni hagotana humburia ri ongienda riu wira uri ungiruta twika wakiri tondu riri hena muthuri wetagwo Gershon Kirima ni gitang'ana ri mweshimwa guku mwena wa Starehe Nairobi. Riu thutha wa kuhuruka gwake estate kana utonga wake family yake ni makoretwo makigucania nemwe ni mugunda maika maingi aria mamarugamireire hari cira uyu ni kambuni yetagwo Rachir and Amolo kambuni ya mawakiri. Riu kambuni ino igitongorio ni mweshimwa wa kuria Rarieda ni marahetwo kurihwo ciringi milioni 84 ni undu wa kurugamirira cira maraugire tubeca tu ni twa igoto. Riu igoti ria Milimani riroigire uthurimwo ringi tondu kuringana na Otiende ya Molo maroiga estate kana utonga wa Kirima ni unyihanyihitio nikio maraheo tubeca tunini 84 million. Mwenda kawira karia kangi mungiruta ri mundu athomera wakiri kai wakiri aya tugithuke nginya kuria page 14 guku ni kwega page 15 guku ni kiama-ini kia ODM andu mararwa na indo ciothe Orengo ni maguthwo mena Babu Owino nake Sifuna mena muthuri ogwetwo Oburu Oginga ni mkunyitana manyitanite haha Mashati na mutumia ogwetwo Gladys Wanga. Junet Mohamed oronake mena muthuri ogwetwo John Mbadi Nikora Marora. Sifuna, Babu, Orengo, too much power. Ni Oburu roiga too much power. We want power. Katukijia hau muthikiriria arwa ta wrestling ire arwa go night ne thina share tigaritie ndagika na tha imwe tigaritie ndagika 5 reke tuthire mugambo-ini wa murimi. Mugambo wa murimi. Kamomile ni mumera mwega muno ukihanda. Thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria lita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ngia gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi.
murimi amukira ngeithi nyitete muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 22 kuringana na pase juu article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kiambu. Murimi umuthi ndeitura ria Ng'amba na guku ni Limuru. Guku nikuo twina murimi na murimi uyu ena kioneki kia mwanya tondu na haria kabere mbere ya covid niguo anjiriirie kurithia tugombe tunini. Covid yaingira agitua itua na akiingirira urimi wa ng'ombe no urimi wake wi hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023. Hama ritwa jitagwo Njoga Canja ndeithagia ng'ombe ituraini ya Ndia gicagi gitagwo Ng'amba. Njoga Canja urimi ri wanjiriirie wega ri? Urimi ndambiriirie 2018 riria covid yokire mwaka-ini wa 2020 Machi-ini ni ndaugire riu no muhaka thi na mbere na kurima tondu maira maingi ni mathirire no urimi ndungithira tondu no muhaka mundu ariria na kuma hindi yo ndagacirithirie urimi wakwa. Ng'ombe ni thondekete tondu initially ndambite kugura ng'ombe nini no ngicoka ng'ombe icio ni ciaranite na haya tukinyite riu twina pedigree ni turakama iria lita 400 guthie na iguru. Njoga Canja ng'ombe ciaku ri iriaga ki? Ng'ombe ciakwa ni iria silage na maita maingi turaruta mbembe ici mwena wa Eldoret cipakitwo igoka i silage na ng'ombe itu ni raria kilo 14 cia silage iria rakamwo na ni racoka kaheo dairy meal kilo 4 rucini kilo 4 thaa thitege kamwo na hwaini kilo 4 ng'ombe iria rakamwo. Ungiuka wone muharate witu ni mutheru tondu ng'ombe yaria wira wayo ni gukoma ni yaria igakoma na ng'ombe hota guthondeka iria riria komete yatire rugamite gutiri kindu ithondekaga. Igua haha irio cia ng'ombe ni ciageire go muno ona ithuĩ twina githii gitu gia guthondeka irio no ni uria maundu manyitanite tutirathondeka irio no ni turagura kuma gwe kambuni iria ciragithondeka irio. Ni twereirwo thirikari ino yokire thogora wa irio ni ugakorwo wi thi no tutire turona uguo koguo no tuhoe thirikari itu yeherie magoti irio-ini niguo arimi mahote kurima tondu murimi ahota kurima ri ni ahota kurugamirira bururi na tau tungiona miaka 3 ngai ni aturiirie mbura kwa kona mahuti maingi no irio ni irendekana mathogora mangigwa murimi ni akahota kurima na ahota kurima ri then mbeca ni gukorwo ci mihuko-ini ya murimi. Thirikari ni uyu ona mangienda kurehe mbembe nyingi cia yellow maize ni iguthio na iteithie ng'ombe na mathogora ma irio makorwo methi na makorwo methi ri murimi ni akahota kuona kanyamu na ahote kinya kwirugamirira ategutinda agithii gwi thirikari o gutinda akihoya hoya thirikari saidia tondu thirikari no iteithie na kurunda mathogora ma irio cia ng'ombe. Njoga Canja tacokera haha irio cia ng'ombe ni ciageire go muno ona ithuĩ twina githii gitu gia guthondeka irio no ni uria maundu manyitanite tutirathondeka irio no ni turagura kuma gwe kambuni iria ciragithondeka irio. Ni twereirwo thirikari ino yokire thogora wa irio ni ugakorwo wi thi no tutire turona uguo koguo no tuhoe thirikari itu yeherie magoti irio-ini niguo arimi mahote kurima tondu murimi ahota kurima ri ni ahota kurugamirira bururi na tau tungiona miaka 3 ngai ni aturiirie mbura kwa kona mahuti maingi no irio ni irendekana mathogora mangigwa murimi ni akahota kurima na ahota kurima ri then mbeca ni gukorwo ci mihuko-ini ya murimi. Thirikari ni uyu ona mangienda kurehe mbembe nyingi cia yellow maize ni iguthio na iteithie ng'ombe na mathogora ma irio makorwo methi na makorwo methi ri murimi ni akahota kuona kanyamu na ahote kinya kwirugamirira ategutinda agithii gwi thirikari o gutinda akihoya hoya thirikari saidia tondu thirikari no iteithie na kurunda mathogora ma irio cia ng'ombe. Njoga Canja kioneki kianyu ri ni kiriku? Gwikinya mwaka uyu turoka wa 2026 tungihota kuona ni turauta lita 1,500 kiu ni gikeno gitu no mathogora ma irio makorwo methi niguo to wira wa gutinda haha tukihe ng'ombe irio na kiria kironekana ni kinini. Atiena kioneki gia kuruta iria lita 1,500 no na njira nguhi ni arageria kuga uyu ni undu ungihandika korwo iria no rikorwo rigikinyia ciringi 50. Thina ni ati thirikari ni yakiranira no ici itionekete. Ni wega kuga ona Njoga Canja niyoi ati biogas ni kindu kia bata muno na iri hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023. Murimi wothe ko no kuhoteke akorwo na ng'ombe ona u turatinda tukiuga ni tukuhanda miti bilioni 3 tuthi gutinda tukihanda tondu murimi gicoro kia ng'ombe ni gikumurehera biogas gas ira
ĩragwo nĩ thũkagia environment ya methane igakorwo nĩ rateithia mũrĩmi. Koguo mũrĩmi arĩkoragwo na ng'ombe agakorwo na gas yake iraruga na mahũthĩro ma mũrĩmi magakorwo me manini mũno. Koguo nĩ ekũhota gũsave mbeca atuĩka mũrĩmi wa ng'ombe. Joe Gasanja rĩu aria na mũrĩmi. Nĩ ngwarĩria arĩmi enzangu tondũ bũrũri ũyũ witũ kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩkĩrĩte kana ĩtagwo nĩ bũrũri wa agriculture. Koguo no hoe mũrĩmi o wothe ekĩrĩre kĩo ũrĩmi-inĩ, na ekĩrĩra kĩo ũrĩmi-inĩ gwake gũtikaga irio cia kũrĩa, ndakaga school fees cia gũthomithia ciana ciake, na kinya mabataro make o mũthenya nĩ marĩhingagio kũhĩtũkĩra ũrĩmi makĩria wa ng'ombe. Niĩ hau ndikuongerera, no njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo heanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ng'ombe ona gũthondeka biogas ona to gũkũ Ng'amba Limuru no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Ng'amba Limuru njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu. Magira gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru oga arati bitiruti ndotaicio. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria Gacanja, good job. Nĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Oteti wa ciama na ithurano nene cia mwaka ũkĩte gũconeria kũgayũkania ndudu ya minista thirikari-inĩ ya Ndagĩtarĩ Ruto. Aikari a Shanzu kũrĩa mwena wa Mombatha marĩ kũrũrũngana igũrũ rĩa kĩrĩa maroiga nĩ gũthagathagio nĩ maabitha borithi, nakuo kũrĩa mwena wa Gatanga Mũrang'a mũingĩ matũra-inĩ ngũrani marĩ kwagithio thayũ nĩ mbatoni cia aici a mahiũ. Sisi tuko pale kulinda ile shamba. Manake sisi sio watu wajinga na hatuwezi kuwa tumeenda kotini kama hatuna kesi. Tumeenda kotini manake tumejua dhuluma ilitendeka. Ungekuira tiangasi atia we urage. We unowetekere kanitha-ini. Kwanza ni mareka oru muno kulipwa nginya kanitha. Na guthi mundu mwetekere gukorwo na tiangasi tiga muthigari abetwo ni thirikari. Ogu minister wa security arauga no twende atwire ni ndukere kwenda gwa tiangasi. Kangai ya kona ndumiriri arenda kubeana tondu tubinganiritie bamwe na ithiramu na gutire kuoneka ogu ringi. Ibinda riri nirio ateti magĩrĩirwo gũkorwo mategũkanĩrĩra ona banini. Tũnyitanĩte tukauga ũũ, ĩtĩkia deputy president gĩtirauma Kĩrĩma East, gĩtirauma kwa Kindiki. Tugĩte tũnyitanĩte atĩ mũnyitane moko kũu igũrũ no mũtigane na gĩtĩ kĩa deputy president. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria ũteti-inĩ na minista thirikari-inĩ ĩno ya gatano ĩgĩtongorio nĩ Ndagĩtarĩ William Ruto. Rĩu nĩ marikĩte kĩharo na makoima wabici makĩambĩrĩria kũhũra ũteti mwaka na nuthu mbere ya ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Nĩ ikinya rĩcũnĩirie kũgayũkania ndundu ĩyo na gatagatĩ, ona gũtuĩka othe hamwe marahũrĩra Ruto ndebe nĩguo athurwo gũtongoria itĩna rĩa kerĩ na arĩ magacoka thirikari-inĩ. Minister Ali Hassan Joho, John Mbadi na Opiyo Wandayi makoretwo makĩhũrĩra ndebe mũtongoria wa kĩama kĩao kĩa ODM
ndagitari Oburu Odinga kana umwe wa wagathukirwo giturwa kia munini wa president kurumirira mĩario ĩrĩa merĩgĩrĩire kwambĩka ya gwetha ũnyitanĩri na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA. No nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo nĩ mũruna wao Joyfrey Ruku wa ũtungata wa mũingĩ ũrĩa nake ũroiga matigwĩtĩkĩra Profesa Kithure Kindiki na ũrĩa nake wĩikaraga thĩinĩ wa ndudio ya minister atunyũkithio gĩturwa kĩu. Nĩ Njathani Kamau ũratũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ona thegio gũkorwo maminista nĩ aruti wĩra wa mũingĩ no ti ateti, amwe maminista nĩ mambĩrĩirie mũtugo wa kũingĩra kĩharo na kũhũra ũteti wa ciama na matũra kũringana kũrĩa maumĩte. Kwa mũhiano minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku akoretwo akĩhereria njatũkano cia ũteti irathĩro na ithũĩro rĩa kĩrĩma. Minista Ruku akoretwo ahereire mũruti mahĩtia mũnene wa atongoria a kĩama kĩa ODM rungu rwa ndagĩtarĩ Oburu Oginga nĩ kũmereria matagĩturwa gĩa Kindiki. Kwa nini wewe Oburu uendelee ukera sisi? Tumesikia, tafadhali usirundie tena. Njoo umerundia mara mingi. Wacha kukera sisi. Profesa Kithure Kindiki ako na wafuasi wake wengi. That is not really our worry. Our worry is our people. Our worry is our party. Our worry is our share. Maminista angĩ nĩ John Badi wa Kĩgĩna, Opiyo Wandayi wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga, Hassan Joho wa wenji wa mahiga ma goro na Aden Duale wa ũgima wa mwĩrĩ makoretwo makĩhũra ũteti wa ciama oro hamwe na matũra. Mimi naunga mkono juhudi ya Mheshimiwa Oburu Oginga ya kuanzisha mazungumzo kirasmi na chama cha UDA ili tuunde pre-election coalition agreement na Mheshimiwa Rais William Ruto. Chama cha ODM katika constituency zote za taifa hii kitaweka wabunge, maseneta, magavana, women rep. Tutangangania kwa katika serikali. Ni kweli si kweli? Na ũteti nĩ wambĩrĩirie gũkunga na ũkinya kũrĩ arũmĩrĩri yao makĩũria nũ ũbatiĩ gũtuĩka mũnini wa Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Marĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth Waithera, nĩ ndacagũrirwo chairperson wa UDA Roysambu. Ithuĩ ta andũ a Roysambu tũnyitanĩte tukauga ũũ, ĩtĩkia deputy president gĩtirauma Kĩrĩma East, gĩtirauma kwa Kindiki, tugĩte tũnyitanĩte atĩ mũnyitane moko kũu igũrũ no mũtige na gĩtĩ kĩa deputy president. Kũringana wakiri Steve Bogua, maminista mabatiĩ kuonania ũthiũ wa kĩbũrũri magĩtungatĩra bũrũri mategũkuruhania na ũteti wa ciama kana matũra. Katiba yetu tulipojipea mwaka wa 2010, jambo la kwanza ilikuwa ni kuondoa the department ya executive kupitia the cabinet secretaries kutokuwa involved na politics. Hiyo ina ensure ndivyo huyo CS ajue yeye amechaguliwa kufanya kazi Kenya mzima. So wakati anasema yeye ni mlengo wa Kenya kwanza ama anafanya siasa ya mlengo wa Kenya kwanza, huyo ni mtu ambaye anaenda contrary to the constitution. Gerifa wa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetagwo Njathani Kamau. Kenya nĩ magagaĩtio nĩ ikinya rĩa atongoria a mĩahũ ngũrani arĩa mambĩkĩte ũteti wa tene wa kambeini mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 na arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ moigĩte ũteti ũcio ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarwo nginyagia ciũngano-inĩ cia mahoya nĩ ũrathiĩ na mbere ũgĩtuthũraga gĩthagathago na kũiga bũrũri hatĩka-inĩ kumana na ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri kumana na ciĩko iria ikoretwo ikĩyumĩria cia rũmĩrĩria mũng'ethanĩro na ateti ao gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ andũ marehokeka gũkorwo marĩ maabitha borithi. No minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba nĩ athiĩte na mbere gũkĩrĩrwo kumana na mĩario yake ya kuga mũng'ethanĩro nĩguo ũkoretwo ũgĩtuthũra kana gũikia tear gas mĩcemanio-inĩ yao marongoreirie gũkorwo makĩmatha kũiguĩrwo tha nĩ mũingĩ mbere ya ithurano nene ciũkĩte. Ũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ mahinyĩrĩirie atongoria acio makorwo makĩgũithagũithio ũrugarĩ wa kĩũteti na mahe nginyagia etĩkia ndini ya Ithĩramu hamwe na agathoreki na arũmĩrĩri a kanitha wa Angirikani ihinda rĩa wĩnyerekia rĩrĩa rĩratwarana hamwe mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kerĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Kwamba kũra thirikari kaũndũ kamwe gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhũra rĩu nĩ ta kuga thirikari ĩrenda kuga neta kuga atĩ we no ũcine nyũmba yaku ĩrĩa wĩikaraga. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ thirikari matiga gũtira makehithania nĩ tũramenya nĩ nyũmũ mũreka ũguo. Nĩ Akenya bũrũri-inĩ makĩmenereria mĩario atongoria a thirikari ĩrĩa marakorwo makĩruta rĩrĩa mĩcemanio ya mũng'ethanĩro yakorwo ĩkĩgerio gũtharario. Kakamega oye! Hatutoroki leo, zima hiyo kitu mkutano iendelee. Zima hiyo kitu mkutano iendelee. Mĩario minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ mũthia-inĩ wa kiumia Kipchumba Murkomen yakuga mũng'ethanĩro ũrakorwo ũgĩthiĩ na tia ngaci thĩinĩ wa mĩcemanio nĩgetha ũkorwo ũkĩbaraganĩria mĩcemanio ĩyo nĩ ĩronekana gũkorwo ĩkĩrakaria mũingĩ na njĩra nene. Nendeni mikutano kwa amani, nenda mkutano tutaweka polisi kwa hiyo mkutano.
lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas, unaenda mkutano kuenda kuchilinga tear gas mwenyewe. Mwingi bururi-ini ugite miario teno itiagirwo gukorwo ikiiguika na makiri ivinda riri kuna katiba njeru. Zima hiyo kitu kama bangi, zima hiyo kitu kama nyongi ya jana. Atia ungekwira tear gas atia we urage we no wetikire kanitha-ini kwanza ni mareka uru muno guthi gwika ati kuripwa nginya kanitha kuna nginya ciana kiute kionereria kiega nginya gwe ciana na ni atongoria maratuonereria atia ndware na Murkomen ni master of narratives ni andu maguthondeka ngano na niguo riu macoke matuage ni ciama ni kwiro merito kae kwenduka yende gutia ngasi ikorwo na thirikari na guthi mundu mwitikire gukorwo na tia ngasi tiga muthigari abetwo ni thirikari ogu mundu arauga minister wa security arauga no twende atwire ni nduka ri kwenda gwatia ngasi tiga thirikari ikorwo imanete na tia ngasi. Muthenya wa ira thiini wa mucemanio wa mung'ethaniro mwena wa Kisii mbatuni teno ni rageretie gukorwo ikigeria guthararia mucemanio no irakorwo igitorio. Kudisa mkutano yetu hatuwezi kukubali. Ni bende ya renting campaign bende ya wenyerekia ni undu munene muno ni takangaia kuna ndumiriri arenda kubeana tondu tubinganiritie bamwe na ithiramu na tutire kuoneka ogu ringi ivinda riri nirio ateti magirwo gukorwo mategukanirwo na banini torore riu ni miena yeri na matio wendo meriri ria ngai arenda kwira andu no kuri ugu mwingi maturo-ini ugite ungikorwo mung'ethaniro ni ugukorwo ukienda gutoria thirikari mwaka-ini wa 2027 no nginyagia ukorwo ukinyitana. Riu turenda kuga Sifuna hari akinyire o hau riu ucujo ucio niguo turenda Gachagua ethe arata acio anatembea manyitane na Babu Owino Sifuna njuu na Rigathi metop na Sifuna munyitane kunyitana mimi ndo Sifuna. Riboti ni Royal FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi Inoro shesheni hakuhe nawe. Twabe tutigane na uteti riu na tuharuruke kuria mwena wa Gicua-ini kuria ikari itura ria Maweni Shanzu kuria mwena wa Mtwapa kaunti ya Mombatha ni marurunganite magitetia kiria maroiga ni kunyamario ni maabitha borithi maroiga maabitha acio makoretwo magiikia mbeu njithi ngono na kumaguoyohia iguru rigie ngucanio ya mugunda wa muingi marenda thirikari riu yathikire itua riri gakuheanwo ni igoti na magitire magitetera kihoto kia mugunda ucio wa eka 161 mwarikitu kuria Gicua-ini ni Francis Madi. Makiaria jaya ceceni ya borithi ya Mtwapa aikaria ya kuma mwena wa Maweni Shanzu amoigite maabitha borithi makoretwo magiikia ngono anake ao hatari mahitia mekite na thutha ucio makaga kumakinya igoti-ini makiuga thina uyu urumireire ngucanio ya mugunda wao wa eka 161. Kuna vijana wetu ambao tunawajua vizuri sana, tunashinda nao, na mkora kama unashinda naye siku moja utajua ni mkora, lakini kuna wengine kama kijana wetu dereva wa mama balozi Wisdom Mwalimu ambaye amewekewa kesi za kufoji makaratasi ya shamba, ambapo hayo makaratasi ya shamba mwenyewe anajulikana na ni caretaker wake. Kwa hivyo hatuoni makosa kwa nini tangu Ijumaa amelala ako hapa bezi mpaka saizi hakuja kuwa na cash bail. Tumekuwa tukilalamika mbona hapelekwi kotini basi kama na makosa. Maroiga ni makinyire igoti-ini na makeheo watho wa kugiria kwendia mugunda uyu wa Maweni undu uria maroiga ni kuri andu marakiruka watho uyu. Kuna court order na chenye nataka kusema no one is above the law. Kama koti imesema shamba isijengwe, shamba isiuzwe, ningeomba wahusika wote shamba ya Maweni hiachwe vile ilivyo. Sisi tuko pale kulinda ile shamba. Manake sisi sio watu wajinga na hatuwezi kuwa tumeenda kotini kama hatuna kesi. Tumeenda kotini manake tumejua dhuluma ilitendeka. Kwa hivyo mimi ningetaka kusisitiza, registrar tafadhali stop transferring ya shamba ya Maweni. Kuna koti, tunangojea judgment na kuna kesi kokotini. Let us respect the rule of law. No one is above the law. Riu ikaria ya marakaira thirikari igirire na erekereria anake aya na ithie na mbere na gutigirira kihoto kiao kigie mugunda uyu ni giathingatwo. Kwa hivyo sisi tunaomba tu serikali ifanye uchunguzi wao vizuri, pia wajaribu kuangalia vizuri kwa sababu wengine majina yao yanaharibika pasipokuwa na shida na hatia. Kwa hivyo tunaomba kama serikali ina haki ya kufuatilia vijana ambao wanaharibu vijiji au wanaharibu mitaa, lakini kwa upande wa Maweni mimi sijaona kijana yote muhora, sijaona kijana wa mapanga. Kwa hivyo hili swala la mapanga Maweni hakuna. Swala lililoko ni kwamba tunapigania haki yetu, tunalinda shamba yetu, manake hatutaki kabisa mtu auze pale, manake koti order inasema shamba isuzwe wala isijengwe, na hilo ndio tunalijua. Zaidi ya hapo sisi hatujui. Adoine ha Inoro FM kuma guko Gicua-ini kaunti ya Mombatha ni ejetago Francis Madi.
Tuingire Murang'a kuria na warimi ng'ombe cia iria rugongo rwa Gatanga matura-ini ma Mabanda, Gatunyu na Kirwara gatagati-ini ka mangi riu maraikara na hahu kumana na kuongereka gwa ciiko cia uici wa ng'ombe. Na turia Joseph Wachira mwandiki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a aratariria nyingĩ cia ng'ombe iria ikoretwo ikĩiywo na iria irakamwo kana iria iringĩrĩire na cierekeire gukorwo ikĩgĩa na tũcaũ. Kuringana na amwe ya aria mayitwo ng'ombe ciao matura-ini ta Kiariguru, Ithang'arari, Gatunyu gatagati ka mangi, ni ati ng'ombe iria irarongorerio ni ekinaĩ ni iria irakamwo makiria ma rita 30 o muthenya, kwaga uguo magakua iria ciringĩrĩire ci hakuhĩ kuheo tũcaũ. Ng'ombe yarinjagira lita 22 to 25 liters per day na market value korwo ni kwendio ingĩmĩendia 200,000. Rĩu andwarĩte hathara biũ, he mwanake ndĩrandĩkĩte ndĩrabocirwo ndĩkĩmũrũgamie wĩra. Aingĩ arĩa twarĩtie nao nginyagia mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩna andũ aingĩ marauga gũtirĩ mũndũ wĩiguaga ng'ombe ciao ikĩiywo, magĩkwĩra hihi he kĩndũ aici maramba kũhuhĩrĩria mĩciĩ-inĩ nĩguo andũ matikeigue na ihenya. Ndirĩ handũ ndaiguire kĩoyo, ndingĩhenania ndirĩ ndaiguire, rĩu wakwa no mwena ũrĩa na rĩu ng'ombe ĩrarutwo haha. Ndirĩ handũ ndaiguire, ona ndirĩ handũ ndaiguire mũkinyo. Yakoretwo yakamwo ndĩrakoretwo ndamĩheire mbegũ, nĩ kĩmori kĩrarĩ kĩnene mũno. Ndĩramendire kuma 150 kana 200. Rĩu no ndo ndaigire thĩ ngiuga haiya ng'ombe yakwa nĩ thiu, ngĩta neighbor magĩtĩka no matioimire. Twoka ngĩcũthĩrĩria ya neighbor wakwa ngĩona nayo ndĩrĩ ho, ngĩthiũrũrũka ũguo ngĩmera mũtime na ng'ombe nĩ thiu. Aikari gũkũ makĩũria arĩa maratabania ciĩko ici gũthoma na rĩene, kuona no thikũ nini hĩtũku aici ta acio mararumirio mbara Kiundutho nĩ mũingĩ Kiambu. Oho makĩũria borithi kuma ceceni-inĩ nene ya Kirwara na ceceni nini iria irigicĩirie kũgacĩrithia mĩriũngo ya ũtukũ. Nĩ harĩ kaũndũ getagwo triangulation, onokorwo ndirĩ mũgĩrĩru kĩwatho na kĩũguo, no moke na macinarĩ ciao, andũ arĩa marĩ hĩndĩ ĩyo mathaa-inĩ ta macio kana ũtukũ ũcio wothe within the compound, thimũ ciao no citrakwo na kũmenyekane nĩ ng'ania na ng'ania, tondũ hatingĩaga andũ erĩ atatũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, kuma Ithang'arari Gatanga ya rũgongo mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Atongoria a thirikari cia matura nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria metĩkĩrio maheanage kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ arutwo mathukuru ma mũthingi hamwe na ma secondary. Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu aroiga mwerekero ũrĩa waheanirwo nĩ mũthũrimi wa bajeti ũkĩhotomia ũheani wa kĩgĩna kĩu nĩ ũhatĩrĩirie ciana nyingĩ kuma famĩlĩ-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ũkĩa. Wanyoike wa Mbũgu agĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Gavana Patrick Ole Ntutu augĩte thutha wa gũthitangwo ta magavana bũrũri-inĩ atĩ matiagĩrĩirwo nĩ kũheana basarĩ, augĩte rĩu na mũbango ũrĩa ciana iria itarĩ na ũhoti igũteithio na mweri wa kana nĩ mekũheana basarĩ. Hatukupeana basaris wakati huu kwa sababu ya kesi ambayo ilikuwa imepelekwa huko na watu ya Nakuru wakastaki kaunti 47, lakini sasa tumepata njia mwafaka ambayo mwezi wa 4 wodi ya Sogo tayari tumepeana 28 million tangu mimi niwe MCA na huyu wa Sogo. Kila mwaka tunapeana milioni 9, na hii sasa ambayo ni mwezi wa 4, ninyi kama vijiji mtaketi alafu mweze kutoa wale watoto ambayo mnataka tusaidie, ambayo wazazi wako wako chini kimaisha. Mũmbunge wa kaunti ya Narok Rebecca Tongei akiuga ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũrutĩra Kenya wĩra na ti ihinda rĩa siasa, na gũtũgĩria mũtongoria wa bũrũri Daktari William Ruto ni wĩra ũrĩa akoretwo mwega akĩrutĩra Kenya. Sisi tunasema kwamba tuko katika kazi saizi na hatuna mambo mengi kwa sababu shughuli ya kazi bado ni mingi, na tutaendelea kufanya kazi kwa sababu Rais William Ruto yeye anaendelea kufanya kazi kwa sababu serikali yake ya Kenya Kwanza tuko katika shughuli ya kufanyia wananchi kazi. Ngiripotera mũciĩ wotu ginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgu. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
guku gwito itura ria Ndarugu thina wa thitima ni thina ukoretwo e munene muno na ni kuri cienderio cia iria ta hena gitwe Kirimaris Dairy hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima. Muikari wa Kiambu woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Kiambu edition. Haria mathererera aticokaga gukura kindu tondu mai mani mekitwo test ni makoneka haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa keri horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni. Muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciegi urimi ugima wa mwiri githomo gatagati ka mangi. Tarĩrĩria horo wa bara ya Mũmbũ-inĩ ni twariki cukuru kuma twi nathare nginya form 4 ndire yathondekwo. Ukonyitanira na andikitwa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Weru wa Mwangi makiaraniria na atongoria thure anyiti itemi honge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ni njohi ici hingwo na macibu ni maranyua riu magigituteithia ati angiko cibu ni aranyua mwanake tocio ni aranyua no ungigituteithia. Ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Netuva wa mathako Nama na ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũgũthũke wantu moja honginye haro-inĩ citũ nĩgetha tuonana ciana cia tumĩrĩ garĩka ũndũ mũna gwĩtũngũria thĩinĩ wa iharo mwanya mwanya na karibu. Matereba 18 kuma Kenya na ateithĩrĩria ao 18 nĩ amwe matereba 46 arĩa makombora mberi hĩndĩ ya macindano ma ngari ma Safari Rally ĩrĩa kahũrwo cabi mweri 12 nginya mweri 15 mweri tũrorete mwena wa Naivasha, hamwe na arĩa marĩtwa mao marĩ thĩinĩ wa irici-inĩ kana thĩinĩ wa gĩkĩro-inĩ kĩu nĩ njorua ya gĩtarũ kĩa Africa Karan Patel na ngari yao mũthemba wa Skoda Fabia. Njorua maita matano bũrũri-inĩ Carlfrash Tudo mena ngari yao mũthemba wa Ford Fiesta, Jeremiah Wahome hamwe na angĩ. Makombora mberi na njorua ya ciathĩ ta Elfie Evans ũrĩa wahotire mwaka mũthiru, njorua ya thĩ Sebastian Ogiel ũrĩa ũratongoria timu ya Toyota hamwe na Takamoto Kasuta kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan. Macindano macio makambĩrĩria kana makorwo makĩambĩrĩria na gũkorwo magĩũka gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa matereba magĩaga na kanya ka gũkorwo makĩgeria ngari ciao kana igũkorwo ikĩhota kũmbũra mberi. No rita rĩrĩ maũndũ mothe magĩkĩrwo kũrĩa mwena wa Naivasha kũrĩa matereba mabangĩrwo gũkorwo magĩthiĩ kilomita 350 kwa ihinda rĩa thikũ 4. Nake muthaki Benjamin Sesko harathie na mbere na gũtuĩka the super sub wa timu ya Manchester United. Thori ĩngĩ kũingĩria ngoro nĩ muthaki wa gũcenjenio na kwa kĩrabu gĩkĩ ũhotani mũceke ta uthi wa ngurumo wa kĩbũgũ mahamũrithia timu ya Everton na tigwe kĩhitha na ngoda cia nyeki ta wa gaithari na gũtũma imwana ici cia Michael Carrick nginya namba 4 mũrũgamo-inĩ wa ligi ĩyo. Sesko arakoretwo arĩ na mũnyaka wa kũingĩra kĩharo rĩa wa gũcenjenio na kũingĩria ngoru tondũ ona magĩthaka na timu ya West Ham United no gwekire na hwaĩ ndagĩka-inĩ ya 71 araingĩria nguru ĩyo hotani na ũrakorirwo ũrĩ mwega mũno makĩria thutha kũnengererio mũbira mwega nĩ Matthews Kunya. For the crossfield ball to Brian Mbeumo, and Mbeumo is bursting towards the penalty area, just halted up, got Benjamin Šeško again! Manchester United in the front, his 7th Premier League goal of the season, coast to coast, slammed home by the Slovenian, Everton 0, Manchester United 1. Manchester United makoretwo na ihinda rĩega kuma rĩrĩa Michael Carrick akoretwo arĩ nao thutha wa gũkorwo kwa ihinda rĩrĩ makinyĩtie point 16 iria amathĩte na timu ĩno kuma rĩrĩa ire moko-inĩ ma Ruben Amorim. Na mũndũ haro-inĩ nĩ bamba moto sana njite kwa referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Inoro FM. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo.
Na je zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, home of discount. Riu wika shopping yaku kwa Jumia ni kuhuthitio makiria. Amurafatara o kuhura thimu tu ureherwa shopping yaku duka-ini ya Jumia ira iri hakuhi nawe, ona kana o download app ya Jumia. Angikorwo ndungihota gwitia kiria urafatara kuma kwa Jumia na thimu yaku, no ucere ceceni-ini o yothe ira hakuhi nawe gicigo-ini kia Mount Kenya, miena ya Nyeri, Karatina, Meru, Embu kana Murang'a witie kiria urafatara. Agents aitu mari matura-ini na ni mehaririirie gugutungata. Etia kiria urafatara o muthi ureherwo nginya duka-ini ya Jumia iyo iri hakuhi nawe. Download app ya Jumia kana uhure 0711011011. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Victor Lumala, nakaa Gashie. Nilikuwa nikicheza shabiki. Nilijaribu mara ya kwanza nikakulu, ya pili nikakulu, ya tatu pia mimi nikabahatika nikakula. Nilicheza na 1800 na nikakasha out 500k. Niko na mpoa wangu na hii pesa lazima tutatumia na naweza ambia wale wengine wanacheza msitumie do kama ya school fees ku gamble. Tafuta tu do yako kidogo utumie. Kitumia school fees mtoto atashinda kwa nyumba, na ukiweka rent utafungiwa nyumba baada. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro. Riu ni thaa imwe na hitukitie ndagika 28 na no tuthiete wega. Ino ni tabarira ya kuhagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushie watu ginotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro nyokabi gwenda tuthie mwe kwemwe nginya kuria gugwitwo Kenya Pipeline. Uguri wa shares kambuni ya Kenya Pipeline IPO riu ni ukuhingwo thutha wa thikũ 10. Niguo gure shares no nginya ukorwo na CDS account wina ciringi 900. Ni uragura shares igana rimwe ira nicio nini makiria. Ungigurana no ugure nyingi ungienda. Utari na account ya CDS gutiri kugura shares. Niguo kuhingura kana niguo kugura shares hura *483*816# kana ucerere kpcipo.ke.
kpcipo.e/offer.app jokere rĩngĩ thiĩ kũrĩa gwa kpcipo.e/offer.app kũhingũra CDS account nĩ ũhũthũ makĩria arĩ na bengi yaku na kana stock broker waku ũmũthĩ ndũgeterere ndagĩka ya mũthia. Kenya Pipeline IPO, a future you can share. Wow. Nĩ mũndũ ahote kwĩbanga nĩ opportunity na no wega ũkĩmenye nũ ũragĩthiĩ nake na agents waku nĩ ũrĩkũ nĩgetha ndũkae kũhĩngĩcika, lakini mambo iwatũria hau nĩho tũbeca tũiga watũria ire mũndũ ũgwĩtũkũrĩria rĩga kwendia ũkaigua nĩ endia ũkaugaga atĩ andũ anga marutaga mbia kũ. By the way yes. andũ arĩa mohĩgĩrĩre maũndũ macio rĩ andũ arĩa metagwo stock brokers, yes. andũ arĩa moĩ maũndũ macio rĩ nĩ mamenyaga ũrĩa megwĩbanga. Yes. Tarĩ we wĩ kũrĩa mĩtumba-inĩ harĩ mũndũ ũngĩ nake mĩtumba yake nĩ ĩno, yes. oyaga haha akaigĩrĩra harĩa no aigĩrĩre 100 rĩmwe thutha wa ihinda inini endie 150 aige 50 athi na mbere ũguo nĩ njĩra njega mũno. Rĩu rĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri rĩ Rigathi wa Gachagua arĩ kũrĩa Gĩthii mũthenya wa ira mũthuri ũgwĩtwo Fred Okongo Omatiang'i nĩ arakorirwo agĩkĩamũrwo gũtuĩka mũthuri wa rũrĩrĩ rwa Agĩthii na former deputy president arakĩrĩ kũu megũkorwo mekũu gwa kahinda ga thikũ 3 na thikũ ici 3 rĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kuha aikia a kura a kũrĩa Gĩthii. Ũmenye kũu Nyamira kũu guothe Gĩthii yothe nĩ gũkoragwo gũkĩrĩkana nĩ horo wa swing vote. Yes, nĩ gayanagia na nĩ teithagĩrĩria mũno mũndũ wothe ũrebanga wega kĩũteti nĩ ahotaga gũkorwo agĩthiĩ kũu na kũhoya kura. Ĩndĩ nĩ kĩndũ 900 900,000 votes to a million. To a million. Yes. Na kwĩrĩkanaga atĩrĩrĩ thengia kura ici mwethaga Tharaka Nithi, ici mwethaga Western, cia gũkũ kwanyu Kĩrĩma-inĩ kana Mount Kenya region, cia kũrĩa mwena wa Mombatha na cia North Eastern na kũrĩa kũngĩ na Nairobi na Kiambu rĩ Gĩthii Nyamira Nyamira nĩ kũndũ kwega na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ endetwo mũno mwena ũcio nĩ mamũiguaga mũno nĩ manamũteithĩrĩria mũno na hihi ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua na timu yake ya mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i ũrĩa manyitanĩte rĩ magĩtuĩka nĩ matwarana nginya mũthia harĩa mahutie Karũrigi na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo rĩ nĩ megũkorwo makĩrĩ na ũhoro wa hinya mũingĩ mangĩhota matuĩke nĩ metĩkĩrĩka thĩinĩ wa matũra matiganĩte rĩ no megũkorwo na hinya na mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa ũteti rĩ no nginya angĩtuĩka atĩ nĩ arona ningĩ no menya nĩ kũkĩrĩ na force ya mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna na nĩ aroiguĩka nake gwata mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ hihi ũrĩa mahotete kwĩbanga na mũndũ ũgwĩtwo Babu Owino nĩ maroneka mena ushawishi mũnene mũno kũrĩ mbeũ njĩthĩ na no tũgũgĩte atĩ nĩ hĩndĩ ũkĩte ahanĩte mwaki wake nĩ ũrũigua wa kĩrĩrĩmbĩ ũromborũkire rĩmwe tondũ ngwĩciria rĩrĩa makorwo me kũrĩa rungu rwa Raila Amolo Odinga matiraumĩraga na hinya ũrĩa makoretwo maumĩrĩte mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩtwo ĩrĩ ĩtatũ ũguo rĩ nĩ ĩkoretwo chorete bisa na Paulini nĩ ndĩrona kerutanĩirie mũno go girl we are behind you kama mi go nĩ ndĩrakona mũno nĩ kamũrata gakwa na rĩu ukona nĩ kũrĩ gwĩtĩkĩrĩka nakuo gwĩtĩkĩrĩkĩte rĩu hena Sifuna hena James Orengo hena Babu Owino na nĩ mekuongererwo mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo atagwo atĩ ũrĩa wa kũrĩa Trans Nzoia mũndũ ũgwĩtwo governor governor rĩ kũrĩa we governor emwe no rĩ ũngĩ tondũ na rĩu thaa ici rĩ ekũrĩa Gĩthii rĩu rĩ na tembea tuhota gwĩkora ndiramenya ũrĩa tũgũikara timu icio igĩrĩ cingĩtua itua rĩa kũnyitana naho rĩ interest nĩ ngũrani interest nĩ very no makweri matingĩikara thĩ na marie mũgambo ũmwe interest rĩ nyoka biri interest nĩ ngũrani mũno tondũ menya atĩrĩrĩ ũraria ũhoro wĩgiĩ Sifuna no ũkaria ũhoro wĩgiĩ Babu Owino andũ acio matirĩ same age na Rigathi matirĩ same age na Kalonzo matirĩ same age na Tembea na mũndũ Eugene Wamalwa matirĩ same age na Matiang'i matirĩ acio me ngũrani mũno no umane atĩrĩrĩ andũ acio othe rĩ no nginya magetha mũndũ ũmwe ũrĩa ũkang'ethanĩra na kĩama kĩa UDA
ni ndaugaga atiriri korwo ODM ni retikirire ri ingiretikiririe Sifuna akorwo mena babu ino ni omo hari mbere in terms of negotiations ri kana magigathi hari metha-ini ri ni magikahota gwitia ni magiagia hinya muno mama support no riu nake mundu uyu ugutigirwo giti kuria kwa bari ya Raila mundu witwo Mburu onake ni arenda kuiguika na ni ndronire by the way akiaria muno na akoneka hihi hinya na mayo maria mari ma Raila Amolo Odinga ndangimona na ndari namo onenaite ture ni kuri undu wiguaga wari ukaigua mugamba ucio onakorwo no kwaria aria tanauga maundu ni waiguika gwicirio na what people did ni ko ridicule mara ridicule muno uri araririe hihi ni tondu wa mwaririe wake no menye Raila was a force to reckon with aragia ona riri atari nginyagia na ringi ugima mwega wa mwiri no auga kiundu kiu auga giatikaga ni kioyo na gigatuika ni gethi tugiuka ri ni ndenda gukwira women have a reason to smile. Aya nitukurora maundu macio muthikiriria ende kwanyu no mwiturira muikarite ndenda gwethana na mundu gwitwo Charles Gikuga wa Kariuki kuria Kiambu atwirora guikarite tucoke tuthie kuria Kirinyaga County tucane na mundu gwitwo nigetha ithaa ria thaa igiri ri turithie kuria na Ikuru twari na mundu witagwo Robert wa Maina tuhoro wigie kana kau ka grade 9 nikiha muno kuri family tumenyera guikarite na ningi tukiri na thikiriria itu magitwire uria bururi guikarite na mauga ng'aragu ikuo guku gwitu taruri tukurora karatathi ga 19 thiini wa gatheti ya Daily Nation ni standard nituko tukirora no mbere diary ni ndenda njuke ngwire kire kiratuma tumia tuigue twena gitumia gukongoia na gwata atumia ndigwa. Aya nitugugicokereria muthikiririe Kenyambe ngutware kuria gwa Kenya Pipeline gwirora ngihota gukorwo kigithia uguri wa shares kambuni ya Kenya Pipeline IPO ri urahingwo thutha wa thikũ 10 niguo gure shares no nginya ukorwo na CDS account wina ciringi 900 ni uragura shares 100 ira ni cio nini makiria ungigura na no ugure nginya iria nyingi muno ungienda utari na account ya CDS gutiri kugura shares niguo kugura shares hora *483*816# kana ucerere kpcipo.e/offer.app kuigura CDS ni uhuthu makiria ari na bengi ya kuona kana stock broker waku mothe ndugeterere ndagika ya muthia. Kenya Pipeline IPO, a future you can share. Gaine kurende wekago ndukagenia bare cito watorona ni mwene kinyagia ciakwa cigatigo ikiorania tiri yore akinyire aria tiana tutionaga gikinyukia kumbereria ndanyarire kandina thina we no unjui riria gutari mwiyoko twarorona maitho mamwiri nyukorago kimenya nduri ndukumaga thutha onoga banga idaria kuria ukakungetia ndagwita kihoti tondu ni hotietia nere mithia ciothe ngacietuka sonwa turia twanumaga tugatuika twakunderima tondu riria wakinya utwikaga mugarurania nigenagio ndi murutire waku wa wira wi wa mwanya wikireire mawoni ma andu yorugaga miaka ugekoria kwendo kegocithia twarakara twakena ugeka wegoryo kwenda akinyanĩria ithimi ciaku rekio nĩ kwa ithenya rĩaku we Ngai ũtũũro-inĩ ũyũ tondũ anyenderi ũru no kĩoĩ no aingĩ ũgekona na geko irumi ciothe ciagithĩtie hinya ũkanjoya na igũrũ waga gũkũra nĩkĩ ndagwĩta kĩhoti tondu nĩ hotithĩtie rĩrĩa mithia ciothe ngacihĩtũka ta rũweni tondũ tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania. Kengengiri yombererio yokweta ngoro oyo
akinyete handu akaigua tatangikinyukia ndamwira ni uhotago yukagia mwĩhoko thekagia irĩma ciothe iria ciatũgĩtĩra hinya ruoro ũragerera rĩgatukara hĩtũka mũrimũ ũcio rĩ naguo ndũrĩ hinya igũrũ rĩaku moritũ ũragerera nĩkĩgeranio nĩkĩakirĩte na nĩgũkĩrĩngerenwa thutha wa kũhĩtũka wega ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie rĩrĩa ciothe ngacihĩtũka tarũani tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie rĩrĩa ciothe ngacihĩtũka tarũani tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania Ngai nĩ kũrĩ ndĩ wĩkaga ndũkageria mbarĩ citũ watũronanie mwene kinyagia thũ ciakwa cigatigo ikĩũrania tĩri yũrĩa kinyire arĩa tĩana tũtionaga gĩkinyũkia kumbe rĩrĩa ndanyarirĩka ndĩna thĩna we no ũnjũĩ rĩrĩa gũtarĩ mwĩhoko twarorwo na maitho mamwĩrĩ nĩũkoragwo ũkĩmenya ndũrĩ ũndũ kumaga thutha ona ũgabanga ihinda rĩaku rĩa ũka kũng'etia ndagwĩta kĩhoti tondũ nĩhotithĩtie rĩrĩa ciothe ngacihĩtũka tarũani tũnua tũrĩa twanumaga tũgatuĩka twa kũndathima tondũ rĩrĩa wakinya ũtuĩkaga mũgarũrania Ũgima wa mwĩrĩ. Ũthuthuria wa mĩrimũ. Kĩndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga hihi tarĩngĩ mũrimũ waku ũkamenyekana atĩrĩrĩ nĩ asthma tũkwambĩrĩria kĩ. Niĩ ndĩ na Dr. Karano nĩwe njũkire gũcerera nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ investigations kana gũthuthuria kwa mũrimũ rĩ ũkoragwo na bata ũrĩkũ harĩ ũrigitani. Wĩ mwega wa mbui. Ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũrwaru gũthuthurio. Kaingĩ ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩ ũgũthiĩ ũtũmwo thakame kana ũtũmwo mbica kana ũtũmwo kĩndũ kana njĩra ĩgũtũma ndagĩtarĩ ahakikishe thĩna waku wĩha. Indo icio nĩcio twĩtaga investigations. Na kaingĩ wahota kũigua ndagĩtarĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ thakame ĩno ndĩrenda ũthimwo handa ndũkae gũthiĩ harĩa kana harĩa hangĩ kana haha nĩho ũgũthiĩ. Twambĩrĩrie na thakame ĩyo. Laboratory nĩ nyingĩ na laboratory nĩ irĩ macini tofauti. Now macini icio nĩ irĩ kĩndũ twĩtaga quality control, nĩ kuga atĩrĩrĩ maikara kahinda kana meka test cigana ũna nĩ mendaga kũrora result icio irarutwo nĩ ciama. Kũngĩkorwo ti ciama macini ĩka-adjust nethaga yũke ũrĩa ĩreka. Rĩu ndagĩtarĩ ũyũ ũragũtũma he kũrĩa oĩ quality control ĩhana ũũ kana reagents iria marahũthĩra igwĩka ũũ kana result ĩno nĩ nyonete atĩ ĩrauma nono kwa gĩkwĩra thiĩ hana hena gĩtũmi. Mbica noguo mbica itihanaine, he mĩthemba ya mbica, he ultrasound, he CT scan, he MRI na mbica to mbica. Nĩ ũgũthiĩ ũhũrwo ultrasound kũndũ kũmwe wĩrwo nĩ njega ũcoke ũhũrwo kũndũ kũngĩ ĩthiĩ yonanie kĩndũ ĩrĩa ĩgĩ ya mbere ĩtaronete, tondũ macini ĩyo ĩnyitĩtwo nĩ mũndũ na mũndũ ũcio ũrahũra mbica ĩyo nĩ arĩ ũthomi wa mbica ĩyo na nĩ arĩ experience ya arwaru arĩa othe ahũrĩte, koguo matiganaine. Ũmwe wahota kuona no akorwo ahũraga mbica ta 50 mũthenya, harĩa ũngĩ ũhũraga kabica kamwe o mweri. Experience ya andũ acio nĩkĩte atĩa nĩtiganĩte. Haya tũthiĩ harĩa he CT macini nĩ itiganĩte. Harĩa ĩrĩa hinya mũno atĩ nĩ kuona kanyamũ kanini mũno na harĩa ĩrĩa tonaga kĩndũ na kĩnene nĩ kũmiss nĩ ũrĩa hana. Na mũhũri wa mbica ĩyo ũrĩa ũrathoma report ĩyo nake experience yake nĩ itiganĩte.
itiganite koguo hota kuona umwe ahuraga mbica ta 10 o muthenya hari ungi uhuraga mbica o imwe o mweri experience ya andu acio nikite atia ni itiganite koguo ngero ni ndagitari ndendo thi uhuro mbica eno no uthi hana he gitumi mbica icio uyu na korwo ni muthemba umwe result yo ndihanaine thakame yo una korwo ni test imwe result yo ndikite atia ndihanaine nikyo wigwa ndagitari ucio agikwira thi hana uhuro hana uthimo hana nawe ukarigo kariki niki ndiratumwo na ku kiu nikyo gitumi ya gutuma mundu ucio agutume hau aragutuma no aigwo horo ndagitari ni afataraga uthuthurio uyu hindi wenge mwaririe twarambisha wari nacio cia tene ona itikira kumwira kaundu kau ureciria ati tigabata muno makiria ni tondu ndege kumuteithia hari urigitani waku nigetha ugie na ugima mwega wa mwiri githe tigwo tuganikira athimo tukagwo gacokeria Ngai ngatho ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro ni uyu wathiomo ukaha ni uyu nuona ndoka na mukuaju ni no horerete wega tanguo uhorerure wira gwo mwega tanguo njuragia atiriri ukoria u ngeyuria gikuyu gitu ri ari othe mariganitie na barari mundu ni kuri marimite gwake guothe nigetha ukehatike bara kana ni thina uriku ukoragwo ho tundu tu Paulu ri tunanagia mukoroko no gakora nginya mundu ndahandite thara gwake kianda no ni ahanda bara no ni ahanda thara bara niguo angi makahanda ngwaci tundu turi ni mugikuyu ukoragwo na thina mutwe kaniki atakira gikuyu the mahandite we ni uhandite acha ndihandite tuonanagia mukoroko ni andu akoroku ni andu aria akoroku akaga kuiganira na gwake no arikana riria twari ciana githe tutiaheagwo irio mami ihura ukanjia kurora cia andu aria angi gwitagwo kumbia ici cirani-inĩ yaku ri itirakuigana nikio urarora irio ingi ciurio ngikane aheo tuingi gugukira ona ngwenda gukuria muthuri uyu urathuthikiriria atiriri yes tauma urore barabara haku ri kana ni bara nini ri kana ni bara nene niguo tarora mukoroko uria wi hau muhaka-ini waku na bara nona kamita kau kamwe kana tumita twiri tumita tu twiri no tuturie itura na thina mundu atonyete tu bara na mita imwe no ndekwenda kuhutia ndaiganitie gwake ona ndarimite na kuu ngurumo no atonyete bara mita imwe na kaundu kau gaturie itura na thina gicagi kimwe haha ri kwauma mwaki ngari ya guthima mwaki ri iraga gwa kugera niguo iraga gwa kugera ona toya mwaki ona ambulance ri ni iragwegire murwaru utangihota kurutwo nyumba ikaga gwa kugera ni thina wina gikuyu na hakiri ciao nakwira ni mukoroko ni mukoroko Paulu ucio ni muko ungiona mundu wothe wikite uguo ni mukoroko na mukoroko ri ndukoragwo wi physical ukoragwo wi mental ukoragwo hakiri-ini no riu ri wionanagia u display yagwo physically na tundu tatu nona na dramathiaga kioro tondu t-shirt yake agatinia nene gukire ria huthagira gwake ni mukoroko nona ria tuthiaga maruga-ini ukona mundu wekira irio nyingi igacoka igatigwo 3/4 igatigwo metha iguru na kaigirira tishu hau tondu ati ni ahuna noge akioya ri ekuoyaga agathukangie ni mukoroko andu matige mukoroko nona ginya corruption ni njire ya mukoroko haya ni kwe indo iria ici ni ogetutirira na nduri kundu gakua ona ki kaguka gukuhe uhoro wa he nona andu aria makoragwo na maika oiguage ati county ngima ni ambare ya Paulu Kuria ni mukoroko atiriri Wadaro yes reke njike atiriri ndacoko hakwa gukinya makinya niguo ingikora hutitie kanuthu centimeter niguo kavara rugiri ruracoka haria rwagiriire niguo tondu mukoroko Paulu ri ti mwega na ndugunaga ona Ngai ni athuire andu aria koroko thengi Wadaro Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro thaa igiri itigaritie ndagika 12 atwauga niki atumia marerahira riu ni kuri na gitumi kia atumia gukena thegia wa gutuika atiria matigwo mari atumia andigwa ni makoragwo makigerera moritu maingi muno utathikiriria igoti rinene mwaka wa 2022 ni riatuire ati ni kuri icunje cia watho iria ithiete na mbere na gutuika ati ni iragiririria mutumia angituika ni akwirwo ni muthuri wake acoke atue itua ria kuhika kundu kungi ati ndangigaya igai muci uyu ahikite mbere tondu muthuri wake ni agithire
no waigua hau uga ni athire no na kere agikiuga ndagũgĩikara kwa mũthuri ũyũ agĩetha mũthuri ũyũ rĩu argument ya mawakiri yarĩ atĩrĩrĩ ndarĩ hĩndĩ angĩgaya kũndũ maita maigana meri igoti rĩrauga atĩa igoti kũringana na jaji mũnene wa igoti ũgwĩtwo Ruben Nyakundi araugire atumia aingĩ o matũraga makirĩte naruo nĩ tondũ kuria gũkũ we nĩ wahikia kwa mũhiano kuria nĩ wahikia ũmũthĩ na nĩ twatuĩka nĩ tũrarĩ na indo citũ na nĩ tũrarĩ na indo iria tũraugĩte nĩ citũ kuria nĩ wakua kuria nĩ wandiga niĩ ta mũtumia nyoka ti mũirĩtu mũnini rĩ nĩ tuoyo nĩ ndoyo nĩ mũhĩa rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ mũndũire witũ na muonere witũ wa maũndũ nĩguo tũrĩte ũhinyĩrĩirie mũtumia nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa we ũngĩtuĩka nĩ niĩ ndehera we ona nĩ ũkuoya mũtumia ũngĩ na mũke mũikaraga indo-inĩ ici citũ na ũgatuĩka ici twethete nawe koguo ũhoro wa Ngai rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ mũtumia angĩkuĩrwo kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri mathiĩ macenjie tũcunjĩ tũu twa watho nĩgetha gwĩtĩkĩrio atĩ niĩ mũtumia kana mũtumia wothe ũkuĩrĩirwo na acoke atue itua rĩa kũhika kũndũ kũngĩ na agĩe mũciĩ ũngĩ no ahote kũgaya indo ici ciarĩ cia mũthuri ũyũ wake wa mbere ekũgaya gĩcunjĩ kĩigana atĩa kana cikũgaya no atĩa tondũ onake tarĩu kwa mũhiano rĩ nĩ ndarĩ nĩ twarĩ na ciana that means indo icio nĩ ciakwa nau na ciana iria twagĩte nawe tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ ũndũire witũ na mwĩcirĩrie witũ nĩ ũgirĩtie atumia aingĩ mũno matuĩkĩte nĩ marathiĩ na mbere atĩ wakwĩrwo nĩ mũthuri waku rĩ gũtuĩkaga kũu warĩ ũtige indo onakorwo nĩ inyuĩ mwethete tondũ rĩrĩa watuĩka nĩ wahikia legally indo icio nĩ citũ nawe kuria ti ciaku na ti ciakwa nĩ citũ nawe iria twĩ nacio citũ na nĩkĩĩ kĩngĩtũma rĩrĩa rĩu gwatuĩka niĩ nĩ ndakwĩrwo mũthuri atuĩke atĩ we watuĩka nĩ wakwĩrwo nĩ sawa nĩ ũgũtigwo na indo no mũtumia agatuĩka atĩ nĩ ekũwarutũrũrwo nĩ family na kerwo ndekũgaya rĩu igoti rĩrĩ kana mendekithia maya marendekithio macenjio rĩ kana nĩ mano nĩ hĩndĩ me process-inĩ ĩyo kũratuĩka rĩu jaji marauga kũrĩa mbunge gwĩtĩkĩrio gũthio rĩu kwĩrwo atĩrĩrĩ atumia nĩ mahinyĩrĩirio mũno nĩ tondũ reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũrĩ watua itua rĩa gũkwĩrwo gũtirĩ mũndũ wandĩkaga marũa kuria witũ akauga niĩ nĩ ngwenda gũkwĩrwo nĩ mũthuri atanarĩ stage nĩ tondũ atumia tũraria ũhoro wao rĩ ti amami rĩu acio akũrũ nĩ ithuĩ rika rĩrĩ na acirũ na arĩa me thutha witũ mũirĩtu atĩ agakwĩrwo sweetheart ena mĩaka 25 27 mĩaka 30 ũgacoka tũkamũtua ngombo atĩ ndangĩgaya koguo ndangĩhika agatũre hau nĩ tondũ atĩ rĩu ithuĩ tũtikwenda akahika nĩ akwĩrĩirwo nĩgetha ndakanae kũgaya rĩu igoti rĩrauga atĩrĩrĩ kũgĩe na ũrĩa kũngĩtuĩka atĩ mũtumia angĩkwĩrwo gĩtĩo gĩake gĩtikũhũrũrwo nĩ tondũ nĩ atue itua rĩaku tondũ nũ thũire companionship kuria witũ gũtirĩ mũndũ thũire na nĩ wega nĩ megũgĩtwĩra nĩ tũkũrũmarũmĩrĩra ũhoro ũcio no nĩndĩramenya wĩ mũndũ mũkenu niĩ nĩ njũĩ hĩndĩ harĩa niĩ andũ hothe mũtumia angĩtuĩka atĩ mũtumia nĩ arũmbũiwo na nĩ tũkũhoya nĩgetha ona atumia arĩa manakorwo na tũindo nĩgetha mũtumia ndagatũre hingĩire ndagatuĩke nĩ agĩrwo kĩene onake nĩ arutĩte wĩra na angĩkorwo indo ciao methete na mũthuri wake akauga indo ici nĩ citũ nake rĩ inyuĩ mwĩa mwoka kuga atĩ ndangĩgaya tondũ nĩ ahika kũndũ kũngĩ nĩkĩ no waigua mũthuri rĩ already nĩ athiĩte rĩu tũraria ũhoro wa mũthuri ũthiĩte agatiga mũtumia ndakũhe ũhoro wa mũthuri rĩ nĩ hegũkorwo problem no hega no nĩ hegũkorwo problem twĩna wega ũkĩya atĩrĩrĩ gĩkunga kũrathiĩ atĩa alo na ũru Jeff kwĩrwo atĩa tũtirĩ na ũru twĩ gũkũ na nyokicie Kiambu kũrathiĩ atĩa Kiambu nĩ kũhoreru Jeff karibu sana happy new year happy new year mwaka ũyũ nĩ mũkũrũ mũno mũthuri tũrĩo tũgatiga kuga happy new year mweri wa 5 rĩu ta twĩre kũrĩa kwanyu gũikaire atĩa tondũ nĩ tũronire governor aguthũkĩte mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya senate sorry senate ĩrarĩ kamĩtĩ ya senate ĩrĩa tongoragio nĩ Tom Ojwang gũgĩcokia ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca na nĩ twakĩmuonete Sunday kũrĩa bypass rĩu ũteti ũikaire atĩa kũrĩa Kiambu
Thank you Jeff. Governor Kimani Wamatangi akoretwo ota governor aria angi magitwo thiini wa Senate gucokia ciuria ciegemaine na utongoria ugai wa mbeca orondo mwe na maundu maria makoretwo magitwarithio na mbere thiini wa county ciao na makithie guthurimo iguru wigi mahuthiro ma mbeca na Jeff Gikanironete magavana baracemanitie maria ingi na makauga matire na uigiririki na matikwenda gucoka guthi kuri Senate kurio ciuria icio no governor Wamatangi arakinyukia ikinya ria wendo na arakiuga we ni guthie agacokia ciuria icio ni turonire Senate amwe makimugathiriria ni uria huthirite mbeca kana mubango wake na makamugathiriria hi ni undu anakorwo ari Senate iyo na agagikorwo nake agitwo guthurima magavana mangi no uteti thiini wa Kiambu ukoretwo uhiuhitie ciende fiu tondu nuramenya ingi gucokia thutha uhoro wigi governor Wamatangi kumbanirwo makiria ni ma MP aria makoretwo thiini wa county ya Kiambu aya ni aria makoretwo makiona hi tena urumiriri munene muno wa aikari a Kiambu kumo hindi ya mathiko ma baba wa Icũng'wa riria agiririo kwaria gukioneka tahi kwanjiriria kugaruruka maundu mangi na ningi kuma hau gucoka gugiukwo ni president Icera county-ini ya Kiambu riria okite gucera kuria Githunguri na tukiona hi governor ugiririo muno kana kenererwo muno ni aikari a Kiambu undu ucio ndukoretwo ugikenia ma MP mamwe maria me thiini wa county ino icigo-ini cia ubunge na kwoguo agakorwo akiumbanirwo kiuteti ni gukorwo hihi agiconorithia bunge mbere ya president ni undu wa urumiriri wake na thutha ucio governor ni tuonete gwake hihi gugitharikirwo akauga ni arahe mundu wageria rithathi iguru wa mutwe wake wahituka tukona makiria ma mau ningi akauga ni arumirirwo na ngari yake ni andu ataramenya na maundu mau mothe maumanite na cira uria mwandikithi igoti-ini wa uhuthiri moru wa mbeca na maundu mangi arero mbeca ciahuthikire uru hindi iria ari chairman wa urugamiriri wa waki wa barabara ari Senate na gwiciria nikio Kimani Wamatangi araugire athie Senate akorio ciuria icio niguo cicokie king'ang'a-ini Jeff. Hello Gikuga ndirakuigua very good oguo uhoro ucio ni uratumire hihi andu acio macenjie murugamo wao iguru rigie Kimani Wamatangi reke njuge kumana na riboti ya ira iria araheanire thiini wa Senate tondu akoretwo agitariria muingi akauga ni akoretwo agitirite indo cia Kiambu kwaga kwigwatirwo na agakorwo hihi akiri na mutaratara wake wa wandikani wa mawira na utambia na uheani wa indo na makiria agakorwo we ni arakinyira mwananchi haria thi gukorwo ni aheanaga tucui turia etwaragira nginya hari murimi akaheana fertilizer akaheana tukurwe na ugakora guthie kuu wake kuri raia haria gatiritiri haria andu mari ugakora hihi hau niho abunge marona tondu we ni gucokaniriria ndo cia mahe indo icio hihi gukoneka ta aramacinda kiuteti na reke ngure Jeff kuringana na uria Kiambu ikoretwo ihana ni aroneka ndari no cindani munene ukiringithania hari mubunge urenda giti kiu kia governor na kwoguo ni kurekwo uria wothe gukuhoteka niguo governor Wamatangi akorwo akioneka tarahakwo ndoro muingi ukorwo ukimweherera no kuringana uria turonire muthenya wa kiumia riria marari kuria bypass na agenda ya Wamatangi ya kwamba gutetera muingi wa Kiambu ukona maundu maya ta maregariura na mwegariurire wa undu ati riu guka gwika campaign ya giti kia governor Kiambu ugukorwo wi undu munene muno hihi ukorwo tukiheria kana Wamatangi akiherio giti-ini giake hihi ni tondu ni turaiguite ni kurari hindi kurari na ma MCA maraugite ona no mende gukorwo makimweheria giti-ini ni tondu ni gwatwikire ni arenda gwika maundu mothe ni aramaruga uguo wauga na ugatwika ati ona oni maraiguika hihi ta kuria macinani matari na hinya ni tondu ni marateta makauga governor we niwe wikagira maundu mothe hihi oni maiguikite ta macenjetie murugamo
Bunge kaunti ya Kiambu Nyoks makoretwo magayukanite maita meri no hena namba nene ire koretwo twaranite na governor na gukoneka ni ta kuri na ma MCA makoretwo ru makirutithania wira na ma MP a Kiambu aria nginyagia thariri kuri ona hihi muhuhu wa ati kuri na ndereti ya kuhagura wa matangi ya kuigiriro thiini wa bunge na nituonete ona speaker wa kaunti ya Kiambu onake akiuga ni mumurike tondu ni ta kuri na mubango wa kwamba kuhagura utongoria wa bunge ya Kiambu hihi niguo rugwikirwo atongoria a assembly kana bunge a ma MCA aria mekuhota hihi kugura na kuyukia ndereti yothe ngirehwo thiini wa bunge yo ya gukorwo hi makihagura wa matangi no reke njuge kwa hinda riri Nyoks tungirora ndereti ya kuhagura wa matangi ne hituke ne mahinda kwa hinda riri tondu ngirora wa tutire na time ya gukorwo ndereti wekereririo thiini wa bunge tho tukire bururi wa Kenya nituonaga maundu magitengatengerio ni mahiuhagio na magakihanika no kuringana na thaa ici na uteti uria wikuo nginya wa bururi ri kwa hinda riri ngwiciria twagirwo kwamba gufocus wira urutwo wira wa rutwo ri gukorwo gugikwo uteti kana gukorwo gwikwo campaign ya hihi ni atia megwika gugagiuka kana guguthurwo governor ukuhota gukorwo akirutithania wira na mwingi nima MCA ni makoretwo magiteta amwe ni marauga matirihitwo mishara yao nginyagia thaa ici nao MCA angi makauga wa matangi ni amatunyite wira wao tondu no igua nginya mbasa riria yaheanagwo no wa matangi urerehera nginya ground okorwo ni tucitu tari atumana kindu kiria atumanire makiria hindi no rari mumbanire ni akite na thari nyingi muno na itirahinguritwo koguo gakora niho arauga erire ma MCA mundu athia hingure irathi iria igwake hau tu no hotoronire atomana na delegate duties. Thank you muno gikuga ni tukwaria baadaye wega ithania muno cio wa Kiambu na nigwenda gugituma ndumiriri ya macaka ya kuri family itu family ya Kimako tutigitwo ni baba Bernard turamuhurukia muthenya wa muthi kuria gwake Gitamayo na tugastigwo ni sister yake witagwo Philomena Muthoni nake kwao ni kuria kaga nake akahurukio muthenya wa Thursday okiumia giki koretwo tugigicaka yoguo muthi tagithie mathiko kuria gwitagwo Gitamayo ni hakuhi na thukuru wa Miritho primary ko ndathi kuhurukia baba munini Jeff. Pole sana na mugitware ngeithi cito na nitugukeria asante sana. Thank you muno. Thank you very much. Ucio ni kuga nake muthuri ugwitwo Muhewa Maina gucoka na Muhewa Maina ru ambia tutware kiria mohori no tugiuka ri ona cia andu aria mari na tutuka twao aria makite ibanda barabara-ini kuma Nairobi mathiete meritwo tugiuka ri ni tukurora andu a Delview kuria gwaitu gwa Kairo marero mamomore ibanda icio ni kuria gwa Kenha no ria marekire aria Githurai riu kuratuika andu aria othe na ni miena yeri guthie thika na aria maracoka Nairobi tugiuka ni tukwariria andu acio ni thaa 2 cia rucine mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena wigiririki na makinyaniru. Inoro Rucini rwega ithaa-ini riri turi ria thaa 2 ngomenyithie mohoro ma ithaa riri na njira nguhi. Ikinya ria acirithania gutuagira ekwirwo mahitia ma kuragwo ni rituthurite ciuria nyingi kiwatho kuona ihera riu ritikinyanagirio guku Kenya. Mwikwirwo wa ica ikuhi gutwirwo kinyonga ni Julius Macharia kuma kuria mwena wa Nyeri uria uranyitikanire na mahitia ma kuraga kairetu kanini thutha wa gukanyamaria kimwiri Tamara Blessing wa Kafura. Na kuringana na wakiri wa Homo wa Gikonyo, itwira ria riu ricokaga gucenjio na rigatuika kioho kia maisha njera. No ni ki hihi gitumaga mucirithania kunanga karamu gake thutha wa gutwira mwikwirwo ihera ria kuragwo? Mwandiki witu Theuri wa Mbogo niwe urarikiria uhoro uyu.
wa igoti inene rĩa Nyĩrĩ Dennis Magare Kizito kiumia kĩhetũku atuĩrĩire kũnyongwo Nicholas Julius Macharia thutha wake gwĩtĩkĩra mahĩtia ma kũhama na kũraga Tamara Blessing Kabura kũrĩ tarĩki 24 mweri wa gatano mwaka mũhetũku. The sentence must reflect the offense, denounce the conduct in the strongest term and protect the society and serve as a deterrent measure. Therefore, accordingly, I find that you are hereby sentenced. A death warrant shall be transmitted to the competent authority for signing and carrying out of the sentence after 30 days stay of it. Section 204 of the Penal Code authorizes that, and Section 69 of the Prisons Act provide on how that is to be done. The Prisons Act provides this way. When any person is sentenced to death, he shall be hanged by the neck until he is dead, and the sentence shall be carried out in a manner as the Commissioner shall direct. Section 204 provides that the sentence for murder is death. Thutha wa gũkinyanĩria itua rĩu, ndereti ĩkĩambĩrĩria ya kana ihera rĩa kũragwo kana no rĩtũire rĩkinyanagĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kuona mũndũ wa mũico gũtuĩrwo ihera rĩa kũragwo na rĩkahanĩka kwarĩ mwaka wa 1987 kũrĩ ekũirwo erĩ arĩa manyitĩkanire na mahĩtia ma kũgeria kũgarũra thirikari ya President Daniel Moi. Mũndũ wa mũico kũnyongwo thĩinĩ wa Kenya nĩ Hezekiah Shuka thutha wa gũthitangwo nĩ ũndũ wa kũgeria kũgarũra thirikari ya Moi mweri wa kanana 1982. Aitirwo mwaka wa 1987 na thutha ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩ wanyongwo thĩinĩ wa Kenya. Wakiri wa Wahome Gĩkonyo akiuga ona thengia wa ikinya rĩu gũkinyanĩrio itua rĩu rĩcokaga kũnyihio na gũtuo rĩa maica. No ma president marĩa makoretwo thĩinĩ wa Kenya, President Moi, President Kibaki, President Uhuru Kenyatta, ona President ũrĩa ũrathana ihinda rĩrĩ, President William Ruto, mũndũ arĩkia gũtuĩrwo kĩnyonga mathiaga makanyihia kĩoho kĩu, mũndũ akohwo maisha njera. Na koguo ona Macharia ona akorwo nĩ atuĩrĩirwo kũnyongwo nĩ igoti, kĩoho gĩake gĩkũnyihio gĩtuĩke maisha nĩ president. Gĩtũmi nĩ atĩ mabũrũri maingĩ nĩ mathiĩte mehereire ũhoro wa kũnyongana, tondũ ona magoti ma kĩmabũrũri nĩ mathiĩte makiuga kũnyonga mũndũ gũtiteithagia, tondũ mũndũ ohagwo nĩgetha acenjie mĩtugo, no aitwo ndarĩ na kamweke kau ga gũcenjia mĩtugo yake. Thutha wa itua rĩu gũkinyanĩrio, mũcirithania Magare Kizito akĩonekana kunanga bairũ ĩrĩa akinyanĩrie itua rĩu nayo. Wahome akiuga ũndũire ũyũ umanĩte na bũrũri wa Ngeretha. Jaji nĩ aunangire karamu karĩa atuĩrĩire Macharia nako kana andĩkaga nako. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ umanĩte na ũndũire wa kũrĩa Rũraya, tondũ no kuo tũkĩrutĩte watho witũ ũrĩa tũhũthagĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩkia gũtuĩra mũndũ gĩkuũ kana gũitwo akaunanga karamu kau. Ũndũ ũcio nĩ wa kuonania atĩ itua rĩu atua nĩ rĩa mũico, nawe ndarĩ na hinya wa kũrĩgarũra, no rĩgarũrirwo nĩ igoti rĩngĩ, igoti inene gũcinda igoti rĩake. Nĩ kuonania we nĩ arĩkia wĩra wake, ona karamu kau nako nĩ karĩkia wĩra wako, na tondũ gatuĩra mũndũ gĩkuũ kana gũitwo gatiagĩrĩire kũhũthĩka rĩngĩ. Nginyagia matonyo marĩa ehumbĩte mũthĩ ũcio marĩ ma kuonania itua iritũ rĩrĩa rĩarĩ mbere yake. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theũri wa Mbogo. Mbeũ njĩthĩ arĩa marambĩrĩria biacara na mawĩra mangĩ nĩ maroria rĩu thirikari ĩkinyanĩrie mwerekera wa kũmehereria mũrigo wa kũrĩha igoti kwa ihinda nginyagia mawĩra mao mahote kwĩhanda, na nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ andũ ethĩ kuma itũra rĩa Kwambĩra kũrĩa Limuru, Kiambu, arĩa marutaga wĩra wa ũbundi kana kothi cia moko, na tũramenyithio ũhoro ũyũ makĩria nĩ Charles Gĩkunga wa Kariũki. Ayuthi makĩria ma 50 kuma itũra rĩa Kamandũra Limuru nĩ mateithĩkĩte na kũheo kothi cia moko iria megũthomithĩrio kĩganda-inĩ kĩmwe kĩrĩa gĩkoretwo kĩiyũkĩtie ũbundi wa moko. Ũguo megũthomithio hamwe na kothi ingĩ, ũmakanika, uthaka, biacara, uturi wa gũkũnja mabati hamwe na gũcinĩrĩra. Icio nĩcio tũrenda iheanĩrwo mbia cia empowerment nĩguo yuthi makorwo magĩkinyĩrwo marĩ aingĩ na magerie gũteithĩka, nĩguo tweherie ũhoro wa njohi na ũhoro wa airĩtu aya nini kũgĩa nda na itũra rĩkorwo rĩ rĩega. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya mabundi arĩa marutagĩra wĩra gũkũ Jeff Mwangi, mendekithĩtie thirikari kwehereria arĩa mareyanjĩrĩria biacara-inĩ thutha wa kũrĩkia gũthomera kothi cia
cia moko na kũmaheaga ihinda rĩa kwĩrera matananjĩrĩria kũrĩhio magoti. Na aya marathi rĩngĩ magathi makona kũndũ startup capital makaheo nyũmba icio ci hau tondũ hatirĩ ũndũ irekĩrwo thaa ici, makahota gwĩteithia maica-inĩ mao na makaheo duration matekũrĩha tax, makamba makaheo time nini nĩguo makanjia kũrĩha tax baadaye, na licenses magerie kũrorerwo magũitha gwĩthĩrio taxes tondũ no andũ marageria kwĩnyitĩrĩra marĩ andũ anini. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya makanika kwambĩra Peter Ndung'u akĩendekithia namba nene ya arĩa matathomeire kothi iria marĩagĩra gũtambũrwo na kũheo maratathi nĩguo kũhota kũria wĩra iganda-inĩ nene iria irutaga wĩra ũrĩa mohĩgĩrĩire. Ithuĩ twĩna infrastructure, marehe andũ a ICT, marehe andũ a njuĩrĩ, tũke tũmonie gwa kũrutĩra wĩra, ma-empire andũ acio aitũ na ciana citũ, tuone atĩ nĩ empowered na nĩ iraruta wĩra ndeto itarĩ cia ng'ano. Endekithĩtie ceceni iria marutagĩra wĩra wao ithondekwo wega na kũheo ũgitĩri na ũtheri nĩguo makaruta wĩra nginyagia ũtukũ na gũthiũrũrũkia kũgũrũ kwa wonjoria mathaa mothe. County government yũke ĩtwĩkĩre kĩndũ ta kablo, ĩtwĩkĩre kĩndũ ta matawa nĩgetha tũhote kũruta wĩra mathaa 24 to ithuĩ wĩra witũ nĩ wa mĩtoka. Arĩa mekũgunĩka na kothi ici makĩhoka kũmba mũtũrĩre wao marĩ na kothi ya mũtũrĩre na mathegenye mũtũrĩre wao matekũhũthĩrwo kĩũteti. Tondũ nĩ hĩndĩ marakorwo marĩkia gwĩka kothi cia moko makorwo makĩrera nĩgetha kothi ĩyo ĩkorwo ĩkĩmateithia mũtũrĩre-inĩ wao, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũkĩmarehera magoti maya nĩguo aingĩ marakorwo makĩoha ibanda ciao na magacoka mũciĩ tondũ matirĩ na ũhoti wa kũrĩha ibanda icio. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kwambĩra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mohoro maya na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jethan Kamau, njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũkũ gwitũ itura rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kirimaris Dairy, hena Karato Dairy na ithĩ icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test na makoneka harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ, horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Tarĩrĩrio ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ. Nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua, rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na maya nĩ mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Arĩmi a mũcere kuma thikimu-inĩ ya Mwea kaunti ya Kirinyaga nĩ mateterithĩtie matanya mao ma kũria thirikari makĩre ndemu na barabara mwena ũcio. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Jeffrey Shiera ũrĩa ũcagũrĩtwo ta mũikari gĩtĩ mwerũ wa arĩmi a hũthĩri ya maĩ mwena ũcio, akiuga maĩ ma ndemu ya Thiba ĩrĩa ĩrĩ mwena wa gĩcũgũ ĩteithagia arĩmi a mwena wa Mwea West na gũtiganĩria arĩmi ya mwena wa Mwea East. Shiera nĩ augĩte gwakwo kwa ndemu ĩngĩ mwena wa Nyamindi nĩ gũkorwo ĩrĩ na umithio kũrĩ arĩmi makĩria mũcere na kũmateithia kuongerera magetha mao. Tũkũgeria kũrobĩ kuma gwa thirikari ũrĩa Mwea scheme ĩgũteithĩka nĩ tondũ tũkoretwo na mathĩna hapa na pale, ũhoro wa on farm roads, ũhoro wa infrastructure, gũkoretwo na thĩna wa maĩ na maĩ nĩ resource ĩmwe tongererekaga. Nĩ tũkoretwo na Thiva dam, the government is also proposing kũgĩa na another dam na nĩ tũkũgeria gũcukuma na njĩra ciothe through the government which is in place nĩgetha tuone matwakĩra dam. The other thing nĩ
tukubota ku introduce rationing program njega nigetha tuhakikishe every farmer in Mwea ni ateithika. There are some farmers makorogo mena mathina maingi muno ni undu wa distribution of water. We will ensure that we have equitable distribution of water. Ngorono ya Wonjoria. Gavana wa Nyandarua Moses Kiarie dirisha ni oritie thirikari nene ithukire county yo kigena gya guteithiriria arimi ya Nyandarua ari irio cio cirashinirwo ni ba. Mwandiki witu Simon Ngure ena report eno. Badilisha ugite ota uria county cia rugongo rwa bururi cirathukiirwo kigena gya kuhurana na ngaragu hari bata arimi ya Nyandarua nao maririkanwo kuona gutire magetha ma gukorwo namo ni gukorwo ba ni iracinira irio ciao. Ni hinyagiririo kuma 4 billion iyo ri no nginyo na ithuĩ twatũrĩrwo mbeca tondũ ithuĩ na ithuĩ kirio arĩ raneneire nĩ ba iracinira irio citũ ciothe. O acio nao macire cira wa guteithĩrĩria aikari arĩa nao matoretio nĩ ba wa mwega ũcirwo ta wa mũru gũtirĩ wanda na wa mũgo na wa mũgongo. Aikitie mugambo ucio rĩrĩa arĩmi aingĩ matũra-inĩ ma Nyandarua mathiĩte na mbere gũtara hathara yumanĩte na ba ĩrĩa ĩrĩga kũgũmĩra matũra mau. Thutha wa ba kũragwo riũa harĩa iratigarĩtio nĩ mbari irathira, waru irathira, mbembe irahĩa ciothe irathira. Gũtirĩ kĩndũ mĩgũnda, gũtirĩ ona hakuna kitu. Rĩu tũrambĩrio tũrĩ nduka-inĩ. More than 370 acres nacio nĩ affected. Gũkũ tũtegemagĩra irio cia mũgũnda nĩgetha tuone mbeca. Irio nĩ irathũkirio nĩ riũa, irathũkio nĩ mbaa. Ngĩribotera Ngorono ya Wonjoria kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na macio matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya Ngorono ya Wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Victor Lumala na Kagashie. Nilikuwa nikicheza Shabiki. Nilijaribu mara ya kwanza nikakulu, ya pili nikakulu, ya tatu pia mimi nikabahatika nikakula. Nilicheza na 1800 na nikakasha out 500k. Niko na mpo wangu na hii pesa lazima tutatumia na naweza ambia wale wengine wenye wanacheza msitumie do kama ya school fees ku gamble. Tafuta tu do yako kidogo utumie. Kitumia school fees mtoto atashinda kwa nyumba na ukiweka rent utafungiwa nyumba baada. Changamka champe, download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Igoro no irashina mohu. Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-inĩ citũ cio kinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro. Mushie watu ginotana. Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Igoro no irashina mohu. Inoro. Tabo twire kuratuika andu aria makite ibanda kuria Thika Road ni mekumomorerwo maga kweheria. Ni gukoretwo no horo wa kumomorerwo barabara na ugagituika ati riu riria turatuika Kenya ni marakaite muno na ukagia na nditimurano ria kwa natuika ni kurathondekwo barabara kana kwaramiru tathikiriria. Ino ni notithi iruteirwo muinge ni ruhonge rwa Kenha rororaga uhoro wa mabarabara maitu ma highway na ugatuika ni muthenya wa ira kurari tariki 23 February na kuratuika atiri ruhonge rwa Kenha ni rukwenda kumenyithia andu othe ahuri biashara aria makoretwo me barabara-ini ya Thika Super Highway kuma haria Kihunguro miena yeri wathie Allsops miena yeri guthie Thika na gucoka Nairobi oro ndumwe na Delview
nĩ ũkuona hothe mwĩrĩtwo atĩrĩrĩ angĩkorwo we mũhũri wa biacara thĩinĩ wa thikũ mũgwanja iria igũka kuma mũthenya wa 23 rĩu koguo nĩ mũthenya wa 28 mũkorwo mweheretie ibanda cianyu na mũgatiga kũhũrĩra biacara bara. Marauga atĩ ũũ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria gwaka ũhoro wa session iria igũkorwo mĩkĩra-inĩ nĩgetha kũhota gũteithĩrĩria ũhoro wa ũtwari wa mbere ũthii witũ na kweheria kũnyitana kana jamu ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuo. Kũratuĩka project ĩno ikoretwo ĩgĩthiĩ nĩgetha ona kũnyihia na mĩtino ĩrĩa ĩgĩkoretwo na obstruction nĩ tondũ wa traffic ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩ nene mũno, na kwoguo inyuothe mũrorio angĩkorwo nĩ wahutio twauga nĩ harĩa andũ a Kĩhunguro mĩena yerĩ gũka taũni na gũcoka Thĩka, kwena ya Allsops mĩena yerĩ, aikaria Delview rũcinĩ mwĩna thikũ mũgwanja nĩcio mũhetwo nĩ Kenha mũkorwo mũgĩthama harĩa mũrenderia mĩarĩro yanyu. Bas rĩu rĩ harĩ kanyamũ kangĩ ngororaga haha kamakĩtie mũno andũ arĩa marokoretwo makĩruta wĩra thirikari-inĩ PSs Kalenjin nĩ 12 Gĩkũyũ nĩ 8 Meru 6 Jaruo 5 Shumari 3 CEOs and Vice Chancellors. Okay. Koguo acio group yo ina kabira 5 tu thĩinĩ wa kabira 44 haya CEOs uko ni honge cia thirikari Gĩkũyũ mwena 53 Kalenjin 44 Baruya 30 Luo 24 Gĩthii 18 Ikamba 18 haya commissions acio ni kabira ithano kũrĩa thĩinĩ wa constitutional commissions kwĩna 44 posts mũgwanja nĩ Kalenjin 6 Gĩkũyũ Luya 3 Luo 5 Borana 2 Gabra 2 Swahili 1 State Corporation Boards board ici cia maparastatals cia mai na ndu na kuria gwa Ken Wakikuyu 445 Kalenjin 316 Luo 207 Luya 197 Kamba 141 Kisii 124. Nĩnjĩkĩre mũkonde nĩ riboti ĩrekereirio haya rĩu thikĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mwathanĩre witũ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ andũ ake makoragwo marĩ aingĩ thĩinĩ wa honge itiganĩte ciothe ona thĩinĩ wa mbunge no akoragwo na mbunge aingĩ mũno. Ũhoro wĩgiĩ maine na gũtuĩka atĩ nĩ kũrĩ na ikundi imwe cia andũ itaiguĩkaga thĩinĩ wa maobici nĩ ũkoragwo wĩ wa kĩeha, na nĩ ũkũrikana nĩ gwatuĩkĩte ũhoro wa gwetha ũtungata thĩinĩ wa thirikari ũrĩa representation yayo ĩkorwo nĩ uniform kũrĩ andũ othe yaya kwaga kũhinga nĩ tondũ nĩ maugaga rĩmwe kũrĩ andũ aingĩ mũno ta Gĩkũyũ, Kalenjin, Baluya Luo nĩ kũrĩ andũ arĩa moĩkaine nĩ aingĩ mũno no nĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ona twĩna ũingĩ ũcio rĩ nĩ twagaga gũthingata tondũ twĩna andũ kabira 42 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ atĩ no andũ 5 kabira 5 tu ihetwo iturwa icio ciothe ndiũĩ kana nĩ tũgekũra ho na rĩu hau nĩho tugaga ũhoro wa ũkabira. Tucaria na mũrĩithi nĩ wamũnyita Johnson. Yes, Jeff. Good morning. Twina Nyox. Yes. Fine, thank you. Karibu sana. Asante sana. Karibu hata wewe brother. Kirinyaga guikaire atia? Kirinyaga gutina uru. Turi okuo. No turathie na mbere na gucera matura. Yes. Na kwaji na muingi na atongoria. Tabogeithie Nyokabi nĩgetha twambe tũranie kana mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kũrĩa barabara-inĩ ya Kirinyaga Embu nĩ Meru Highway Mwea Embu Highway. Hi Nyok. Hi. Sasa karibu. Asante sana ũhoro wa matukũ mũnene. Gũtĩra ũru tũrĩ okuo. Kirinyaga rungu rwa ũtongoria wa nĩ ũikaire atĩa? Kirinyaga Johnson. Mathĩna nĩ maingĩ. Nĩ tũrarengana nĩ ũranyua kora. Nĩ ndakũigua. Ndĩngĩkĩaria ũguo renga
Ketogwethe rĩngĩ mũrĩithio rĩu nĩ tũgũcoka kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩgetha twethane na mũrĩithi Johnson nĩgetha tũmenye ũrĩa gũikaire na gwata mwena ũcio nĩ gũkoretwo na ikuũ nyingĩ mũno gwata imwe cianahutania ũhoro wa wagi wa wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ na gwata nĩ tondũ wa ndereba cia mĩraa iria ikoragwo ciumĩte mwena wa Meru iria ikoragwo igĩtwara ngari na ihenya na thibindi ĩrĩa ngananie na ũgatuĩka atĩ nĩ ta rwatuĩkire nĩ rwĩmbo rũinagwo magakwithia ciana igĩthiĩ thukuru arĩa bũrũri a biacara arĩa me bara wako nĩ atwarithia nduthi na ũgatuĩka nĩ gũkoragwo na nginya mĩrũrũngano ũhoro wa ikuũ kaingĩha mũno na nĩ tũgũkorwo tũgethana na mũndũ ũgwĩtwo mũrĩithi no na kũrĩa ũguo harĩa hothe ũrĩ good morning nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria mũtambo wendete wa Inoro FM twambe twarie ici cia CDS account hihi we nĩ ũiguĩte atĩ rĩu ũhoro wa Kenya Pipeline IPO ũgũri wa share kambuni-inĩ ya Kenya Pipeline IPO rĩu ũrahingwo thutha wa thikũ 10 kwoguo we ũgũre shares nĩ ũrabatara kwanja ũkorwo wĩna CDS account wĩna ciringi 900 nĩ ũragũra share 100 iria nĩcio nini makĩria ũngĩgũra na no ũgũre nyingĩ o ũrĩa we ũngĩenda ũtarĩ na account ya CDS gũtirĩ kũgũra shares nĩguo kũgũra shares ũrahihinya *483*816# tũcokere kũgũra shares kũrĩa kwa Kenya Pipeline nĩ *483*816# kana ucerere kpsipo.e wekere offer.app na kuhingura CDS ni ũhũthũ makĩria aria na bengi yaku ona kana stock broker waku ũmũthĩ ndũgeterere ndagĩka ya mũthia. Kenya Pipeline IPO, a future you can share. Haya mũrĩithi nĩ tũthiĩ na mbere, karibu sana pole. Hello. Hai. We hau nĩ hega rĩu nĩ hega hau. Bau nĩ hega? Hau nĩ hega Kristi au nenda kũigua. Yes. Hai. Ũkugaga kũrĩa Kĩrĩnyaga kũhana atĩa maũndũ-inĩ megiĩ mĩtino ĩyo ya barabara? Kĩrĩnyaga nĩ gũkoretwo kwĩ Ĩndĩ atĩa ũmũthĩ. Twarie kai. Mũtarenda twarie kana rĩkũhoria. Ndeci thimũ ĩno ĩna problem. Na nĩ ora rĩngĩ nĩguo yakĩaria yagĩkunga wega. Kana ndĩreciria iranyitana rĩrĩ igĩrĩ. Mũndũ ũngĩ agakorwo akĩhũra. Na no tũgũcoka tũkorwo tũkĩaria cia ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya no Brenda ya ngatho cia mwanya na harĩa hothe ũrĩtenda kwamba kũingĩra kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ tũkũingĩrĩte kũrĩa mwena wa Kiambu no tũgũcoka twende na tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Ngwĩciria tũgwĩka atĩrĩrĩ twambe tũikĩrie tũgĩcoka rĩ tũgĩtwethane nake mwethe hakahora. Ũmũthĩ nĩ tũkũririkania atĩ tũkwendaga kũmenya ũrĩa kaunti citũ cigĩikarĩte. Nĩ twathiĩ Kiambu twarĩkania na Kiambu twacoka rĩu twacoka gũkũ ningĩ na thaa igĩrĩ rĩu ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 26 mathaa kwa Inoro FM tũkĩririkanio nĩ mathaa ũrame Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushie watu ginotana. Inoro ni station ya kwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro Magakojiwa nĩ ũkaigua kĩhuhũkanio
Sudara kwege kolia wakuderake Kaya igire gano na thawani nesiake Tawiria njega ni asioyo na ciatukana Radio keiga gayo turirikane Kwena legandu na thingu ndogatonine Ikai tuteithie no tuheoge Tore waheire muthamaki Sulaimani Ngai twahoya tuhe kumenya Tutikana thego ni ngoma tugigwetha Bye. Sauro onyarira haneke Niguo Ngai aroria ria mahetithetie andu Hinya wa Ngai ndũkĩũiganania nogo Elija kaĩire Ngai mwaki ũgĩakana Njĩrera njarie akoma mĩte ciringi Ĩgarũraga mũhunjia hoyage mbeca Mũthiaga kũigana ngoro ĩgatuka Tondu metaga mbeca thabuni wa ngoro Ngai tũteithie no tũhe ũgĩ Tore waheire mũthamaki Sulaimani Ngai twahoya tũhe kũmenya Tũtikana thego nĩ ngoma tũgĩgwetha Sangagwo nĩ maica tũgatũtia Ngai Maica magira tũkariganĩrwo nĩwe Tũkerirĩria indo ciothe na Ngai ng'eni Ngai aroiga tũkwĩnina na ũgĩ witũ Tũkena nĩ ũrĩa ũrĩaga thigino yake Gũtarĩte cia haramu nĩ indo na thime Ũrĩa ũrwarĩte makona ndũĩ gĩtũmi Kariũki ngũmwĩra cokerithie mathani Ngai tũteithie no tũhe ũgĩ Torĩa waheire mũthamaki Sulaimani Ngai twahoya tũhe kũmenya Tũtikana thego nĩ ngoma tũgĩgwetha Bye-bye. Wabateire maini Oikuruke mekuruine Ona kana utuikania werũ-inĩ Haria hothe wathiĩ No nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo Ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro Ceceni hakuhĩ nawe Shwa shwa Kawainaina na mwere na mugembe madharo mboga na malenge na ngwase masani kahua na iria nginya pareto Nairobi samba ya mahiga andũ aitũ nĩmũĩ gũtirĩ handũ hangĩ handũ kĩndũ arĩa maikaraga taũni arata mũmenye mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda igana ithuĩ kanda cia mĩgũnda thoko na waru ona matunda mega Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda waigua njeka ona ndoka gwĩ kanda cia mĩgũnda
ati tondu ndina giko wanyona muhura wiciane ikwenda ni tondu wira wakwa ndukaga rukungu-ini ucere-ini ukiria nyama choma kimwana iganenie ndeithagia ng'ombe nyama ndungikaria marigiti ukigura macungwa matunda iganenie Nairobi mutingikaria matunda igane ithue kanda cia mĩgũnda gũkũnda waru ona matunda mega Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda waigua gathuke geithagĩria wainaina wa Swatch kana we ũkĩigua mwanake ũtindaga wabici wĩra-inĩ mũgwanja yakinya ũteng'eraga mũkawa-inĩ ũkerwo uge kĩrĩa ũkwenda mũkawa ũkũigwo ĩyo ngima nyama na kachumbari Jumatano na Jumamothi nĩ gĩathĩ marigiti nĩ tene tondu nĩyo bengi yakwa meciri thoroko na waru na nyanya ndatwara marigiti tumwitaga kia ndege junior rũmbo rwĩtagwo kanda cia mĩgũnda Johnson kũrathiĩ atĩa rĩu yes itikoretwo ina mathina o tigata macio ma mitine ya barabara na mangĩ matiganĩte kũrarĩ by the way kureto kwina wagi wa mai andu mĩgũnda-inĩ ya mũcere gũkoretwo kwina thĩna mũnene mũno o tiga rĩu kabura nĩ karambirie kura kidogo ira still rĩu ũmenye arĩa makoragwo magĩkũria mbembe na mboco rĩu icio nĩ irakoretwo cioma koguo nĩ kũndũ gũtanyĩte gũkorwo kwĩna ng'aragu ũririkane Kirinyaga mwena ũmwe kwĩna wandi ikoragwo na mũcere ikoragwo igĩkũria mbembe na mboco ingi na ikoragwo na kabua na macani na kũngĩ gũkorwo gwĩkũrio horticulture koguo riũa rĩrarĩ rĩnene on top of that nĩ ũkoretwo kwĩna mĩtino ya barabara na makĩria mwena wa Mwea gũthiĩ mwena wa Embu nĩ mĩtino ĩtagaga ona rĩngĩ nĩ ĩtakoragwo ĩkĩgwetwo na igua Jokes ndĩmwĩraga ndigaga andũ othe makoma tondũ no nginyagia aikari a kaunti ya Kirinyaga makorwo makĩnyita nĩ mĩtino ĩtarĩ yamenyekana thĩna wayo na kana thĩna ũgathira rĩ na to ĩyo iki barabara ona ĩno ĩngĩ ya kuma mwana wa Makutano gũthiĩ nginyagia mwena wa Karatina nĩ ĩkoretwo ĩkĩonekana mũno makĩria ũkĩririkana nĩ hĩndĩ kũrakorwo barabara ĩno nene na yathira ona nĩ hĩndĩ andũ aingĩ marakoragwo makiuga nĩ ta kume gũkorwo makĩmenya gũikari na barabara ĩno tondũ barabara ĩno nĩ ĩtiagaga gũkua andũ almost daily na angĩ makagurara tondũ kuona ĩno ya Makutano ĩkathira kwa vi nĩ barabara nene mũno na ũrĩa akĩtwo menye nĩ yarũmire gĩcunjĩ kĩnene mũno ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ũkonaga no nĩ barĩa ĩrathirĩra nyũmba ĩrĩa ĩriganĩtie nayo barabara highway ĩrathira nĩ bore ĩngĩ kĩrabu kĩigĩtwo rĩu ũkuona mũndũ arogo ũguo akaingĩra barabara na nĩ barabara ona ĩkoretwo na mĩtino to ĩyo iki ona ĩno ya Samson Corner gũthiĩ Kutus kwambata ya Kĩrũgũya gũthiĩ nginyagia mwena wa Karatina macio no mathĩna marĩa mekuo mathĩna mangĩ mandarakwĩra ma maĩ in fact ona mũthenya wĩra nĩ kũrarĩ na gĩthurano kĩa andũ aya metagwo arũgamĩrĩria maĩ na kĩmwe kĩrĩa marakoragwo makiuga na kĩrĩa megũkorwo makĩgeria kũbũranĩra nĩ gũkorwo kwĩna ndamu igĩrĩ ũririkane kwĩna ndamu yakĩtwo mwena wa Thiva kũrĩa mwena wa Gĩcũgũrũ Kenya ĩyo yũkaga gũcabu kana kũreta maĩ mwena wa Mwea West ona thengi gũkorwo nĩ ĩkoragwo ĩkĩreta mwena wa Mwea West thĩna wa maĩ no ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kĩriga gĩgakorwo kana nĩ kuyagĩa kĩrondo ũrĩa gũtagĩrĩire nĩgetha macio magakorwo magĩcabu andũ aya tondũ ona ũmũthĩ mwena wa Cumbĩrĩ na matũra mamarigicĩirie no marathiĩ na mbere na gwethana na maĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ ũririkane mũcere ũyũ ndĩraria ũhoro waguo scheme ĩno the giant ĩno scheme gũkũragio mũcere gũkĩmera kĩa mbere kĩrĩa andũ mabandaga mũcere kĩndũ kĩonaga andũ makĩbandĩra na moko kĩathira nĩ gũkoragwo na ũngĩ ũkaga gwĩtagwo mũcoka rĩu nĩ ũrĩa warĩ kuo
ugekuria andu magatemaguo riu ritare niguo wikuo na no guo amo marakethana una thina munene muno tondu mai matena korwo maigana riu mai ma takono kuoneke mai mangi ni guthiaga ringi kimera o kingi ya gathatu riu musere ukaketho ya gathatu ore uma mucoka ugatuika ungi witagwo matira naguo naguo kugatemo riu nuona musere ura mwabandire ria mbere soka ugatuika mucoka ugacoka ugatuika matira koguo tugethaga musere ura wabando ugaketha maita mathatu koguo ucio wa mucoka wina thina munene na aikarire maria uria kana ni gukora gukionekana matira urikana ndamu iria mangienda riu aikari ikorwe giako ni yako mwena wa Nyamindi mwena wa Nyamindi ni Mwea East ne buthagira na arimia musere mabuthagira rwĩ rwa Nyamindi Mwea mangi makoragwo mwena wa Mwea West mabuthagira rwĩ rwa Thiva koguo ndemu yukite Mwea West Mwea East gutiri macio mo mathina maria aikari mangienda gukorwo makirorero na mathina ma barabara kuna wici munene uria ukoretwo umirite guku nyaga taru tuge mwena wa Ndia karetio musti othari gutiri kanitha etenjie ai kuya mashini cia kanitha mashini cia kanitha na mambiririe tiumi igire thiru gutiri kanitha ya Indi ya Seventh Day ya Catholic ya ACK gutiri etenjie na kuri yo gutira kuramenyeka isia kure marakoro makiuma na tuyukira muthenya wira na kunde kurakorero wegeka riu uyu ni wici utari wonekana riu uyu utiri wonekana kwina muburi mu wa biashara kuragwo na Nairobi na guku ngari yake muthemba wa Lexus ya 35 million kuringiriro ni andu makiria yake bao mena bunduki makiria yake bao mena maroke na ngari igire ngari nini na ngari ibana taya matatu kuringana ule maronekana na CCTV camera meo vete mena bunduki maringirira nyumba yari irimo na marabota kuingira na marabingura aringira marambiria kumunya cuma cia ngari yo kuma mathaini ma tharita nginya mathaini ma thaa 10 iramunyo iratuika giceri na maracoka marathi ucio ni undu utari wonekana tondu marendaga spare part peke yake kumunya na marariginya na mucinga baina micinga nimionete vision ngari njeru KDP something na namba icike iramunyiro iratigo gicere ni ukumiona hau ni oxygen gukuonia kuna uici ucio ni uria utari wonekana tondu ngari muthemba tona ria makorwo na ngari ya ni Syria angimeona gairia kana president ugisingire ucio spare part testing goro igitwariro thina ucio ni gorua na uici ucio ri kire andu matekumenya tondu umenya gukuwira ukiruta Kirinyaga 24 hours ni ya kandu wa Kirinyaga ni andu makwirutira wira riwona ria mundu abitukite ugakora ngari yo bau ikibura Hassan mundu ramenya gari ciragia no andu bokite renge gucera na marebingura na maracoka maruma maracoka maroba umurangiri wo tuku man from Uganda maramova maramuiga bau akorwo we ni aria uri akorathiaga wothe gijagio boro wothe urathiga tondu matirendaga akorwo akethera mamubete maracokire no marebingurire maracoka marathie no mararingiria na grooves koguo ni andu marebangite ni andu maroria maroka gwika ni andu marebangite riu kaunti ya Kirinyaga macino mathina maria makoragwo kuona maria marikuo na mwingi no urathi na mbere na kuga ni ukwenda mathivitari makorwo mari na ndawa tondu thina munene uria ukoretwo ukigumira mwingi wa kaunti ya Kirinyaga ni mathivitari gukorwo mari matari na ndawa mundu agathii akaga guthondeko na maundu megie SHA makoretwo makigumira mwingi wa kaunti ya Kirinyaga na makiuria atongoria yao makoversight aria mathuritwo makorwo makimatetera alright hii tukirikia negwendaga kuria ria turiga kwaria riria kwaurite mbura ndirikanaga agethia mucere magikaya muno ni tondu wa thogora wao kwambatira wa production ni tondu ni marihagio goro kumiria mucere hihi hinde no gutarari na mbura ni kurari kaundu karekirwo kuria tiga riu farasi ya guku faraini iria cia migunda thiini maumagiria micere kana tugucoka haria turari mwaka muthiru icio tucietaga on farm roads icio barabara itiri cia thondeko na gitumi kinene kira kiratumire wigua gutina korwo gukiriro na njira nene ni gukorwo gutinaura
Akorwo ni kururire thina uria wa kuruta mucere kuria thiini na ciringi 500 ugacitwara barabara ugatwara ngonisho barabara nigetha ingi utware mucini ringi ucoke utware thito ucio thina ucio wa guthondeko on farms utiri wathira nginya umuthi na ni undu uturite wariti wa kavinda kanene muno ukithikana gwatiria scheme irathondeketwo mathina ta maya no bendere yari thirikari ya Mutigire Mwai Kibaki ni barabara icio ciathondeketwo nginya umuthi barabara icio itiri ciathondeko na tugeka story ndoire ugituika atongoria tweka story magoka makambaki undu ucio wiko uguo that is the style tukoragwo nayo guku twaria uria kubana nao magoka makuga ukani tugwika wika nitukwenda gwiko twiga kwenda mucere wanja makuga tweke that's iyo ni kuretwo problem eturite igite ikari yamwe ya omana Kirinyaga tondu ni andu mekwenda gutungatira na njira nene koguo barabara icio nginyagia muthenya wo muthi itiri ciathondeko kurobitania banini kuria mbura ivinda riri ukorwo thina ungi munene muno exactly otherwise wikarite u county ya Kirinyaga utanathie ndironete mubunge wa kuria gugwitwo Mwea etagwo Mary Maingi akinegena kuria mitambo-ini yo kinyeria keri horo wigie mucere ndironire igoti rikiuga horo wigie haria thirikari yetekeririe mucere wa raithi witikirio guka hi maundu macio meri na umathere nigetha tukurekererie ukoretwo kwena icio ya mucere kuma nje ya bururi ona ni ngoretwo ngirumberera ciro thiini wigoti ndeka tuge mucere wa njarire wakorwo ugiuka guku ni ugithukia mucere uria ukuritio ni murimi kaunti ya Kirinyaga tondu mucere uria ukoragwo wa raithi ucio wa nja na guo wa guku ukoragwo wa guru no ni mucere uria ukoragwo mwega the thing is na kiria ona kiria gikoretwo kana murimi wa mucere akoretwo akiuga origo tiri ugire mucere wanja ukage riria mucere wendete utha ni kwabeanetwo ni igoti ria kirugu ya orofasana de mucere ucio gicoka gutwika ni wakererio as for now ni bende mucere o mathito ni bende uraniko ni bende urabangiro uria ukwendera kuria ukorwo gitwaro although thirikari ni kuvitukira rwongero rwa faniro rwokite guku rukiuga ni rutengete ciringi milioni 200 na aikari ni mathikiririe makiuga thirikari yetengete ciringi milioni 200 cia kugura mucere uria uguku no ucio aragia kuma ministry ugire mena mani mabuthirite ciringi milioni 120 that means no tugurirwa ciringi milioni 80 iria itenjira bitondu toyo witurenda kugura ni kurenda kugura wa scheme iringi koguo nona mbeca icio iteinge igana na nikio twonire atongori maguku makibora makofi makiuga o mundu rende ugire moke rito design no milioni 80 itenge igana cia kugura mucere wa Mwea na kugura scheme ino nge koguo the thing is thirikari ni yagirirwo kana uria mwingi urugana arimi thirikari ikorwo igite mbeca cia kugura mucere wa murimi uria uthito ku ivinda riri undu uria itarira kinyaniria ku ivinda riri. Alright, thank you muno muriithi. Shukran. Na nitugukiaria ni guturorera uria kurathi na mbere na kuona utotini tukarora hihi next week uria guikarite. Asante. Thank you very much. Shone Johnson Muriithi mwandiki wa mohoro kuria county ya Kirinyaga no reke twambe turore riri uria maundu maikarite kuria metha-ini itu ya mohoro. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukirehero ni Cooperative Bank MSME Loan. Ciehanda thaa ithatu nĩ tũgũkũmenyithia atĩ Akenya kũgagaio nĩ ateti a mĩaho yothe arĩa maratabania kambĩini cia tene mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Mawakiri gũtuthũra ciũria nyingĩ ciĩgiĩ watho ũrĩa ũrahũthĩrirwo kana ũhũthagĩrwo nĩ acirithania gũtuĩra ekwĩrwo ihera rĩa kũragwo na thabarĩ 5,000 cia ndege kũrũgamio kumana na thĩna wa gũthũka kwa rĩera bũrũri-inĩ wa Amerika. Macio ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Ni urabatara ngombo cia gukuria na gutwarithia biashara yaku na mbere. Amukira MSME Loan kuma Cooperative Bank uhote gucokia stoko yaku na ihenya ona gukuria biashara yaku. Muhuri wa biashara ndukendie kindu hatari, yuria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you.
nigwendaga tuthie turore mundu witagwo Robert kuria Naikuru wa Maina. Robert wa Maina nigetha nake atwire kuria kwa mundu gwitwo Susan kihika guikaire atia kuna kuo bara no kuria gwitu ri kura ri bara kuria gwitu ni tukwenda kwamba tumenye horo no menya kuria ukora gwi Cosmo no na ni city ni yakurie ri gitwika githie kiwango gia city ni ukumenya wa mbere ni twanina mwaka umwe kuma hindi ria thibitari wa War Memorial watwikire ni wahingwo na ugitwika Kenya matingiona motungata ni ndona ingi muno magikaya na makauga ruo na Susan ni ari okuria county uhoro wa affordable housing ni ciakirwo uhoro wa maundu matiganite tungitonya kuria Naikuru good morning turenda kuroka kuu kwanyu ndiuka ne ukioya kana nake ne kiambire kuguthuka handu de nake ne de maba kuroka gwetha mohoro kundu gutiganite Robert wa Maina. Hello. Good morning sir. Good morning. Tuhana nyoka fiye. Naikuru kuhana atia? Naikuru no matu. Ehe. Dai muingi muno. Riure. Turabete tukaigua ta kwina ta senator anegena. Ni arauga gavana no gwakara kama nyumba. Arauga gavana no kuigerera. No kuigerera o riria atubia marakoma mari atatu na kuria mathibitari ni makenda kuheo twana. Demand ya thibitari cia Naikuru ri. Iguru. But keeping in mind at the thibitari no main PGH ri. Itegemeirwo kana iroretwo iguru ni county mugwanja iria cimirigiceirie. Other than go serve andu ana Ikuru ri. Nakuru teaching and referral ni iroretwo iguru ni Nyandarua. Baringo. Bomet, Kericho. Narok. County cio ciothe cirifaga Naikuru. Mundu atangirifayo Naikuru either arifayo Moi teaching and referral kana agitumwo mucini ucio munene wa Nairobi. Atuuga ena county mugwanja. Ena county mugwanja iria cimirorete iguru kiurigitani. Nyandarua, Kericho, Nyandarua, Kericho, Bomet, hena Baringo, Nandi, adwa Nandi moka goko, Elgeyo Marakwet, na kwe ambulance ciumaga na goko mwena wa Baringo ciumite rugongo ruito ka ciumaga mwena wa Turkana ga ciumaga nako. Patricia yayo ri. Ichia ekoragwo iroretwo iguru ni 7 counties. So ugakora riria kwagia na thina na Ikuru ri. Especially worigitani. To Naikuru ikoragwo ekionja ika. Acha. Ikoragwo ekionjia county nyingi muno iria imerigiceirie. Tondu on a daily basis ndugiaga ambulance eho, in fact the Herald Cruiser eho yumaga kaige muno Narok. Ikana ikoragwo ya Narok County. Igerete fareno ya Njoro Mount Narok. Ambulance yo ni ambulance muthemba wa Land Cruiser. Ambulance yo ndiri yaga o muthenya. O muthenya ndiri yaga guikorokia murwaru wa rifaro. No the mokaga PGH. No leu thina uria wikuo munene ni atiriri. Thibitari iria yateithagia PGH kwa ura murigo ucio ri. Ni thibitari ya War Memorial. Iyo ni yakihurirwo ki undertaker nikio urona senator akinegena muno. Tondu thibitari yo ni yageire na mathina maingi no ikire na cira igoti-ini ti nyamu tungikiaririria muno. No ni yakihingirwo more than 2 years ago. Ndio yaroragwo iguru ni arwaru a murimo wa kidney failure.
Ogwo arwaru aingĩ a dialysis arĩa mamerorete igũrũ. In fact, some of them nĩ makuire. I have a number of them arĩa tũgĩthiĩte mathiko mao. Nĩ ũndũ wa kwaga services cia dialysis. So ũgima wa mwĩrĩ na ikuru rĩrĩa yonja thibitarĩ ĩkoragwo ĩkĩonjia maũndũ maingĩ mũno. Rĩu rĩ mbura kũu nakuo ĩgĩikarĩte atĩa ona mabarabara no marathiĩ na mbere na gwakwo ta rĩu barabara ĩno ya Maũthimiti no ĩrakwo kana nĩ yambire gũikĩria yakĩlaunchwo nake contractor agĩkĩruta matinga? Matinga nĩ marathiĩ na mbere na wĩra ta rĩu ndonete mũthenya wa ira harĩa hai handũ herĩga kũhanĩka mũtino mũnene no kĩũraga andũ marĩ 7. Ũrĩa wa matatũ. Harĩa wĩ hakuhĩ kũingĩra Kikope waroga handũ hetagwo Diatomite. Hau hena construction site nene mũno. He upanuzi ũrakĩanjĩria hau gwĩciria upanuzi wayo ũrakwo na icunjĩ tondũ he wĩ hau. Na in fact ndona he mũndũ wa ni text ya njĩra mũndũ ũmwe warĩa mahutirio nĩ thĩna ũcio rĩ wa thibitarĩ wa War Memorial nĩ mũndũ wa kuma itũra rĩa Stormville kũrĩa Njoro. Nĩ message ndaramũkĩra he mũndũ ratũthikĩrĩria ene harĩa tũkugaga ũhoro wa barabara ya Kenya ya Rironi Mau Summit. Ya nĩ njaramie nĩ rathiĩ na mbere na gwakwo. Ũngĩrora Kikope rĩ Kope hena kaũndũ karathiĩ na mbere though nĩ a stretch of less than 3 kilometers na bara ĩyo ĩkĩrĩ na kilomita 164. Ũguo ona ĩkĩragwo nĩ ĩrakwo contractor ndũĩ nĩ agĩikarĩte hau mĩeri 2 rĩu kuma president aigĩrĩra ihiga. Na akoretwo agĩterema hau ũguo ona ndakinyaga Kikope town. Acha. No tore ũkĩnengera kana icembe ũkĩere rĩma haha gatindĩka gĩterema mbembe itina-inĩ 2 cia mbembe. Na mũgũnda nĩ ĩka. Rĩu contractor ũcio akoretwo agĩterema ga stretch ka less than 3 kilometers hau Kikope. Itakiũĩ nĩkĩ kĩmũhingĩrĩirie gũgĩ stretch mĩena ĩno ĩngĩ no ũcio noguo ũndũ ũrĩa mũnene tũrathiĩ na mbere na in fact he hĩndĩ tũrarĩtie na mũingĩ andũ a biacara harĩa Kikope town. Hĩndĩ merĩga gwĩka mahoya makanitha mothe nĩ merĩga gwĩka mahoya ciumia ta 3 hĩtũku nĩ ũndũ wa accidents iria ikoretwo ikĩhanĩka hau. No kaiguo nao nĩ mararaise concern makĩũria hihi andũ aya maratinda haha gũtuonia bara nĩ ĩrakwo nĩgetha tũtikanegene tondũ kũrĩa kũngĩ gũtiragĩakwo na noho andũ magĩkoretwo magĩkuĩra tondũ ngĩtara kuma mweri wa November gũka nginya mweri ũyũ wa 2 stretch yo ya kuma Naivasha gũka tu nginya handũ hegwĩtwo Mbaruk. Nĩ hakuĩte andũ makĩria ma 35 within 3 months only. Rĩu nona andũ magakĩrigwo hihi no gũterema maragĩterema haha matuonie nĩ maraka bara kana nĩ manĩrakwo. Gwĩcia ũcio nĩ ũhoro wĩna kĩrĩ na harĩ rĩrĩ ndiramenya ũrĩa ngũhatarĩria ndihoĩ wega no wauma harĩa Girigiri rĩ mwena waku wa umĩte na Nairobi nĩ mwena waku wa left. Na ũgĩthiĩ ũkĩharũrũka rĩu umĩte na Naikuru nĩ mwena waku wa right. Nĩ kũndũ rũkoragwo tarĩ rũnyanjara rwa Nyamwe. He handũ tũronire harakwo na macuma nĩkĩ kĩrakwo kũu kana hihi nĩ mĩkawa ĩno tũkĩiguaga ĩgrabagwo? Mĩgũnda ĩyo ndũĩ gĩtũire kĩ gĩthaka. Nĩ gĩthaka kĩu. Gĩthaka kĩu ũguo ũngĩkorwo nĩ ũcerete area ĩno mweri ta ũmwe mũthiru rĩ nĩ kĩringĩtwo nginya thĩgĩngĩ cia thitima. Nĩ andũ mangĩgĩkũĩrwo mena gĩcoka kĩnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ tondũ mĩgũnda ĩyo ĩirigĩtwo ĩkambata nginya kũrĩa irĩma-inĩ kũndũ gwakĩtwo mĩkawa mĩnene mũno.
No rĩu kĩriga kĩrĩa gĩkoragwo hau nĩ rĩrĩ, no one hatirĩ settlement ya andũ. Yes. Na nĩ mĩgũnda ĩkoretwo ĩtambara, ĩkoretwo ĩgĩthaka tondũ nĩ extension ya Soisambu Ranch. Warĩkia Soisambu Conservancy. Yes. Cikoragwo ci thaka icio citirĩ andũ makoretwo menacio. No of late. Wambire ũkĩirigwo ũrĩa wa mbere wĩ harĩa Way Bridge. Ũcio ũkĩringwo thĩgĩngĩ ya thitima. Ngwĩciria kũroneka no gũkirĩtwo. Paringo extension haha o thutha handũ hegwĩtwo handũ he gataraca ũtanakinya St Mary's na St Joseph Hospital. Yes. Kĩu nakĩo kĩraringwo rũgiri rwa thitima. Rĩu ciringĩtwo rũgiri ciambatĩte na kũrĩa na no mĩkawa ĩrambatio kũndũ kũu. No investment ĩragĩũka Naikuru, no rĩu investment ĩno nĩ ĩrakĩriga mĩgũnda ĩno yarĩ ya thirikari, yarĩ ya mũingĩ na nĩ yaya maraka. Okay. No kũu nĩ gĩcigo mbunge kĩa Girigiri nĩ wodi ĩtagwo Eburu Mbaru ward. Nĩyo stretchete ũguo. Very good. Rĩu tũgũkinya hau tũgũkĩaria baadaye. Mũndũ wa Naikuru haha akĩhorerete wega mũno. Mũndũ wa Subukia Nakuru. Naikuru kĩndũ kĩrĩa gũtarĩ rĩ. Naikuru ũgitĩri wĩ thĩ kabisa. Nĩ ũronire mwena wa London he gacagi getagwo Hilton na kangĩ getagwo Soko Mjinga. Kũu andũ nĩ makio proper. He ndagĩtarĩ tũraragia nake. In fact, he is a surgeon. Niwe ũrigitaga andũ arĩa mathecangwo na tũhiũ Naikuru. Etagwo ndagĩtarĩ Magare Gĩkenyi. We ũcio ũthondekaga arĩa mathecwo na tũhiũ, nowe ũraborirwo. Na nĩ maroga magagĩkwĩra wekerea ile kitu uko naye ama tukuhinye. Ngai. Wakĩigua nĩ kubinywo nĩwe no nginya ũkĩneana kĩrĩa wĩnakĩo. Gwĩciria kwa ihinda rĩrĩ tarĩu ona ithuĩ nĩ tũraragia na borithi cia harĩa mũgũtha maratwĩraga rĩu cases cia mugging na ũhoro wa gũtua mĩciĩ rĩ nĩ cingĩhĩte. Tũgĩũka rĩ he rũgano rwĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation page 19 ndweke tũke tũrũrore. Robert. Yes. Nĩ tũgũkĩaria. Thank you. Wethi na mbere na kũrangĩra itũra. Tũingĩre gĩthĩi tũringe tuone kana nĩ gĩkuma mũtu. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you very much. Kiumie. All right. Gĩgũkĩaga kiumia atĩa nawe. Yaringwo rĩ. Na nĩ ũkĩrokire. Na nĩ ũrokire. Ngai ndangĩkũima. Thaa ithatũ cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Kenya nĩ magagaĩtio nĩ ateti a mĩaho yothe arĩa maratabania kambĩini cia tene mwerekera-inĩ wa ithurano iria itigarĩtie mwaka na nuthu. Mawakiri nĩ matũthũrĩte ciũria nyingĩ ciĩgiĩ watho ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩ acirithania gũtuĩra kwĩrwo ihera rĩa kũũragwo, kuona itua rĩu rĩtithingatithagio, na thabarĩ makĩria ma 5,000 cia ndege irĩ kũrũgamio kumana na thĩna wa gũthũka kwa rĩera na barafu nyingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgwa bũrũri-inĩ wa Amerika. Sisi tuko pale kulinda ile shamba, manake sisi sio watu wajinga, na hatuwezi kuwa tumeenda kotini kama hatuna kesi. Tumeenda kotini manake tumejua dhuluma ilitendeka. Ungekuwa pianga si hata wewe uraje unawe tekere kanitha ine kwanza ni mareka urumuno kulipwa nginya kanitha na gutemo no mwetekere gukorana pianga asitiga muthigari abatore thirikari Uhuru minister wa security arauga no twende atwere ndukere kwenda gwa pianga asi kanga ya kona ndumiriri arenda kubeana tondu tubinganiritie bamwe na ithira mwe gutire kuoneka ugurengi ibinda riri nirio
ateti magĩrĩirwo gũkorwo mategũkanĩrĩrwo na banini. Tũnyitanĩte tukauga ũtĩkia deputy president gĩtirauma Kĩrĩma East gĩtirauma kwa Kindiki tugĩte tũnyitanĩte atĩ mũnyitane na moko igũrũ no mũtigana gĩtĩ kĩa deputy president. Thaa ithatũ rũcinĩ nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugino tana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya nĩ magagaĩtio nĩ ikinya rĩa ateti a mĩahũ ngũrani arĩa mambĩkĩte ũteti wa tene wa kambeini mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027, na arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ marauga nĩ kĩeha kuona ũteti wa nditimũrano rĩu twarĩtwo nginyagia ciũngano-inĩ cia mahoya. Marenda atongoria kũhoreria ũrugarĩ wa kĩũteti nĩguo kũhe Kristiano na Aithĩramu ihinda rĩiganu rĩa wĩnyerekia na njĩra ya thayũ gũtarĩ ngũĩ. Mwandĩkĩtwo Johnson Mũrĩithi no ũratũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ. Na kwamba kwenda thirikari kaũndũ kamwe gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhũra no neta kuga thirikari ĩrenda kuga neta kuga atĩ we no ũcine nyũmba yaku ũrĩa wĩikaraga. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, thirikari matiga gũtina makehithania, nĩ tũramenya nĩ inyuĩ mũreka ũguo. Nĩ Akenya bũrũri-inĩ makĩmenereria mĩario atongoria a thirikari ĩrĩa marakorwo makĩruta rĩrĩa mĩcemanio ya mũng'ethanĩro yakorwo ĩkĩgerio gũtharario. Kakamega oye! Hatutoroki leo, zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Mĩario Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ mũthia-inĩ wa kiumia Kipchumba Murkomen yakuga mũng'ethanĩro ũrakorwo ũgĩthiĩ na tia ngaci thĩinĩ wa mĩcemanio nĩgetha ũkorwo ũkĩbaraganĩria mĩcemanio ĩyo nĩ ĩronekana gũkorwo ĩkĩrakaria mũingĩ na njĩra nene. Nendeni mikutano kwa amani, enda mkutano, tutaweka polisi kwa hiyo mkutano, lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas, unaenda mkutano kuenda kujilinda tear gas mwenyewe. Mwingi bũrũri-inĩ ugĩte mĩario teno ĩtiagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩiguĩka na makĩria ihinda rĩrĩ kwĩna katiba njerũ. Zima hiyo kitu kama bagi! Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana! Atĩa ũngĩkwĩra tia ngasi atĩa wĩũrage no wĩtĩkĩre kanitha-inĩ kwanza nĩ mareka ũru mũno gũthiĩ gwĩka atĩ kũripwa nginya kanitha kũna nginya ciana kĩu tũkĩonereria kĩega nginya gwĩ ciana na nĩ atongoria maratuonereria atĩa. Bwana Murkomen nĩ master of narratives, nĩ andũ magũthondeka ng'ano na rĩu macoke matuage nĩ ciama nĩ kwĩrwo merĩtwo kaĩ kwĩ nduka yenda gũtia ngasi ĩkoragwo na thirikari na gũtirĩ mũndũ mwĩtĩkĩre gũkorwo na tia ngasi tiga mũthigari abetwo nĩ thirikari. Ũguo minister wa security arauga no twende atwĩre nĩ nduka ĩrĩkũ yenda gũtia ngasi tiga thirikari ĩkoragwo imanĩte na tia ngasi. Mũthenya wa ira thĩinĩ wa mũcemanio wa mũng'ethanĩro mwena wa Kisii, Mbatũri nĩ ĩrageretie gũkorwo ĩkĩgeria gũthararia mũcemanio nĩ ĩrakorwo ĩgĩtorio. Mkutano yetu hatuwezi kukubali. Nĩ hĩndĩ ya renting campaign, hĩndĩ ya wĩnyerekia nĩ ũndũ mũnene mũno nĩ kangaia kũna ndũmĩrĩri arenda kũbeana tondũ tũbinganĩrĩtie bamwe na Aithĩramu gũtirĩ kuoneka ũguo rĩngĩ. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo ateti magĩrĩirwo gũkorwo mategũkanĩrĩrwo na banini tondũ rĩu nĩ mĩena yerĩ na matioĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai arenda kwĩra andũ. No kũrĩ ũguo mũingĩ matũra-inĩ ugĩte ũngĩkorwo mũng'ethanĩro nĩ ũgũkorwo ũkĩenda gũtooria thirikari mwaka-inĩ wa 2027 no nginyagia ũkorwo ũkĩnyitana. Rĩu tũrenda kuga Sifuna harĩa akinyĩre o hau. Rĩu ũcunjĩ ũcio nĩguo tũrenda. Gachagua ethe arata acio anatembea manyitane na Babu Owino, Sifuna njuu na Rigathi metop. Bwana Sifuna mũnyitane kũnyitana mimi ndo Sifuna. Kuribotĩrĩrwo FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Minista thirikari-inĩ ĩno ya gatano ĩgĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ William Ruto nĩ marikĩte kĩharo na kwambĩrĩria kũhũra ũteti wa ithurano iria ciatigaria mwaka na nuthu itabanio nĩ ikinya rĩcũnĩirie kũgayũkania ndundu ĩyo na gatagatĩ ĩyo na gũtuĩka othe marahũrĩra Ndefe Ruto agathurwo gũtongoria itĩna rĩa kerĩ na arĩ makamũrwo rĩngĩ gũcoka thirikari-inĩ ya minista Ali Hassan Joho, John Mbadi na Opiyo Wandayi makoretwo makĩhinyĩrĩria kĩama kĩa ODM gĩthukĩrwo gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mbere ya metĩkĩrĩte kwambĩka mĩario ya ũiguithanio na kũmba ngwatanĩro na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA, na nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ mũruna wao Joyfrey Ruku Kĩrĩnga akiuga nĩ matigwĩtĩkĩria Profesa Kithure Kindiki atunyũkithio gĩturwa kĩu. Mwandĩkĩtwo Jathani Kamau nĩ oraikie ũhoro ũyũ Kabirũ. Fire si fire bas othegi gũkorwo minista nĩ aruti wĩra wa mũingĩ no ti ateti. Amwe minista nĩ mambĩrĩirie mũtugo wa kũingĩra kĩharo na kũhũra ũteti wa ciama na matũra kũringana kũrĩa maumĩte. Kwa mũhiano minista wa ũtungata wa mũingĩ Joyfrey Ruku akoretwo akĩhĩrĩria njatũkano cia ũteti irathĩro na ithũĩro rĩa kĩrĩma. Minista Ruku akoretwo ahĩrĩ mũruti mahĩ
mahitia munene wa atongoria kĩama kĩa ODM rungu rwa ndagĩtarĩ Oburu Oginga nĩ kũmereria matagiturwa gĩa Kindiki. Kwa nini wewe Oburu uendelee ukera sisi? Tumesikia, tafadhali usirundie tena. Juu umerundia mara mingi. Wacha kukera sisi. Profesa Kithure Kindiki ako na wafuasi wake wengi. That is not really our worry. Our worry is our people. Our worry is our party. Our worry is our share. Maminista ageni John Badi wa Kigina, Opiyo Wandayi wa Hiyoro Huthikaga, Hassan Joho wa Wejua Mahiga Magoro na Denduale wa Ugima wa Mwiri makoto makihoro uteti wa Ciama Oro hamwe na matura. Mimi naunga mkono juhudi ya Mheshimiwa Oburu Oginga ya kuanzisha mazungumzo kirasmi na chama cha UDA ili tuunde pre-election coalition agreement na Mheshimiwa Rais William Ruto. Chama cha ODM katika constituency zote za taifa hii kitaweka wabunge, maseneta, magavana, women rep. Tutagangania kwa katika serikali. Ni kweli si kweli? Na utati no abiriye gukuga na ukinya kuri aromeri yao makiuria no ufati gutuika munini wa Ruto githurano-ini kia mwaka ukite. Mareta makaje tagwo Elizabeth Waithera arida shaguri cha person wa UDA Roysambu ithie tabia Roysambu tunyitanite tukaugo utikia deputy president gitirauma Kirima East gitirauma kwa Kindiki tugitata tunyitanite ate munyitana na wakoko iguru no mutigana gitikia deputy president. Kulingana na wakili Steve Bogua, maminista mafatie kuonania uthio wake bũrũri magĩtungatĩra bũrũri matekurania na uteti wa ciama kana matura. Katiba yetu tulipojipea mwaka wa 2010, jambo la kwanza ilikuwa ni kuondoa the department of executive kupitia the cabinet secretaries kutokuwa involved na politics. Hiyo ina ensure ndivyo huyo CS ajue yeye amechaguliwa kufanya kazi Kenya mzima. So wakati anasema yeye ni mlengo wa Kenya kwanza ama anafanya siasa ya mlengo wa Kenya kwanza, huyo ni mtu ambaye anaenda contrary to the constitution. Gerifa wa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi Jetago Jathan Kamau. Megatho Jathani Kamau tugitigana na icio ciĩgiĩ ũteti tumũrĩke ũhoro wĩgiĩ watho na ikinya rĩa acirithania gũtuagĩra kwĩrwo mahĩtia ma kũũragwo nĩ rĩtundũrĩte ciũria nyingĩ ma kĩwatho kuona ihera rĩu rĩtikinyanagĩrio gũkũ Kenya. Mwĩkũĩrwo wa ica ikuhĩ gũtuĩrwo kĩnyonga nĩ Julius Macharia thutha wake kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũnyita kĩa hinya na gũcoka kũũraga kairĩtu kanini Tamala Blessing Kafura kuma kũrĩa mwena wa Nyeri. Kũringana na wakiri wa Hono wa Gĩkonyo, ituĩro rĩu rĩcokaga kũnyihio na rĩgacenjio gũtuĩka rĩa kĩoho kĩa maica njera. No hihi nĩkĩ gĩtũmaga mũcirithania kunanga karamu gake thutha wa gũtuĩra mwĩkũĩrwo ihera rĩa kũũragwo? Thauri wa Mbogo nĩwe ũrarikĩria ũhoro ũyũ. Mũcirithania wa igoti inene rĩa Nyeri Dennis Magare Kizito kiumia kĩhĩtũku atuĩrĩire kũnyongwo Nicholas Julius Macharia thutha wake gwĩtĩkĩra mahĩtia ma kũhama na kũũraga Tamara Blessing Kafura kũrĩ tarĩki 24 mweri wa gatano mwaka mũhĩtũku. The sentence must reflect the offense, denounce the conduct in the strongest term and protect the society and serve as a deterrent measure. Therefore, accordingly, I find that you are hereby sentenced. A death warrant shall be transmitted to the competent authority for signing and carrying out of the sentence after 30 days stay of it. Section 204 of the Penal Code authorizes that, and Section 69 of the Prisons Act provide on how that is to be done. The Prisons Act provides this way. When any person is sentenced to death, he shall be hung by the neck until he is dead, and the sentence shall be carried out in a manner as the Commissioner shall direct. Section 204 provides that the sentence for murder is death. Thutha wa gũkinyanĩria itua rĩu, rĩreti ĩkĩambĩrĩria ya kana ihera rĩa kũũragwo kana no rĩtũire rĩkinyanagĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kuona mũndũ wa mũico gũtuĩrwo ihera rĩa kũũragwo na rĩkahanĩka warĩ mwaka wa 1987 kũrĩ ekũĩrwo erĩ arĩa manyitĩkanire na mahĩtia ma kũgeria kũgarũra thirikari ya President Daniel Moi. Mũndũ wa mũico kũnyongwo thĩinĩ wa Kenya nĩ Hezekiah Shuka thutha wa gũthitangwo nĩ ũndũ wa kũgeria kugarura thirikari ya Moi mweri wa kanana 1982. Aitirwo mwaka wa 1987 na thutha ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩ wanyongwo thĩinĩ wa Kenya. Wakiri wa Home Gĩkonyo akiuga ona thengia wa ikinya rĩu gũkinyanĩrio itua rĩu rĩcokaga kũnyihio na gũtuo rĩa maica. No ma president marĩa makoretwo thĩinĩ wa Kenya, President Moi, President Kibaki, President Uhuru Kenyatta ona President ũrũrathana ihinda rĩrĩ President William Ruto, mũndũ arĩkia gũtuĩrwo kĩnyonga mathiaga makanyihia kĩoho kĩu, mũndũ akohwo maisha
njera na koguo ona Macharia na akonia twiriirwo kunyongwo ni igoti kĩoho gĩake kunyihio gĩtuĩke maica ni president. Gĩtũmi nĩ atĩ mabũrũri maingĩ nĩ mathiĩte mehereirie ũhoro wa kunyongana tondũ ona magoti ma kĩmabũrũri nĩ mathiĩte makiuga kunyonga mũndũ gũtiteithagia tondũ mũndũ ohagwo nĩgetha acenjie mĩtugo no aitwo ndarĩ na kamweke kau ga gũcenjia mĩtugo yake. Thutha wa itua rĩu gũkinyanĩrio, mũcirithania Magare Kizito akĩonekana kunanga bairo ĩrĩa akinyanirie itua rĩu nayo. Wahome akiuga ũndũire ũyũ umanĩte na bũrũri wa Ngeretha. Jaji na inangire karamu karĩa atwĩrĩire Macharia nako kana andĩkaga nako. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ umanĩte na ũndũire wa kũrĩa Rũraya no kuo tũkĩrutĩte watho witũ ũrĩa tũhũthagĩra gũkũ bũrũri-inĩ arĩkia gũtuĩra mũndũ gĩkuũ kana gũitwo akaunanga karamu kau. Ũndũ ũcio no kuonania atĩ itua rĩu atua nĩ rĩa mũico na we ndarĩ na hinya wa kũrĩgarũra. Rĩgarũrithio nĩ igoti rĩngĩ, igoti inene nĩ gũcinda igoti rĩake. Nĩ kuonania we nĩ arĩkia wĩra wake. Ona karamu kau nako nĩ karĩkia wĩra wako na tondũ gatuĩra mũndũ gĩkuũ kana gũitwo gatiagĩrĩire kũhũthĩka rĩngĩ. Nginyagia matonyo marĩa ehumbĩte mũthĩ ũcio marĩ ma kuonania itua iritũ rĩrĩa rĩarĩ mbere yake. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Bogo. Inooro Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria matura ma Mabanda, Gatunyu na Kĩrwara kũrĩa mwena wa Gatanga Mũrang'a nĩ magithĩtio thayũ nĩ mbatoni cia ici mahiũ arĩa marahithũkĩra mĩciĩ yao mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ wĩkinaĩ ũrĩa moigĩte ũkoretwo ũkĩrongoreria ng'ombe cia iria itacokaga gũkinyĩrĩka rĩngĩ thutha wa gwĩtherwo nacio. Marenda maabitha ceceni ya Kĩrwara magacĩrithie mĩriũngũ nĩguo gũthatia ngero icio cia ũici iria itũngĩtie aingĩ hathara nene. Mwandĩki mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a nĩ Joseph Wachira. Kũringana na amwe ya arĩa maiyĩtwo ng'ombe ciao matũũra-inĩ ta Kĩarigũrũ, Ithang'ararĩ, Gatunyu gatagatĩ ka mangĩ, nĩ atĩ ng'ombe iria irarongorerio nĩ ekinaĩ nĩ iria irakamwo makĩria ma rita 30 mũthenya, kwaga ũguo magakuua iria ciringĩrĩire cia hakuhĩ kweherio tũcaũ. Ng'ombe yarĩnjagĩra lita 22 to 25 liters per day na market value korwo nĩ kwendio ingĩmĩendia 200,000. Rĩu ndwarĩte hathara biũ, he mwanake ndĩrandĩkĩte ndĩrabocirwo ndĩkĩmũrũgamie wĩra. Aingĩ arĩa twarĩtie nao nginyagia mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩna andũ aingĩ marauga gũtirĩ mũndũ wĩiguaga ng'ombe ciao ikĩiywo, magĩkwĩra hihi kĩndũ aici maramba kũhuhĩrĩria mĩciĩ-inĩ nĩguo andũ matikeigue na ihenya. Ndirĩ handũ ndaigire kĩo, ndigĩhe na hinya ndirĩ ndaigire. Rĩu gwakwa nĩ mwena ũrĩa na rĩu ng'ombe ĩrarutwo haha. Ndirĩ handũ ndaiguire, ona ndirĩ handũ ndaiguire mũkinyo. Akoretwo yaka mũndũ akoretwo ndamĩheithia mbegũ nĩ kĩmori kĩrarĩ kĩnene mũno. Ndĩramendire kuma 150 kana 200. Rĩu ndo ndaigire thĩ ngiuga haiya ng'ombe yakwa nĩ thiru ndĩta neighbor na makĩaga magĩtĩka no matiaumire. Twoka ngĩcũthĩrĩria ya neighbor wakwa ngĩona nayo ndĩrĩ ho. Tũthiũrũrũka ũguo ngĩmeta ngĩmera mũtime na ng'ombe nĩ thiru. Aikari gũkũ makĩũria arĩa maratabania ciĩko ici gũthoma na rĩene, kuona no thikũ nini hĩtũku aici ta acio mararũmirio mbara Kĩũndũire nĩ mũingĩ Kiambu. Oho makĩũria borithi kuma ceceni-inĩ nene ya Kĩrwara na ceceni nini iria irigicĩirie kũgacĩrithia mĩriũngũ ya ũtukũ. Nĩ harĩ kaũndũ getagwo triangulation, onokorwo ndirĩ mũgĩrĩru kĩwatho na kĩũguo, nĩ no moke na macinarĩ ciao andũ arĩa marĩ hĩndĩ ĩyo mathaa-inĩ ta macio kana ũtukũ ũcio wothe within the compound, thimũ ciao no citrakwo na kũmenyekana nĩ ng'ania na ng'ania tondũ hatingĩaga andũ erĩ atatũ. Handũ-inĩ ya ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Ithang'ararĩ Gatanga ya rũgongo mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ nja ya bũrũri rĩu na kĩhuhũkanio kĩnene nĩ kĩgũmĩire gĩcigo kĩa irathĩro rĩa bũrũri wa Amerika na gũcũngĩrĩra barafu ĩrĩa ĩthararĩtie mĩikarĩre ya mamirioni ma andũ. Nĩ thĩna ũcũngĩrĩire thabarĩ cia kinya 5,000 cia ndege gũkanjwo
nĩ ũndũ wa ũtenderũ ũrĩa ũrĩ iwanja-inĩ hamwe na thatũ kana kĩbi kĩingĩ rĩera-inĩ, na oho mĩciĩ andũ makĩria ma 600,000 na biacara nyingĩ igatigwo itarĩ na hinya wa thitima na mũno gĩtarũ-inĩ kĩa New Jersey. Icigo cia Rhode Island na Massachusetts nĩcio ihutĩtio makĩria, kũrĩa barafu humbĩrĩte thĩ makĩria ma sentimita 94. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũraigwo na mũciĩ wa New York nĩ ũgũmĩirwo nĩ thĩna ta ũcio wa gũthũka kwa rĩera. Riboti ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Mũkĩre mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũkũ gwitũ itũra rĩa Ndarugũ thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta hena gĩtwe Kilimaris Dairy, hena Karatu Dairy, na indo icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragianĩri Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu Edition. Harĩa mathererera aticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩmekĩtwo test nĩ makoneka. Harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa kerĩ, horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Yarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ. Nĩtwarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra andĩkĩtwo mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩnjũĩ ici hingwo na macibũ nĩ maranyua, rĩu mangĩgĩtũteithia angĩkorwo cibũ nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nĩ ũngĩgĩtũteithia. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ thaa rĩa Hagaria. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mũhuru. Inoro Rĩrĩ nĩ thaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nima nĩmetwo nĩ kũrĩa nyeni wa karĩti. Ũtakĩũĩ ũrĩa nyeni irugagwo we ũyũ gũcamũkia. Arĩki ciendaga gwĩkwo na cio. Nĩ ngũhe ũhoro wa food fit ngwĩre atĩ nyeni ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo part of your diet. Ona nyeni ta managu, mathoroko, materere, spinach, karati, biriganya, nyeni cia mĩthemba yothe ngũtarĩrie ũrĩa irugagwo. Ndũkĩndarĩrie ũkũndarĩrie thaa cigana. Reke ngwĩre ũhoro wĩgiĩ food fit. Food fit o mũthenya mwambĩrĩrio nginya gatano tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa mĩtambo ya Inoro FM. Cemania kuo. Food fit kwa meza twaweza. Unokiande ndungata yaku nĩngwĩhokete nĩakĩmenyithie kĩa wega waku Ngai nĩguo arĩa mathire mone maconoke ũrĩa we ũndeithĩtie no kanyamarũra Ngai ũrĩ thana mũtugi na ndũyuga kũrakara ĩmwĩhokeku ningĩ wĩ mũmandũ mũno igũra tondũ we nĩwe Ngai
ndungata yaku Jehova tondu ni ucokagia mahoya ma andu aku inyonia kimenyithia kia wega waku Ngai niguo aria mathire mone maconoke uria we undeithĩtie no kanyamarũra Ngai ũrĩgana mũtugi na ndũyũ wa kũrakara imwehokeku ningĩ we mumandũ mũno mwega muno rekanagĩrana nĩũtugaga mũno arĩa othe makuoya matagũthangania enura ngoro yaku ĩtige gũtetema inyonia kĩmenyithia kĩa wega waku Ngai nĩguo arĩa mathire mone maconoke ũrĩa we ũndeithĩtie no kanyamarũra Ngai ũrĩgana mũtugi na ndũyũ wa kũrakara imwehokeku ningĩ we mumandũ mũno thikĩrĩria ihoya rĩakwa Jehova Ngai njĩtĩkĩra kũigua mathaithana makwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ nĩwe ngayagĩra tondũ nĩũcokagia mahoya makwa Ngai inyonia kĩmenyithia kĩa wega waku Ngai nĩguo arĩa mathire mone maconoke ũrĩa we ũndeithĩtie no kanyamarũra Ngai ũrĩgana mũtugi na ndũyũ wa kũrakara imwehokeku ningĩ we mumandũ mũno gũtirĩ Ngai ũngĩona tawe Jehova atire ona mwekete ũrĩa wĩkĩte ũndũ we mũnene nĩ wĩkaga maũndũ makũgegania we wiki nĩwe Ngai inyonia kĩmenyithia kĩa wega waku Ngai nĩguo arĩa mathire mone maconoke ũrĩa we ũndeithĩtie no kanyamarũra Ngai ũrĩgana mũtugi na ndũyũ wa kũrakara imwehokeku ningĩ we mumandũ mũno inyonia kĩmenyithia kĩa wega waku Ngai nĩguo arĩa mathire mone maconoke ũrĩa we ũndeithĩtie no kanyamarũra Ngai ũrĩgana mũtugi na ndũyũ wa kũrakara imwehokeku ningĩ we mumandũ mũno nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 25 etagwo mũtungatĩri Miruge Dishon rwĩmbo rwake rugetwo wĩtagwo nyonia kĩmenyithia Ngai show me a sign nyonia kĩmenyithia ĩrĩa tukinyeria wega thaa rĩu cia kũrania atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wĩ ngathĩti-inĩ wĩgĩmaine na Akenya arĩa makoretwo marĩ hau tutathikĩrĩria sweetheart ndĩrakwĩra atĩrĩ maũndũ mamwe rĩ nĩ mokaga rĩmwe tũkamaka hĩndĩ Ngai aratũheire mbura mwaka mũthiru na ũgĩtuĩka Akenya matinahũta na matinahoya no ta rĩu karatathi gaka ga 19 ka ngathĩti ya A Daily Nation karauga atĩrĩrĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩruo Red Cross Society nĩ rwambĩrĩirie ũhoro wa hinahi wohoi wa irio nyũmũ kuma kũrĩ matũra ta kũrĩa North Rift kũrĩa kũrĩmagwo nĩ tondũ nĩ kũratuĩka atĩ Akenya arĩa makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu nĩ aingĩ mũno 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 muthikiriria turari horo wĩgiĩ ng'aragu ya irio tondũ kwĩrĩgĩte kura mbura tene mũno na mbura ĩyo yaurire kana yaurarĩ andũ magĩkĩrĩa kĩrĩa makĩrĩ nakĩo na marĩa kĩrĩa marĩ nakĩo gũtikoretwo gũkiura mbura ũngĩrora Dithemba yothe ndigwĩciria nĩ kwaura mweri wa 11 ndigwĩciria nĩ kwaura nĩ tũgĩaga rĩrĩ imera igĩrĩ tarĩu andũ akũrĩa Mũrang'a andũ a Nyĩrĩ nĩ gũkoragwo na kĩmera kĩrĩa kĩa mbere kĩu andũ nĩ magethire no gĩkĩ kĩmera gĩa thutha andũ othe nĩ maraitĩrĩire mbia mĩgũnda
migunda-ini no itire kindu iraumire tondu gutinagia mbura tathikiriria kuria witu kuria mwena wa Turukana kuri gwikari andu 225 750 makorirwo maitho ne ng'aragu nene muno kuringana ruhonge ruru rwa Red Cross na marauga atiriri angikorwo gutikura riu ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo na ng'aragu makiria na twaya gwĩkora hatĩka-inĩ tondũ rĩu wakorwo nĩ mahiũ nĩ mekwambia gũkua nĩ tondũ nĩ kwagĩte irio ũhoro wa Turukana kũrĩa mĩena ya West Pokot nĩ kũratuĩka atĩ Akenya aingĩ nĩ marararĩra nĩ tondũ wa kwaga kĩndũ mangĩrĩa nĩ kĩeha mũno na nĩ hĩndĩ twakinyĩte gũkũ Kenya hĩndĩ ya tagwo no thikana hĩndĩ ya Jaza Lord twahoyaga irio nĩ ndarĩ thĩinĩ wa campaign ĩyo na agĩkorwo wĩna mũtu ũmwe kana mĩtu ĩrĩ tigĩrĩra neighbor waku nĩ wamũhe mũtu ũmwe agĩkorwo wĩna mbembe kũrĩ andũ marĩ na mbembe magethete magethire na ithecangwo nĩ mbũca no he mũndũ athĩe kamũtu kana aruge gĩtheri kana eke ũrĩa angĩka no rĩu harĩa tũkinyĩte bũrũri kwĩna ng'aragu nene mũno na tũkwenda kũririkania Akenya atĩ nĩ wega kũgayana kĩrĩa wĩna ndona kwa North Eastern makĩendia mbũri ciao na maraciendia raithi mũno bei ya gũte tondũ gĩkua rĩu thirikari yokaga ĩgatuĩka nĩ yamagũrĩra igathiĩ kũrĩa gwa Kenya Meat Commission na ũgatuĩka atĩ thirikari ya Uhuru nĩyo yagũraga na ũgatuĩka nĩ kwagĩa na intervention ciambĩtie gũkua abothikĩrĩrie rĩu ngwĩre twaria cia Turukana na West Pokot nguria niwe atĩ kũrĩ mũgĩkũyũ ũraria rũthiomi rũrũ tũraria wĩkĩrĩma-inĩ ũtarĩ irio cia kũrĩa niwe kwĩ mũgĩkũyũ kuria witũ rĩrĩa tũrathiĩ tũkona atongoria aitũ kĩrĩa maroka nakĩo nĩ irio nĩkĩo na Akenya magĩthiĩ na tuondo atumia na athuri akũrũ magatinda mũthenya mũgima nĩgetha mekererwo mboco icio na no wega gwĩtĩkĩra atĩ biũ kwĩna thĩna ihinda rĩrĩ tũtekũrora ũhoro wa ũteti tũtegũkungia ũhoro wa ũteti kana wĩ mwaho wa thirikari kana mwĩ mwaho wa mũndũ gwĩtwo Sifuna kana wĩ mwaho wa one term rekei twĩtĩkĩre tuge andũ aitũ tũtigwĩtĩkĩra tũkinye handũ atĩ no gũtuĩke mũndũ ũgũte muoyo wake nĩ tondũ wa kiugo ng'aragu watakĩrĩa kĩrĩma-inĩ na gĩkũyũ-inĩ ithuĩ ndĩrakwĩra tũtirĩ tuona andũ magĩthiĩ atĩ irio cikĩheanwo kuria igathayanwo igatarũka igaitĩka thĩ magatahaga tĩri-inĩ mathiĩ mũndũ atĩ agatigithania mbembe na mboco na mũcere na tĩri nĩ kũru ndakwĩra nĩ kũru na nĩ tũraragia haha tukauga ũrĩa thirikari yanerutĩra kũhe andũ irio ndiũkaga kwanyu nĩ mũno mwaheo irio hĩndĩ ya andũ maheagwo gathirikari hĩndĩ andũ na kũu gũtirĩ kũndũ gũtahoyagwo irio hĩndĩ andũ maheagwo mbembe ingĩ ciarugagwo mathaa 24 na wathiĩ kũrĩa rauga nĩ itiaheaga ndiũ kũrĩa ciarutĩtwo mbembe njũru mũno na ngwĩraga atĩrĩrĩ thĩna witũ ti atĩ nĩkĩ rĩera nĩ tũrĩ rĩega nĩ tũrĩ mĩgũnda mĩega arable land no he handũ tũragĩra ithuĩ ta bũrũri meharĩrĩria maitũ megiĩ mĩbangĩre ya maũndũ ta bũrũri he handũ tũraga narĩ korwo mũthenya ũmwe twakinya maĩ maya mothe tuonaga makĩũrĩra gũkũ arĩa makuaga andũ makaihũria mĩtaro tũgacoka magathiĩ ithuĩ tũtirĩ culture ya ũtegi wa maĩ ithuĩ tũtirĩ culture ya ũigi wa maĩ ithuĩ nĩ tondũ nĩ tuga ta rĩu wa mbere nĩ kũrĩ kũndũ rĩu kwambĩtie gwĩkwo rationing na ũgatuĩka atĩ rĩu gwa kahinda gaka-rĩ andũ nĩ mambĩtie rĩu kwĩharĩrĩria nĩ tondũ rĩu wa mbere kwambia gũthambia matangi twĩna mwĩhoko nĩ tondũ atĩ nĩ gũkura no thĩna ũyũ wothe ngwĩraga kuria ũhoro wa ũtongoria mũru kwagi wa wĩigĩrĩrĩki ũkoroku wĩendi na ũgatuĩka atĩ ithuĩ Mũkenya gũtirĩ mũndũ genuinely ũkoragwo akĩenda kũmwĩciria ngoro-inĩ ithuothe tũranagia tũrenda kũruta kuria tũrenda kũherithia kuria tũrenda kũrutũrũra nyokabi na ĩgatuĩka atĩ piũ ona arĩa maratũruta na arĩa mekuo na arĩa magoka atĩ othe gũtirĩ mũndũ ũgakĩra eciria ũhoro wa ciana citũ ũgima wa mwĩrĩ eciria ũhoro wa ciana citũ gĩthomo eciria ũhoro wa ciana citũ ũhoro wa thukuru na irio na maũndũ marĩa mangĩ ma bata ĩndĩ ũtongoria witũ kĩrĩa twendaga ithuĩ no iturwa nĩgetha twĩgwatĩre ũtonga mũteti-rĩ na to mũteti-rĩ mũteti wothe-rĩ na ti mũteti nĩguo ndĩrakwĩrire na ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ tũkĩaria nake nawe mũndũ-rĩ acaragia we kĩrĩa ekuoya
noere ciana ciake kiria gutaha gutiri mundu wiciria horo wa mundu uri ungi ndu anini muno gacunje kanini muno kauga atiriri reke twicirie horo wa uto mutetiri eciragia horo wa githurano tondu ucio niguo wira wake mutangacaji ri eciragia horo wa mbeca kuria ikuma murimi ri eciragia kuria ekurima migunda miingi one mbia no o mundu ena wigiririki na nikio tongorera twina ori mage ni kwamba kwiyuria atiriri witangi uyu twinaguo wa mbeca ri raroga riboti ya mutari wa mathabu utheri wa mbia Nancy Gathungu ni athingira wa iregi raroga mbeca icio ngeyuria atiriri icio unginengerwo ri kana ingineo constituency imwe ri kana ineo ward imwe ri kana county imwe ri tugikorwo twiha yani andu riria marakuona ng'aragu nituragura ngatheti tukagura mahua tukagura macai tukagura mandathi tukagura mikonye na tugacoka tugathie thabari cia nja oro ndu mwe na cia guku bururi-ini tugatuma contingent nene atingituika ati yatumo igacoka ndiri na result irarehe ni tondu wa uria turenda tugutuika tu ni kwagia na opportunity ya guthie nja tukamahe ma DM anyway kabotongoria ni bururi ugikura Guarda mokire guthondeka thimũ mathũkia na mathiĩ aigwathire atĩa ngũrie mwarĩ ũyũ wũi mũnengerete wendo wakwa wothe ngathiĩ kwanyu ngatarĩrwo ngaraciarĩ ngainũka gwitũ gweterero iki ona ikio cia tiũndũ njokeria-inĩ cia tiũndũ eciuga ngwenda cia kanua gakuwe mwene itanatua cira wa ngoro yakwa aigwathire atĩa ngũrie mwarĩ ũyũ wũi twathire thibitarĩ visiti tũkĩrwo twĩcaga no kĩgĩa na ndai no nyende ũnjĩre mwana wakwe kũ ona ikio cia tiũndũ njokeria-inĩ cia tiũndũ eciuga ngwenda cia kanua gakuwe mwene itanatua cira wa ngoro yakwa ewe onjĩre maitho kwa maitho aigwathire atĩa ngũrie mwarĩ ũyũ wũi gatwahoyaga Ngai ũrĩkũ nawe na nĩguo twanatũrainara twaingĩ Ngai wetagia indo mũgarũ na niĩ ona ikio cia tiũndũ njokeria-inĩ cia tiũndũ eciuga ngwenda cia kanua gakuwe mwene itanatua cira wa ngoro yakwa aigwathire atĩa ngũrie mwana ũyũ wũi ũkĩngaroroka rĩmwe ta nyoka ũkĩaga gũthima rito wa wendo wakwa tondũ ndigatambũra ũhiki waku ona ikio cia tiũndũ njokeria-inĩ cia tiũndũ eciuga ngwenda cia kanua gakuwe mwene itanatua cira wa ngoro yakwa aigwathire atĩa ngũrie mwarĩ ũyũ wũi kawereirwo nyemuni kwa mweri ũkĩambũtiringi ndathire akwai ona kwekana thikwo nĩũkandĩa ona ikio cia tiũndũ njokeria-inĩ cia tiũndũ eciuga ngwenda cia kanua gakuwe mwene itanatua cira wa ngoro yakwa Shama uria ngoro yakwa kamĩkate
itoi Gazetiga gwetekia turia wakwa Tondo ienge kaga gokwa orithia No nginya ingagwo wenda-inĩ waku Ona ikia cia tiondo Jokere inda cia tiondo Ecigo ngwenda cia kanua gaku we mwene Itanatua cira wa ngoro yakwa Mami wanyu ndere mwitago maitoi Gerire ndakanyitanĩra na inyuĩ Menya ndatoraga thibitarĩ nake O mũthenya ngĩmũrore mũrwaru Ona ikia cia tiondo Jokere inda cia tiondo Ecigo ngwenda cia kanua gaku we mwene Itanatua cira wa ngoro yakwa Mami wanyu ajerire ndakanyitanĩra nawe na thoguo ũkehĩngĩca Saya Shama Itua rĩa ngoro nĩ ndona andũ makĩhũra gũkũ thimũ pande gani aya no tũgũkĩigua ũrĩa marauga halo ũrĩa marakiuga ũmũthĩ tũgĩgĩcoka ũguo no gũkũririkania atĩ ũngĩenda maũndũ maku magĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ no gũikara ũkĩrutanagĩria maũndũ-inĩ maku ma o mũthenya harĩa ũrokaga ũgakĩroka wega na timu ya gũtherereka nĩ meharĩrĩirie gũkorwo magĩũka mena mũndũ gwĩtwo wa Karĩndĩ mũnene mũndũ wĩtagwo Simon Kamode na mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Gĩthuku. Asante sana, ndũmĩrĩri yaku nĩ yanginyĩra ndĩ nayo haha gĩthio wako ina waka macharia gũkũ Bamburi Mombasa nĩ tũramũigua wega ũratũigua na rwĩmbo rũmwe rweha ũtũhũre kuma gũkũ Uasin Gishu Karuki Mũcombu wa Gathambi ona kĩranjĩra gũkũ nĩ kwega. Mũuro wakĩrĩnyaga kuma kĩumo Twajena njombo rĩu kĩbakĩ tũrĩa rathime ithuĩ Gĩkũyũ Ngai-nĩ mwega Kĩbakĩ witũrũmia kĩbara mũingĩ tuoe Misiri Kĩbakĩ witũrũmia kĩbara mũingĩ tuoe Misiri Tutienda mbara tũrĩ andũ a thayũ tigano ũrĩa ũngĩtũcogotha Ngai-nĩ mwega Kĩbakĩ witũrũmia kĩbara Shabiki Sport. Mtuva wa mathako na maana hinda rĩngĩ getha gatagũthũkia wantu moja hoginye harĩ situ nigetha tuendelea ciana cia tumira thina mbere kwegarika ndo maragweti nguri harĩ mwanya na karibu muthaki wa timu ya Harambee Stars Job Ochinga tumite bũrũri wa Kenya ũgĩa na ngumo njega ya mũbira wa magũrũ thutha wa gũthaka hakuhĩ atao maeciade na kũingĩria nguri ratumire kĩrabu kĩrĩa thakagĩra na kĩrethaga ũboco thĩinĩ wa kĩo kĩrĩa Social B kurumia timu ya Cadiz na nguri gĩrĩ kwa kĩbũgũ ngucanio ligi ya kerĩ nene bũrũri-inĩ wa Spain ĩtagwo La Liga 2 ĩrĩa ĩrathakirwo hwaĩ magĩthakĩra kĩaro-inĩ
ke Stadio Nuevo Miradera Ochenga nonanire hinya wa ngima ya githei na nyeni cia marenge na kugutha mubira na twa nginya ndeti ndagika 72 na gukinyia goru inya iria ya maigiririe hari ngucanio 18 iria mathakire na iria thakite kirathakire kirabu kiu kimera giki na kimya githiru no wa maigiririe goru magithaka na timu ya Maraga na macindano ma ngari ma safari rally magikwiriria kubroberi mweri-ini kana mweri turorete mwana wa Naivasha matereba ni mambete gukorwo makĩambĩrĩria kuingiria kana mambete gukorwo kuingira guku bururi-ini ni tondu wa kwambĩrĩria meharĩria ma macindano macio no mo aria mekinyitie guku bururi-ini ni Oscar Ntabi kuma bururi wa Uganda uria uratindire muthenya wa ira mwena wa Thiriva akigeria ngari yake kana ndikahota gukorwo kiubura beri. This is the very first time I'm having it here. It feels very different. Just the short runs we've had, you can see that the surface is very different. Even the corners are tight close. So I think we really needed to have that experience to help us prepare for the tougher stages there. Muruna kuma bururi ucio Uganda Nikiri Sachania haugite ngari yake arare na mithi no mbere ya macindano macio ni gukorwo yagirite. Today we're out here in Athi River. We came to test the Ford Fiesta Rally 3. There was a few suspension setups that we wanted to test, so we managed to get a good feel of the car in terms of the suspension, but we do have some issues, real gremlins that we need to sort out. So we're going to head back to the garage, see what's causing these little issues. I don't think they're too major. I think it's just a matter of changing a few bits and bobs around. Nacio beteka cia UEFA Champions League kinyari ya wikania ja gucokerana irathako utuku wa muthi kuda timu ya Atletico Madrid megukorwo na mweke wa kunyita ugeni timu ya Club Brugge aria kiumia githirimo miredro ya nguru 3-3 na ugo muhotani wa muthenya wa muthi ni arafatana nigetha igire thino itenero ringi timu ya Bayer Leverkusen iri kinyari mwembere thondo mukondo wa mbere magetha kana timu ya Olympiacos ni mama guthire na nguru igiro wa kibugu na ugo mari kwa bururi wa Germany gucokerana guko timu ya Inter Milan mekufatana na ukorwo na uhotani munene muthenya wa muthi marikiari-ini kia otondo maracemania na timu ya Bodo Glimt iria maguthire na nguru 3-1 marikure bururi wa Norway. Newcastle United no marikure kwao magithaka na timu ya Karlsberg FK aria muthini wa ngucanio ya kimya githiru maguthire timu ino na nguru 3-1 na modi haruine ni bamba moto sana jitagora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Yetu wa madako na Noro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiena mbere kwa mukero memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro
Ndĩramenyerete maũndũ maya. Ndaigua ndio. Ũraigua yo kijana mbaru ya. Ndaigua tarenda report wĩra. Tarenda hapocho. Ndaigua tarenda report mũthenya wakwa wa mbere. Ndĩna mathĩna maingĩ. Ũrakĩrĩ wĩra na nini ndĩrathiĩte hanini briefly. Sio ulikuwa job. Ndĩna kaweshi kuma hado njĩrĩre kumemerekia rĩ. Si Monday. Rita mũico rĩ ndamemerekirie tarĩki 31 December. Kuria. Eni. Ithe ndũrokire drive. Tuo ndakwĩra atĩrĩrĩ ona hero ndakĩna gutumo ingĩ biũ. Ndonona wĩra munya muhota. Ndĩkarire ũguo tondũ rĩu rĩ nĩkũmengũcia nĩkũmenyera. No nĩ ũramicaga. Kuria henania kuria ndanganya mbere ya Mungu. Kuria uri ni miss. Kuria agatiga kũrĩa karamu kuria. Aigua thoni. Ai kuria njĩra ndũramisĩte. Nĩkũmisĩte onake. Ndĩarĩ sawa ndahairwo mũkũrinũ. Ndĩarĩ sawa. No ũkĩmenyerete mũgambo mũcheke ũcoka. Hakĩrĩ na problem no hatikĩrĩ thĩna. Na nĩtwagĩthiaga wega twoka hana mũkũrinũ na Gordon na mũndũ wa Kaini akoire. Mbugua leo huko. Tonde njũĩ atĩrĩrĩ. Hako misi ngaire kuria rĩ. Tabotige. Tiga gũtana ugatirĩrĩ tiga gũtana. Uga we nĩ ũnjagĩte ũkarigũrwo kũnduta nako. Na Ngai nĩ mwega mĩeri ĩyo. Athengari wako kũruta kũ. Kuria niĩ no ngwethe ndagĩka 30 ngwage Ngai. Mera atĩrĩ tondũ tũmira hana we mweri 21 wĩrĩgĩte kũnyona rĩ. Ũhoro wa gũkuona. Ndoria atĩrĩrĩ kĩũria. Niĩ ingĩgũbatara ndagĩka 30 no ngwage. Rĩu no njĩre njage kamonde ta kau na ndingĩgetha. Kona ndingĩmenya ngũkarutia kũkangĩhoria thimũ. Ngai ũrĩa ndĩnake mwaka ũyũ rĩ. Tũthiĩ handũ gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ. Kana ũndũ. Kaitha ikinyire. Ni. Rĩu ngĩrokĩra rĩu. Ngĩrokĩra rĩa kerĩ rĩu. Ngwĩre atĩrĩrĩ. Njũkĩraga 3:30. Ngaruta mawĩra makwa mothe. Ngathiĩ morning run. Haya. Nĩkĩo katĩte weight. Ngathiĩ morning run for 1 hour. Yes. Ngacoka rĩu ngacoka kĩndũ around 7. 7 ngarĩkia calls ũguo kĩkĩ ngacoka toro. Rĩu nĩ ngĩrokĩra rĩa kerĩ. Nitũgũka kĩrĩa. Hakuna siku. Tutikorehe mĩrĩngĩti. Hakuna siku hiyo. Kuria tuĩke wa ikara ũguo. Gũtirĩ kĩndũ niĩ ndirĩ ona ngidingĩgũtha rĩ. Rĩu rĩ. Niĩ na niĩ ndũrĩ ũramakirie rĩ. Niĩ mũtũrĩre wakwa wothe ndokĩria mwana wakwa agathiĩ thukuru. Tondũ ngoretwo wĩra wa nduma ndirĩ nĩndahota rĩu kũ drop. Ona gwĩkorwo wĩna mũthee mahinda-inĩ macio. Ngakĩgatha Ngai. Na nĩgũkora njamba ĩyo kana nĩ tanũkĩte. Ona mũno rĩ. Mũno nĩ atĩ imagine na wanakorwo wĩna wanaikio nduma-inĩ. Haya umehagaria rũci ũkĩre ha 4. Ume kĩndũ 10. Uinuke ukome ithaa rĩmwe. Ucoke uke gũkũ 9. Ũhũre mũgithi nginya 3 AM. Kĩhiko gĩgĩthara. Yona mũndũ anjugĩte na mũhotaga atĩa kũgĩa twana. Mũndũ areta ũgĩbanga kaĩ maũndũ maya. Cia ngoro yakwa. Ũmarĩ atĩrĩrĩ nĩ wagĩkena gĩtiribu kĩnũ mĩeri ĩrĩ rĩ. Mũthuri ũcio nĩ. Itekũhiũrio nĩ mũndũ wa shoya ndirarĩ safe. Ona ndiramenya nĩ wogiragia nginyagia hote kũgĩa kĩrĩa na energy ya life. Kuma twatigana. Kuria Ngai nyonete Ngai. Nĩguo tũke mũgaba Ngai. Katunyite ũgeni andũ akũrĩa ũguo. Nĩmaire maugire atĩ Ngai ndapotio mathũkire twagũkũgua. Wakarĩrĩ mwega. Good morning. Good morning. Good to see you boss. Tuko salama tuko sawa. Na mimi kagaito. Welcome back. Katigana ndani. Tetosi aginya rĩrĩo mũrarutĩte kũ. Tukauga atĩ niĩ. Ona gĩkonyo ndaiguire kiugo ũguo. Asa ni aya. Eri. Nĩo maraheanire rũgano rwakwa. Wathikina wa ithio. Ndũcokie ngatho we ũraiguire gũpũcho. Tũgire nĩ wabutirwo. Out of correction. Tũtũgire nĩ mũtu aitĩkire. Nĩ mwamboketie mbere ya ũngĩona pete icio. Tribal is serious na just building the nation. Koye maokaga gũthũkia. Mũtũraga gũkũ wĩra-i. Ithuĩ tũrĩ o gũkũ. Ara wacha kwa rugara muri kwa ino rĩu
jama Alo. Utikere kwa Inoro. Ndio ndio kwa seseni Omurangirite wega nĩ thayũ tutikire ana millionaire ũrĩkũ 10 million nĩyũmĩrĩirie mũno mũnjagie ndĩ mũrũgũre cia kanyũngũ wazi nĩ mũtwarĩtwo wega nĩ mũtũrĩ kama arĩ ya Kinyox mũnyũkĩte mũtũri ndwethane na Ngai na nĩ Ngai rĩu Ngai na mama ithuĩ tũnakare tũtimũĩ rĩu we kuma rĩa wambirie gwĩtukania rĩ ndaigua wega nĩ kũmuona ma ndaigua ndathikĩte mĩaka very good God has been gracious no tũkĩrĩ kũrĩ andũ matakenete maria gũkũ kwĩna andũ matakenete nĩ mathondekire WhatsApp group at a celebration ĩkayo andũ mũrauga nĩtwacoka rĩ kamũira tũkĩonete nĩ atĩa Gavita koguo rĩngĩ wĩkĩte ũũ atumia Nigeria nĩ mwĩ gũkũ ndona mũndũ mũraria na etagwo Karomwai ngai gũtiga gũthiĩ tũikaikare acareke na nyumu tindatirike tũtigĩũkire gũkũ tene mũno ithaa rĩa mbere amenyerete gũkĩra tene aca rĩu nĩ hinya gũkĩra tene nĩ hinya na ndona Jeff Fenders akoragwo ahete gĩtĩo tondũ hagaria roka na thuti rĩngĩ mũthenya wa mbere ũkĩte na cati ya njera wega cati ya njera mũthenya wa mbere coire ta ona nĩ aramicire citũ no kana nginya igoti no kana traki mũndũ wa cuya ndarĩ casual hena kana thuti na cati nĩ show njega mũno is free ndĩ maũndũ maingĩ nĩ tarũha nĩ gũkĩmenyaga nĩ gũcemana na heshimiwa tarũha nĩ mheshimiwa one aya ni aheshimiwa aya ngirika rwimbo aya ni aheshimiwa wakiza tunagitambaya ndokiona rĩu taibaji kuja kura akekaruo kana kiremba kimwena mwaka mwikarite hatarĩ handũ hega iyo ikwenda gũcangira tondũ niĩ ona niĩ ndirĩ na ũma wake aya iyo nawe ndũ na ti wa mwĩhumbĩre haya ketwambe tumĩre ithuĩ thank you, good to see you and welcome back. Karibu sana. We missed you. Asante sana mukinyukie ro hau mukinyukie asante tugacoke thutha mbere gũkũ nginya waihũra munyoka biga tureherwo nawe mĩeri ĩrĩ we indo itionagwo nĩ ithayo ndio iria tuonagwo waiga ile mathaya ile mathaya nyoka bitu nyoka biga tokaga twethaira ithuĩ nĩ gũthaya atongedia ndibĩ mũndũ nĩkĩtenda gũcanjĩra mũtwe wetana ndari nyigũkũ ndaigua tũrataptapa nginya twĩwĩra nĩgetha namba cikĩongerera ndibataraga support ya mũthemba ũcio bata nĩ mũndũ wa onde kinya wakabire haya catch me when I do nyax tap haria rĩera rĩrĩ rĩwĩra kisasa haria rĩera rĩrĩ nĩ ndwa heho nĩguo haya nyutidai wega cia rucini mathaa ũramenyithio Inoro FM haha nĩguo tũkũmenyithia kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine.
rucini rwega ithaini riri turaingira ria thainya uri mucini wo tuginotana Inoro FM gumenyithia mohoro ma ithaa riri na njira nguhi mbeu njithire marambiriria mawira maria ni hamwe na biacara ni moritie thirikari mehererie murigo wa kurihaga igoti kwa ihinda o ginyagia mawira mao mahote kwirugamia ni ndumiriri heanitwo ni andu ethĩ itũra-inĩ ria kwambĩra kũrĩa mwena wa Limuru Kiambu arĩa marutaga wĩra wa ũbundi kana kothi cia moko maranĩirie na mwandĩki Charles Gĩkũnga wa Kariuki nake agatũharĩrĩria riboti ĩno. Ayuthi makiria ma 50 kuma itura ria Kamandũra Limuru ni mateithĩkĩte na kũheo kothi cia moko iria megũthomithirio kĩganda-inĩ kĩmwe kiria gĩkoretwo kĩiyũkĩtie ũbundi wa moko ũguo megũthomithio hamwe na kothi ingĩ ũmakanika uthaka biacara uturi wa gũkũnja mabati hamwe na gũcinĩrĩra. Icio nĩcio turenda iheanĩrwo business empowerment nĩguo yuthi makorwo magĩkinyĩrwo marĩ aingĩ na magaria gũteithĩka nĩguo tweherie ũhoro wa njohi na ũhoro wa airĩtu anini kũgĩa nda na itũra rĩkorwo rĩ rĩega. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya mabundi arĩa marutagĩra wĩra gũkũ Jeff Mwangi mendekithĩtie thirikari kwehereria arĩa mareyanjĩrĩria biacara-inĩ thutha wa kũrĩkia gũthomera kothi cia moko na kũmaheaga ihinda rĩa kwĩrera matananjĩrĩria kũrĩhio magoti. Naya marathi rĩngĩ magathi makona kũndũ startup capital makaheo nyũmba icio ci hau tondũ hatirĩ ũndũ irekĩrwo thaa ici makahota gwĩteithia maica-inĩ mao na makaheo duration matekũrĩha tax makamba makaheo time nini nĩguo makanjia kũrĩha tax baadaye na licenses magarie kũrorerwo magũithagũithĩrio taxes tondũ no andũ marageria kwĩnyitĩrĩra marĩ andũ anini. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya makanika kwambĩra Peter Ndung'u akiendekithia namba nene ya arĩa matathomeire kothi iria marĩagĩra gũtambũrwo na kũheo maratathi nĩguo kũhota kũria wĩra iganda-inĩ nene iria irutaga wĩra ũrĩa mohĩgĩrĩire. Ithuĩ twĩna infrastructure marehe andũ a ICT marehe andũ a njuĩrĩ tũke tũmonie gwa kũrutĩra wĩra ma-empire andũ acio aitũ na ciana citũ tuone atĩ nĩ empowered na nĩ iraruta wĩra ndeto itarĩ cia ng'ano. Endekithĩtie ceceni iria marutagira wĩra wao ithondekwo wega na kũheo ũgitĩri na ũtheri nĩguo makaruta wĩra nginyagia ũtukũ na gũthiũrũrũkia kũgũrũ kwa wonjoria mathaa mothe. County government yũke ĩtwĩkĩre kĩndũ ta kablo ĩtwĩkĩre kĩndũ ta matawa nĩgetha tũhote kũruta wĩra mathaa 24 tũigue wĩra witũ nĩ wa mĩtoka. Arĩa mekũgunĩka na kothi ici makĩhoka kũmba mũtũrĩre wao marĩ na kothi ya mũtũrĩre na mathegenye mũtũrĩre wao matekũhũthĩrwo kĩũteti tondũ nĩ hĩndĩ marakorwo marĩkia gwĩka kothi cia moko makorwo makĩrera nĩgetha kothi ĩyo ĩkorwo ĩkĩmateithia mũtũrĩre-inĩ wao tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ũkĩmarehera magoti maya nĩguo aingĩ marakorwo makĩoha ibanda ciao na magacoka mũciĩ tondũ matirĩ na ũhoti wa kũrĩha ibanda icio. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kwambĩra Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gĩkũnga tũthiĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa maabitha mbũtũ ya ũtuĩria DCI marĩkĩtie gũikia ngono kwĩrwo erĩ mwena wa Kisauni kaunti ya Mombatha magĩkuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ. Erĩ acio nĩ Collins Oching ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ ũrananio ta Voke wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na Timothy Omondi Mgoe nake wa ũkũrũ wa mĩaka 23 marerĩkana gũkorwo matabanirie ngero ya kũnyita mĩgwate mũhũri biacara ũmwe kũrĩa mwena wa Kisauni kũrĩ tarĩki 17 mweri-inĩ wa kerĩ na aracoka kũiywo mbeca na indo ciake na kũmũtiganĩria kũu mwena wa Bamburi. Borithi ndũmĩrĩri-inĩ yao ĩrĩa ĩcabithĩtio rũrenda-inĩ rwa DCI moigĩte kwĩrwo maranyitĩirwo nyũmba-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Bamburi Fisheries marĩ na mũcinga mũthemba wa AK47 hamwe na ũba ya rithathi. Erĩ marathiĩ na mbere rĩu gũthuthurio nĩ mbũtũ ĩyo metereire kũrũgamio mbaũ-inĩ. Maabitha DCI nĩ makoretwo magĩtabania birigiceni kũu mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa mũthenya wa ira mwĩkwĩrwo ũngĩ ũkũrĩkanĩte ta David Juma Mweu wa ngero ya wĩkinaĩ araikirio ngono nĩ maabitha o acio.
Tuthite ya bururi riu na kiwokanio kinene ni kigomeire gicigo kia irathiro ria bururi wa Amerika na gucungirira barafu iria ithararitie meikarire ya mamilioni ma andu ni thina ucungiriire thabari cia kinya 5,000 cia ndege gukanjwo ni undu wa utenderu uri iwanja-ini hamwe na thatu kana kibi kiingi riera-ini. Ona micii andu makiria ma 600,000 hamwe na biacara nyingi itigitwo itari na hinya wa thitima na muno gitaro-ini kia New Jersey, icigo cia Rhode Island na Massachusetts nicio ihutitio makiria kuria barafu ihumbirite thi makiria ma sentimita 94 ruhonge rwa urathi wa riera ruraiga ona mucii wa New York ni ugomeirwo ni thina utocio wa guthuka kwa riera. Mohoro mangi na njira nguhi mamukire wona ciarikia kwihanda ithaa riri ringi rikurumirira ria thaa 5 rucini. Uyu ni mucii wa Utugi na Otana, Inoro FM. Twathie riu kuria biacara-ini na Jethan Kamau jetagwo muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Guku gwitũ itura ria Ndarugu thina wa thitima ni thina ukorotwo munene muno, na ni kuri cienderio cia iria ta hari hena gitwe Kilimaris Dairy, hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima. Muikari wa Kiambu woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Kiambu edition. Haria mathererera aticokaga gukura kindu tondu mai mani mekitwo test ni makoneka. Haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri wa keri horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC Gatundu tauni. Muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciigi urimi, ugima wa mwiri, githomo gatagati ka mangi. Tarĩrĩrio horo wa bara ya Mũmbũ-ini. Nitwariki cukuru kuma twi nathare nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ukonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Weru wa Mwangi makiaraniria na atongoria thure, anyiti itemi honge-ini ngũrani hamwe na ataramu. Ni njohi ici hingwo na macibu ni maranyua. Riu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu ni aranyua, mwanake ta ũcio ni aranyua, no ũngĩgĩtũteithia? Ni kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-ini ya githomo hakuhi na wabici ya DCC.